Ibuku rĩa kĩambĩrĩria gũtarĩrio. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩheanĩte ũrĩa indo ciothe ciombirwo, kĩhumo kĩa andũ, kĩambĩrĩria kĩa mehia na mĩnyamaro ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gũkũ thĩ. Ona ningĩ nĩ rĩheanĩte ũrĩa Ngai aikaranagia na andũ. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria no rĩgayanio maita merĩ ta ũũ: gĩcunjĩ kĩa mbere nginya 11, kũmbwo gwa thĩ na igũrũ na historia ya mbere ya rũruka rwa andũ. Icunjĩ ici nĩho ũhoro wa Adamu na Hawa, Kaini na Habili, Noa na mũiyũro wa maĩ na mũnara wa Babuloni ũheanĩtwo. Gĩcunjĩ kĩa 12 nginya 50, historia ya maithe ma tene ma Israeli. Maithe macio ma tene, wa mbere nĩ Abrahamu, ũrĩa woĩkaine nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na wathĩki wake harĩ Ngai. Ũhoro wake ũcokete ũkarũmĩrĩrwo nĩ ũhoro wa mũrũwe Isaka na wa mũcũkũrũwe Jakubu, ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ wetagwo Israeli, na wa ariũ na 12 a Jakubu, arĩa marĩ kĩhumo kĩa mĩhĩrĩga 12 ya andũ a Isiraeli. Ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na kinyi nĩ wa Josefu, ũmwe wa ariũ a Jakubu, na wa maũndũ marĩa matũmire Jakubu na ariũ acio angĩ ake hamwe na andũ a mĩciĩ yao mathiĩ magatũũre bũrũri wa Misiri. Ona gũtuĩka ibuku rĩrĩ rĩheanĩte ũhoro ũkonainie na andũ, ũndũ wa mbere na wa bata ũrĩa rĩheanĩte nĩ ũrĩa Ngai arĩkĩtie gwĩka. Rĩambĩrĩirie na gũkindĩra atĩ Ngai nĩwe wombire indo ciothe, na rĩkarĩkĩrĩria na kwĩranĩra atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũrũmbũiya andũ ake. Ngai nĩwe wĩkĩrĩirwo mũno ibuku-inĩ rĩrĩ rĩothe, tondũ nĩwe ũtuagĩra na akaherithia arĩa mahĩtagia, na nowe ũtongoragia na agateithia andũ ake, na akabanga mũtũũrĩre wao. Ibuku rĩrĩ rĩa tene rĩandĩkirwo nĩguo rĩige rũgano rwa wĩtĩkio wa andũ a Isiraeli, rwandĩke na rĩteithagie wĩtĩkio wao gũikaraga wĩ mũrũmu. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ kũmbwo kwa indo ciothe na kũmbwo kwa andũ, 1 nginya 2, 25. Kĩambĩrĩria kĩa mehia na mĩnyamaro, 3, 1 nginya 24. Kuma Adamu nginya Noa, 4, 1 nginya 5, 32. Noa na mũiyũro wa maĩ, 6, 1 nginya 10, 32. Mũnara wa Babuloni, 11, 1 nginya 9. Kuma Shemu nginya Aburahamu, 11, 10 nginya 32. Maithe ma tene, Aburahamu, Isaka na Jakubu, 12, 11 nginya 35, 29. Njiarwa cia Esau, 36, 1 nginya 43. Jusufu na ariũ a ithe, 37, 1 nginya 45, 28. Aisiraeli marĩ Misiri, 46, 1 nginya 50, 26. Kĩambĩrĩria 1. Rũgano rwa kũmbwo kwa indo ciothe. O kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ-rĩ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ maingĩ mena ndiihũ mahumbĩrĩte kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe. Nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe ũtheri, gũgĩkĩgĩa ũtheri. Ngai akĩona atĩ ũtheri nĩ mwega. Akĩgayania ũtheri na nduma. Ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩĩta ũtukũ. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩkũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ngai agĩthondeka mũtambũrũko ũcio, akĩwamũrania, maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rwaguo. Gũgĩtuĩka o ũguo, agĩĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ, nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩmacokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe na kũndũ gũtarĩ maĩ. Gũgĩtuĩka o ũguo, kũndũ kũu gũtarĩ na maĩ agĩgwĩta thĩ. Namo maĩ marĩa macokanĩrĩire hamwe akĩmeta iria. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda mena mbegũ, o mũmera kũringana na mũthemba waguo. Gũgĩtuĩka o ũguo, rĩkĩruta mĩmera ya mĩthemba yothe, nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatatũ.
Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe na ũtheri matu-inĩ igũrũ, maamũranagie mũthenya na ũtukũ, na monanagie mahinda, mĩthenya ya bata na mĩaka. Marĩkengaga marĩ matu-inĩ igũrũ, magatũma thĩ kũgĩe na ũtheri. Gũgĩtuĩka o ũguo. Koguo Ngai akĩũmba maũtheri marĩa merĩ manene, riũa rĩathage mũthenya, naguo mweri wathage ũtukũ. Ona agĩthondeka njata, agĩkĩiga maũtheri macio matu-inĩ igũrũ, nĩguo matũmage thĩ kũgĩe na ũtheri. Maarage mũthenya na ũtukũ, na maamũranagie ũtheri na nduma. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega, nakuo gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kana. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maaĩ-inĩ nĩ kũiyũre ciũmbe i muoyo cia mĩthemba mĩingĩ, nakuo rĩera-inĩ kũiyũre nyoni. Koguo Ngai agĩkĩũmba nyamũ iria nene mũno cia iria-inĩ, nyamũ ciothe iria ciikaraga maaĩ-inĩ na mĩthemba yothe ya nyoni. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Agĩcirathima ciothe na akĩĩra ciũmbe ciothe iria ciikaraga maaĩ-inĩ iciarane ciũre iria-inĩ. Onacio nyoni agĩciĩra cingĩhe. Nakuo gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatano. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ ĩrute ciũmbe cia mĩthemba yothe, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka, nene na nini. Gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai agĩkĩũmba ciũmbe ciothe, o kĩũmbe kũringana na mũthemba wakĩo. Nake Ngai akĩona atĩ ũguo nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ, na mena mũhianĩre witũ, maathage thamaki, nyoni, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka, nene na nini. Koguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take. Amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa-nja. Agĩkĩmarathima, akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgeetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe, na ikamĩtooria. Nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni, ona nyamũ ciothe. Nĩndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩciaraga mbegũ, na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. No rĩrĩ, nyamũ ciothe na nyoni ndacihe nyeki na mĩmera ĩrĩa ĩ mathangũ irĩage. Gũgĩtuĩka o ũguo, nake Ngai agĩcũthĩrĩria indo ciothe iria ombire, akĩona irĩ njega mũno. Nakuo gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa gatandatũ. Kĩambĩrĩria 2. Ũguo nĩguo thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo ciarĩkirie kũmbwo. Naguo mũthenya wa mũgwanja, Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũrĩa aarutaga, agĩkĩhurũka. Agĩkĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra, nĩamu mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire, arĩkia wĩra wake wa ũũmbi. Ũguo nĩguo igũrũ na thĩ ciombirwo, mũgũnda wa Edeni. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Ngai ombire thĩ na igũrũ, gũtiarĩ mũmera na gũtiarĩ mbegũ ciamerete thĩ, amu Mwathani Ngai ndoorĩtie mbura, na gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma. No rĩrĩ, maaĩ nĩ moimaga na thĩ makaihũgia thĩ. Nake Mwathani Ngai akĩoya tĩĩri kuuma thĩ, akĩũmba mũndũ na tĩĩri ũcio, akĩmũhuhĩra mĩhũmũ ya muoyo maniũrũ-inĩ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka kĩũmbe kĩ muoyo. Mwathani Ngai agĩcoka agĩthondeka mũgũnda thĩinĩ wa Edeni, mwena wa na irathĩro, akĩiga mũndũ ũcio ombĩte kuo. Agĩtũma mĩtĩ mĩthaka ya mĩthemba yothe ĩkũre kuo, na ĩciarage matunda mega. Na rĩrĩ, gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ harĩ mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũũru. Ningĩ mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kwarĩ rũũĩ rwathereraga rũkaũhe maaĩ, na rwoima nja ya Edeni rũgatũkana rũgatuĩka njũĩ inya. Rũũĩ rwa mbere rwĩtagwo Pishoni, na rũthereraga rũgathiũrũrũkĩria bũrũri wothe wa Havila. Kũu nĩ kũrĩ thahabu ĩrĩa njega, maguta manungi wega matonekaga kaingĩ, ona tũhiga twa goro. Rũũĩ rwa kerĩ rwĩtagwo Gihoni, naruo rũthiũrũrũkĩirie bũrũri wothe wa Ethiopia. Rũũĩ rwa gatatũ rwĩtagwo Tigiri, na rũtherereire mwena wa na irathĩro wa Syria. Naruo rũũĩ rwa kana nĩ Farati. Mwathani Ngai akĩiga mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩguo aũrĩmage na aũkũragie. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe matunda ma mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda, tiga o matunda ma mũtĩ ũrĩa ũmenyithanagia wega na ũũru. Ndũkanarĩe itunda rĩa mũtĩ ũcio, ũngĩkarĩrĩa ũgaakua mũthenya ũcio. Ningĩ Mwathani Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ wiki, nĩngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa maaganĩrĩirwo. Agĩkĩoya tĩĩri kuuma thĩ, akĩũmba nyamũ ciothe na nyoni ciothe, agĩcirehe harĩ mũndũ ũcio one ũrĩa egũcitua marĩĩtwa. Na ũguo nĩguo nyoni
nĩguo nyamũ ciothe ciaheirwo marĩtwa. Mũndũ ũcio agĩtua nyoni ciothe na nyamũ ciothe marĩtwa, nowe ndagĩire na mũteithia ũmwagĩrĩire. Mwathani Ngai nĩ agĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene, na toro Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwake, agĩcoka agĩtumania nyama icio, akĩũmba mũtumia kuma rũbaru-inĩ rũu, akĩmũtwara harĩ mũndũ mũrũme. Nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa. Arĩtagwo mũtumia nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme. Koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina, akanyitana na mũtumia wake, nao magatuĩka ũmwe. Mũndũ mũrũme ũcio na mũtumia wake marĩ njaga na matiaiguaga thoni. Akĩmũcokeria atĩrĩ, atwĩrire atĩ no tũrĩe itunda rĩa mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda, no mũtĩ ũrĩa ũrĩ mũgũnda gatagatĩ Ngai atwĩrire tũtikanarĩe itunda rĩaguo kana tũrĩhutie nĩguo tũtigakue. No nyoka ĩkĩra mũtumia atĩrĩ, nĩ maheni, mũtingĩkua. Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩmekũhingũka mũhanane ta Ngai, na mũmenye wega na ũũru. Mũtumia agĩkĩona ũrĩa mũtĩ ũcio warĩ mũthaka, na agĩciria ũrĩa matunda maguo mangĩkorwo marĩ mega makĩrĩo, na akĩona ũrĩa ũrĩ wa kwĩrirĩrio na wa kũũhĩgia mũndũ. Koguo agĩtua matunda maguo akĩrĩa, na mangĩ akĩhe mũthuriwe, onake akĩrĩa. Namo maitho mao makĩhingũka, makĩmenya atĩ marĩ njaga. Magĩgĩtumania mathangũ ma mũtĩ wa mũkũyũ, makĩhumbĩra namo. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ makĩigua Mwathani Ngai agĩcera kũu mũgũnda-inĩ, makĩĩhitha mĩtĩ-inĩ. No Mwathani Ngai agĩĩta mũndũ mũrũme ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndakũigua wĩ mũgũnda ndaigua guoya ndehitha tondũ ndĩ njaga. Ngai akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ndakwĩrire ndũkanarĩe? Nake mũndũ mũrũme akiuga atĩrĩ, mũtumia ũrĩa waheire njikaranagie nake nĩwe ũheire itunda rĩa mũtĩ ũcio ndarĩa. Nake Mwathani Ngai akĩũria mũtumia atĩrĩ, wĩkire ũguo nĩkĩ? Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ nyoka ĩhenereirie ndarĩa. Ngai kũmatuĩra. Mwathani Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte we-rĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe nowe wiki ũkũnyitwo nĩ kĩrumi. Kuma rĩu ũgũtũũra ũthiaga na nda, na ũrĩrĩaga rũkũngũ rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra muoyo. Nĩngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ thũ. Nĩarĩkũmemendaga mũtwe, nawe ũkamũrũma ndiira. Agĩcoka akĩĩra mũtumia atĩrĩ, nĩngũkuongerera mathĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩna nda, ona ruo hĩndĩ ya gũciara. Ona kũhana ũguo, no ũrĩriragĩria mũthuriguo, nake nĩarĩgwathaga. Nawe mũndũ mũrũme ngũkwĩra atĩrĩ, tondũ nĩũiguire mũtumia waku warĩa itunda rĩa mũtĩ ũrĩa ndagũkanirie ngĩkwĩra ndũkanarĩe, tĩĩri nĩũkũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ waku. Ũgũtũũra ũrutaga wĩra wa mĩnoga nĩguo wonage gĩa kũrĩa. Tĩĩri ũrĩmeraga ria na mĩigua, na ũrĩrĩaga mĩmera ya gĩthaka. Ũrĩonaga irio ciaku na thithino nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ, tondũ nĩkuo warutirwo. Wee wĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Adamu atuire mũtumia wake Hawa nĩ tondũ nĩwe warĩ nyina wa andũ othe. Nake Mwathani Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumba. Adamu na Hawa kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ. Mwathani Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu andũ aya nĩmakĩhanĩte o ta ithuĩ, o ta ũmwe witũ, na nĩmagĩte na ũmenyo wa wega na ũũru. Matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio marĩe matunda ma mũtĩ wa muoyo magĩtũũre tene na tene. Koguo Mwathani Ngai akĩmaingata kuma mũgũnda wa Edeni, agĩtũma makarĩmage tĩĩri ũrĩa mombĩtwo naguo. Nakuo mwena wa na irathĩro wa mũgũnda ũcio akĩiga ciũmbe i muoyo cietagwo akerubi, ona rũhiũ rwarĩrĩmbũkaga mwaki rwagarũrũkaga mĩena yothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikarage ĩnangĩre ndĩkanagerwo. Kĩambĩrĩria 4. Kaini na Habili. Na rĩrĩ, Adamu agĩkoma na mũtumia wake, nake akĩgĩa nda, agĩciara kaana ga kahĩĩ. Nake akiuga atĩrĩ, nĩngĩte na kaana ga kahĩĩ na ũndũ wa gũteithio nĩ Mwathani. Koguo agĩgatua Kaini. Agĩcoka agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ, agĩgatua Habili. Habili atuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Matukũ mathianga, Kaini akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda wake, akĩrutĩra Mwathani igongona. Nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake,
akĩrĩthĩnja, akĩrĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Kaini agĩkĩrakara na agĩtuka gĩthiithi. Nake Mwathani akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩtio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuke gĩthiithi? Korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũngĩkenete, no tondũ wĩkĩte ũũru, wĩhia ũkuoheirie mũrango-inĩ waku. Ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũũhote. Kaini agĩkĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, nĩtũthiĩ mũgũnda. Na me kũu mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Mwathani akĩũria Kaini atĩrĩ, eha mũrũ wa maitũguo Habili? Nake Kaini akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ arĩ niĩ menyagĩrĩra mũrũ wa maitũ? Nake Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, wĩkĩte ũguo nĩkĩ? Thakame ya mũrũ wa maitũguo nĩrangaĩra tĩĩri-inĩ, nĩ wanyitwo nĩ kĩrumi, ndũgũcoka kũrĩma tĩĩri ũrĩa wathamirie kanua wanyua thakame ya mũrũ wa maitũguo ĩrĩa we wĩitire. Warĩma gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkũraga tĩĩri-inĩ, ndũkagĩa na ũikaro, ũgũtũũra ũcangacangaga na ũrũraga thĩ. Kaini akĩra Mwathani atĩrĩ, ihera rĩu nĩ inene ndingĩrĩhota, no wanyingata kuuma bũrũri-inĩ ona kuuma harĩ we. Ndikagĩa na ũikaro, ngũtũũra njangacangaga na njũrũraga thĩ, na mũndũ ũrĩa ũkanyona nĩ akanjũraga. No Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, tiguo, mũndũ angĩgakũũraga ũkarĩhĩrio maita 7. Koguo Mwathani agĩkĩra Kaini rũũri rwa gũkaania mũndũ o wothe ũrĩa watũngana nake ndakamũũrage. Nake Kaini agĩkĩehera harĩ Mwathani, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Mbũrũgũ, mwena wa irathĩro wa Edeni. Ciana cia Kaini. Na rĩrĩ, Kaini agĩkoma na mũtumia wake, nake akĩgĩa nda, agĩciara kana ga kahĩĩ, agĩgatua Enoku. Agĩcoka agĩaka itũũra, akĩrĩĩtanĩria na mũrũ Enoku. Enoku aarĩ ithe wa Iradu, nake Iradu aarĩ ithe wa Mehujaeli, nake Mehujaeli aarĩ ithe wa Methusaeli, nake Methusaeli aarĩ ithe wa Lameki. Lameki ahikirie atumia eerĩ, ũmwe etagwo Ada na ũcio ũngĩ Zila. Ada nĩwe waciarire Jabali, ũrĩa watuĩkire ithe wa arĩa othe maigaga mahiũ na maikaraga hema-inĩ. Mũrũ wa nyina etagwo Jubali, na nĩwe ithe wa arĩa othe mainaga na inanda na mĩtũrirũ. Zila nĩwe waciarire Tubali Kaini, ũrĩa warĩ mũturi wa indo ciothe cia gĩcango na cia igera. Mwarĩ wa nyina na Tubali Kaini etagwo Nama. Lameki akĩra mũtumia wake atĩrĩ, Ada na Zila. Lameki akĩra atumia ake atĩrĩ, Ada na Zila, ta thikĩrĩriai, nĩ njũragire mũndũ tondũ nĩ angũthire. Angĩkorwo Kaini akarĩhĩrio maita 7, mũndũ angĩmũũraga-rĩ, andũ 77 nĩo mangĩũragwo mũndũ angĩnjũraga. Shethu na Enoshu. Na rĩrĩ, Adamu agĩkoma na mũtumia wake, akĩgĩa nda, agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ. Hawa akiuga atĩrĩ, Ngai nĩaheete kaana kangĩ ga kahĩĩ ithenya rĩa Habili ũrĩa woragirwo nĩ Kaini. Koguo agĩgatua Sethu, nake Sethu nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ, agĩgatua Enoshu. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ maambĩrĩirie kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani magĩthathaiya. Kĩambĩrĩria 5. Njiaro cia Adamu. Ũyũ nĩguo mũtaratara wa njiaro cia Adamu. Rĩrĩa Ngai ombire andũ, amombire mahana take. Amombire mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja, agĩcoka akĩmarathima na akĩmeta andũ. Adamu wa mĩaka 130 nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ kahanaga take, nake agĩgatua Sethu. Thutha ũcio Adamu aikarire mĩaka 800 na agĩciarĩrwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 930. Sethu arĩ wa mĩaka 105 nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Enoshu. Thutha ũcio Sethu aikarire mĩaka 807 na nĩaciarĩirwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 912. Enoshu arĩ wa mĩaka 90 nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Kenani. Thutha ũcio aikarire mĩaka 815 na nĩaciarĩirwo ciana ingĩ. Akuire wa mĩaka 905. Kenani arĩ wa mĩaka 70 nĩaciarĩirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Mahalaleli. Thutha ũcio aikarire mĩaka 840 na nĩaciarĩirwo ciana ingĩ. Akuire wa mĩaka 910. Mahalaleli arĩ wa mĩaka
65 nĩ aciarirwo kana ga kahĩĩ getagwo Jared. Thutha ũcio aikarire mĩaka ĩngĩ 830 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 895. Jared arĩ wa mĩaka 162 nĩ aciarirwo kana ga kahĩĩ getagwo Enoku. Thutha ũcio aikarire mĩaka 800 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 962. Enoku arĩ wa mĩaka 65 nĩ aciarirwo kana ga kahĩĩ getagwo Methusela. Thutha ũcio atũrire thiritũ na Ngai mĩaka 300 na nĩ aciarĩirwo ciana ingĩ. Atũrire mĩaka 365. Enoku atũraga thiritũ na Ngai agĩcoka akĩagwo tondũ Ngai nĩ amuoire. Methusela arĩ wa mĩaka 187 nĩ aciarĩirwo kana ga kahĩĩ getagwo Lameki. Thutha ũcio aikarire mĩaka 782 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 969. Lameki arĩ wa mĩaka 182 nĩ aciarirwo kana ga kahĩĩ nake agĩgatua Noa. Agĩkiuga atĩrĩ, kana gaka nĩ gagatũnogora, tũtigũcoka kũruta mawĩra maritũ tĩĩri-inĩ ũrĩa Mwathani arũmire. Thutha ũcio Lameki aikarire mĩaka 595 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire e wa mĩaka 777. Noa ahĩtũkia mĩaka 500 nĩ aciarĩirwo ciana 3 cia ihĩĩ: Shemu, Hamu na Jafethi. Kĩambĩrĩria 6. Waganu wa andũ. Rĩrĩa andũ maingĩhire thĩ na airĩtu no maciaragwo, ciũmbe cia igũrũ nĩ cionire atĩ airĩtu acio nĩ athaka, na kwoguo igĩkĩoya arĩa ingĩendeire magĩtuĩka atumia acio. Mwathani agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndikũreka andũ matũũrage tene na tene, ona andũ na kuuma rĩu gũtirĩ ũrĩikaraga makĩria ma mĩaka 120. Matukũ-inĩ macio na marĩa marũmĩrĩire gũkĩgĩa imũndũ nene iria ciarĩ njiaro cia atumia a gũkũ thĩ na ciũmbe cia igũrũ. Acio nĩo maarĩ andũ njamba arĩa maarĩ igweta tene. Rĩrĩa Mwathani onire ũrĩa andũ othe a thĩ maarĩ aganu na ũrĩa meciragia ũũru hingo ciothe, nĩ eririre nĩ ũndũ wa kũmomba na kũmaiga gũkũ thĩ. Nĩ eririre mũno o nginya akiuga atĩrĩ, andũ aya ndombire nĩ ngũmaniina mathire thĩ o hamwe na nyamũ na nyoni, tondũ nĩ ndĩrirĩte kĩrĩa gĩatũmire nyũmbe andũ, nyamũ na nyoni. No rĩrĩ, Mwathani nĩ akenetio nĩ Noa. Noa. Ici nĩcio njiaro cia Noa. Noa aarĩ mũndũ mũthingu na matukũ-inĩ make aarĩ mũndũ mũkinyanĩru na atũire thiritũ na Ngai. Noa aarĩ ithe wa ariũ 3: Shemu, Hamu na Jafethi. No rĩrĩ, andũ acio angĩ othe a thĩ maarĩ aganu maitho-inĩ ma Ngai, na haaro yaiyũrĩte kũndũ guothe. Ngai akĩrora thĩ akĩona ĩ njũru amu andũ othe matũũraga mehagia. Ngai agĩkĩĩra Noa atĩrĩ, nĩ nduĩte atĩ nĩ ngũniina andũ othe, kũmaniina biũ tondũ thĩ yothe ĩiyũrĩte haaro nĩ ũndũ wao. Nĩ ngũmaniinanĩria hamwe na thĩ. Wĩyakĩre thabina na mbaũ iria njega, ũmĩgayanie thĩinĩ na ũcoke ũmĩthinge na thĩinĩ na nja na rami. Thabina ĩyo ĩgũkorwo ĩna ũraihu wa mita 133 na wariĩ wa ta mita 22 na kĩrũgamo gĩa ta mita 13. Ũmĩgite na kuuma igitĩro na rũthingo ũtigie mwanya wa ta sentimita 44. Ningĩ ĩkorwo na ngoroba 3 na ũmĩĩkĩre mũrango mwena. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũrehe mũiyũro wa maaĩ thĩ wa kũniina indo ciothe i muoyo. Ciũmbe ciothe irĩ thĩ nĩ igũkua. No rĩrĩ, nĩ ngũthondeka kĩrĩkanĩro nawe, nawe ũtoonye thĩinĩ wa thabina ũrĩ na mũtumia waku, ciana ciaku o hamwe na atumia ao. Na rĩrĩ, ũtoonye na nyamũ 2, ya njamba na ya nga, kuuma kũrĩ nyamũ ciothe i muoyo. Kuuma harĩ mũthemba wa o nyoni ũtoonye na ya njamba na ya nga, na mũthemba wa nyamũ ũtoonye na ya njamba na ya nga, nĩguo citũũre muoyo. Na ũtoonye na mĩthemba yothe ya irio, ũciige mũthithũ irĩ ciaku na cia nyamũ icio. Nake Noa
agĩka maũndũ macio mothe athĩtwo nĩ Ngai. Kĩambĩrĩria 7, mũiyũro wa maaĩ. Ningĩ Mwathani akĩĩra Noa atĩrĩ, tonya na andũ aku thĩinĩ wa thabina, amu nĩnyonete atĩ nowe wiki mũthingu thĩinĩ wa thĩ yothe. Kuma harĩ mũthemba wa nyamũ iria itarĩ mũgiro itonye na 7 cia njamba na 7 cia nga, na iria i mũgiro ũtonye na 1 ya njamba na 1 ya nga, ona ũtonye na nyoni 7 cia njamba na 7 cia nga. Wĩke ũguo nĩgetha nyamũ ciothe na nyoni igaciarana rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Thutha wa mĩthenya 7 kuma rĩu nĩngoiria mbura mũthenya na ũtukũ, mĩthenya 40, nĩgetha niine ciũmbe ciothe i muoyo iria ndombire. Nake Noa agĩĩka maũndũ mothe marĩa aathirwo nĩ Mwathani. Na rĩrĩ, Noa arĩ wa mĩaka 600 hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro wa maaĩ wokire thĩ. Noa, mũtumia wake, ariũ ake na atumia ao magĩgĩtonya thabina nĩguo morĩre mũiyũro ũcio wa maaĩ. Na rĩrĩ, kuma kwĩ nyamũ na nyoni ciothe irĩ mũgiro na itarĩ mũgiro, agĩkuua nyamũ ya njamba na ya nga, na nyoni ya njamba na ya nga, agĩtonya nacio thabina-inĩ o ta ũrĩa aathĩtwo nĩ Ngai. Na thutha wa mĩthenya 7 mũiyũro wa maaĩ ũgĩũka. Mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ, rĩrĩa Noa arĩ wa mĩaka 600, ithima cia maaĩ mothe marĩa mena kũu rungu rwa thĩ ikĩhingũka, ona ihingo ciothe cia maaĩ ma na kũu igũrũ ikĩhingũka. Gũkiura mbura mũthenya na ũtukũ mĩthenya 40. Mũthenya oro ũcio Noa agĩtonya thabina arĩ na mũtumia wake, ariũ ake 3, Shemu, Hamu na Jafethi na atumia ao. Magĩgĩtonya hamwe na nyamũ cia mĩthemba yothe, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini kũringana na mũthemba wacio, ona nyoni kũringana na mĩthemba yacio. Noa agĩtonya thabina-inĩ na nyamũ 1 ya njamba na 1 ya nga, kuma harĩ nyamũ ciothe iria i muoyo, o ta ũrĩa Ngai aamwathĩte. Nake Mwathani akĩhinga mũrango, Noa atonya. Mũiyũro wa maaĩ nĩwathire na mbere matukũ 40, maaĩ makĩingĩha makĩoya thabina na igũrũ. Maaĩ no maathire na mbere kũingĩha, nayo thabina ĩkĩrera igũrũ. Maaĩ nĩmaingĩhire o nginya irĩma ciothe iria ndaaya ikĩhumbĩrwo. Nĩmathire na mbere o makĩingĩhaga nginya magĩkorwo marĩ ta mita 7 igũrũ wa irĩma. Ciũmbe ciothe i muoyo igĩkua, nyoni ciothe, nyamũ ciothe, ona andũ othe. Kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩahihagia kĩarĩ thĩ nyũmũ gĩgĩkua. Mwathani akĩniina ciũmbe ciothe iria ciarĩ muoyo thĩinĩ wa thĩ, andũ, nyamũ o hamwe na nyoni. Na rĩrĩ, Noa na arĩa maarĩ nake thabina-inĩ no maatigarire. Maaĩ maikarire mĩthenya 150 matahũĩte. Kĩambĩrĩria 8, mũiyũro wa maaĩ gũthira. No rĩrĩ, Ngai ndaariganĩirwo nĩ Noa na nyamũ ciothe na mahiũ iria arĩ nacio thabina-inĩ. Nĩatũmire rũhuho rũhurutane, namo maaĩ makĩambĩrĩria kũhoha. Nacio ithima cia maaĩ marĩa me rungu rwa thĩ na ihingo cia maaĩ ma igũrũ ikĩhingwo. Nayo mbura ĩgĩtiga kuura. Maaĩ nĩmathire makĩhũaga o kahora ihinda rĩa mĩthenya 150. Na rĩrĩ, mũthenya wa 17 mweri-inĩ wa 7, thabina ĩkĩrũgama igũrũ wa irĩma cia Ararati, namo maaĩ magĩthiĩ o na mbere kũhoha. Na mũthenya wa mbere wa mweri wa 10, tũcũmbĩrĩ twa irĩma tũkĩambĩrĩria kuoneka. Thutha wa mĩthenya 40, Noa akĩhingũra ndirica ya thabina, agĩtũma ihuru. Rĩathiĩ rĩtiacokire, rĩatũũrire rĩũrũraga nginya rĩrĩa maaĩ mahũire. Noa aikaranga agĩtũma ndutura ĩthiĩ ĩkarore kana maaĩ nĩmahũĩte. No rĩrĩ, ndutura ĩyo ndĩonire gwa kũmba, tondũ maaĩ no maiyũrĩte thĩ, na kwoguo ĩgĩcoka kũrĩ Noa thabina-inĩ. Nake Noa agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita, akĩmĩtonyia thĩinĩ. Eterera mĩthenya ĩngĩ 7, agĩtũma ndutura ĩyo rĩngĩ, nayo ĩgĩcoka hwaĩ-inĩ ĩkuĩte ithangũ rĩa mũtamaiyũ, rĩa mũcacana na mũtheece wayo. Ũguo Noa akĩmenya atĩ maaĩ nĩmahũĩte. Agĩeterera mĩthenya ĩngĩ 7,
agĩtuma ndutura ĩyo rĩngĩ, nayo yathi ndĩacokire. Mũthenya wa mbere wa mweri wa mbere, rĩrĩa Noa arĩ wa mĩaka 601, maaĩ nĩ mahũĩte. Noa nĩeheririe kĩrĩa kĩagitĩte thabina. Agĩcũthĩrĩria akĩona atĩ thĩ nĩ ĩroma. No rĩrĩ, mũthenya wa 27 wa mweri wa kerĩ, thĩ nĩ yomĩte biũ. Nake Ngai akĩĩra Noa atĩrĩ, umai thabina-inĩ, we na mũtumia waku na ariũ aku na atumia ao. Umai na nyoni ciothe o hamwe na nyamũ, nĩgetha igaciarane ciũre thĩ yothe. Noa agĩkiuma thabina-inĩ o hamwe na mũtumia wake, ariũ ake na atumia ao. Onacio nyamũ ciothe na nyoni kũringana na ũrĩa ciahanaine igĩkiuma thabina-inĩ. Noa kũruta igongona. Nake Noa agĩakĩra Mwathani kĩgongona, akĩnyiita nyamũ ĩmwe kuuma harĩ o mũthemba wa nyamũ iria itarĩ mũgiro, o hamwe na o mũthemba wa nyoni iria itarĩ mũgiro, agĩcirutĩra igongona rĩa njino kĩgongona-inĩ. Mwathani nĩ aiguire mũtararĩko ũcio wamũkenia, agĩkĩĩra atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngacooka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ciĩko cia mũndũ, amu meciria ma mũndũ makoragwo marĩ moru kuuma arĩ o mũnyinyi. Ndigacoka kũniina ciũmbe ciothe i muoyo ta ũrĩa njĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra, kũrĩkoragwo na ihinda rĩa mahanda na rĩa magetha, rĩa heho na rĩa ũrugarĩ, rĩa riũa na rĩa gathano, na rĩa mũthenya na rĩa ũtukũ. Kĩambĩrĩria 9. Ngai kũrĩkanĩra na Noa. Nake Ngai akĩrathima Noa na ciana ciake, akĩmeera atĩrĩ, ciaranai nĩgeetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe. Nyamũ ciothe, nyoni na thamaki nĩ irĩmwĩtigagĩra. Ciothe nĩ inyuĩ mũrĩciathaga. Ndamũhe nyamũ ituĩke irio cianyu, o ta ũrĩa ndamũheire mĩmera ĩtuĩke irio cianyu. Kĩrĩa mũtarĩrĩĩaga no nyama ĩna thakame, amu muoyo ũrĩ thakame-inĩ. Mũndũ o wothe ũrĩũraganaga nĩ arĩũragagwo. Nyamũ o yothe ĩrĩũragaga mũndũ ndĩmĩherithagia na gĩkuũ. Amu mũndũ ombirwo ahana ta Ngai, na kwoguo mũndũ angĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake akooragwo no mũndũ. Ciaranai nĩgeetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe. Ningĩ Ngai akĩĩra Noa na ariũ ake atĩrĩ, nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrathondeka na inyuĩ, njiarwa cianyu, o hamwe na ciũmbe ciothe i muoyo, nacio nĩ nyoni ciothe na nyamũ ciothe iria mwoimire nacio thabina-inĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngũthondeka na inyuĩ nĩ gĩkĩ: gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ciũmbe iria i muoyo ikaniinwo nĩ mũiyũro wa maaĩ, na kana thĩ yanangwo nĩ mũiyũro wa maaĩ. Rũũri rwa kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene kĩrĩa ndĩrathondeka na inyuĩ na ciũmbe ciothe i muoyo nĩ rũrũ: nĩngũiga mũkũnga-mbura wakwa matu-inĩ, na ũrĩkoragwo ũrĩ rũũri rwa kĩrĩkanĩro gĩakwa na thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarehe matu ma mbura, naguo mũkũnga-mbura ũkonekana matu-inĩ, nĩndĩrĩririkanaga kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, o hamwe na ciũmbe ciothe i muoyo, atĩ mũiyũro wa maaĩ ndũgacooka kũniina ciũmbe ciothe i muoyo rĩngĩ. Rĩrĩa mũkũnga-mbura wonekana matu-inĩ, ndĩrĩwonaga ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩa tene na tene na ciũmbe ciothe i muoyo iria irĩ thĩ. Rũu nĩruo rũũri rwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndathondeka na ciũmbe ciothe i muoyo. Noa na ariũ ake. Na rĩrĩ, ariũ a Noa arĩa moimĩte thabina-inĩ nĩ Shemu, Hamu na Jafethi. Hamu nĩwe warĩ ithe wa Kaanani. Ariũ acio atatũ a Noa nĩo maithe ma andũ othe arĩa me thĩ. Na rĩrĩ, Noa aarĩ mũrĩmi na nĩwe warĩ wa mbere kũhanda mĩthabibũ. Nake nĩ anyuire ndibei ya mĩthabibũ ĩyo akĩrĩĩo. Akĩruta nguo agĩkoma hema-inĩ yake enjaga. Na rĩrĩ, Hamu ithe wa Kaanani akĩona njaga ya ithe, agĩthiĩ akĩĩra ariũ acio angĩ eerĩ a nyina, nao Shemu na Jafethi, makĩoya nguo, makĩmĩnyiitanĩra, makĩmĩigĩrĩra ciande, magĩthiĩ na kĩĩhutaatĩ, magĩtoonya hema-inĩ makĩhumbĩra njaga ya ithe, mehũgũrĩte na kũngĩ matikamĩone. Rĩrĩa Noa aarĩĩũkirwo, akĩmenya ũrĩa mũrũwe ũrĩa warĩ mũnyinyi amwĩkĩte, akiuga atĩrĩ, Kaanani aronyiitwo nĩ kĩrumi, egũtuĩka ngombo ya ariũ a nyina. Mwathani Ngai wa Shemu arogoocwo. Kaanani arotuĩka ngombo ya Shemu. Ngai arotũma ciana cia Jafethi cingĩhe. Njiarwa ciake irotũũrania na ciana cia Shemu. Kaanani arotuĩka ngombo ya Jafethi. Thutha wa mũiyũro wa maaĩ, Noa aikarire mĩaka 350.
nake agĩkua arĩ wa mĩaka 950. Kĩambĩrĩria 10. Njiarwa cia ariũ a Noa. Ici nĩcio njiarwa cia Shemu, Hamu na Jafethi, arĩa maarĩ ariũ a Noa, iria maagĩire nacio thutha wa mũiyũro wa maaĩ. Ariũ a Jafethi maarĩ Gomeri, Magogu, Madai, Javani, Tubalu, Mesheki na Tirasi. Ariũ a Gomeri maarĩ Ashikenazu, Rifathu na Togarima. Ariũ a Javani maarĩ Elishahu, Sipania, Kupuro na Rodo. Ariũ acio a Javani nĩo maithe ma andũ arĩa matũũraga ndere-inĩ cia iria na icigĩrĩra-inĩ. Icio nĩcio njiarwa cia Jafethi, na ciikaraga o andũ bũrũri wao kũringana na mũhĩrĩga wao na o na mwarĩrie wao. Ariũ a Hamu maarĩ Kushi, Misiri, Libia na Kenani. Ariũ a Kushi maarĩ Seba, Havila, Sabita, Rama na Sabiteka. Nao ariũ a Rama maarĩ Sheba na Dedani. Kushi nĩ aciarĩirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Nimurodi. Nimurodi nĩwe watuĩkire mũndũ njamba wa mbere wathana gũkũ thĩ. Ningĩ nĩ aateithĩrĩirio nĩ Mwathani agĩtuĩka mũguĩmi mũnene mũno, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ, Mwathani arogũtua mũguĩmi mũnene ta Nimurodi. Kĩambĩrĩria aathanaga Babuloni, Ereku, Akadi na matũũra macio matatũ me bũrũri-inĩ wa Babuloni. Kuuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Asiria, agĩaka matũũra manene Rehobothu, Iru, Kala na Reseni, rĩrĩa rĩ gatagatĩ ka Ninive na itũũra inene rĩa Kala. Na rĩrĩ, Misiri yarĩ ithe wa andũ a Ludia, Anami, Rehabi na Bituhi, Pathirusi, Kasiluhi na Kirete. Afilisti nĩ njiarwa cia andũ a Kirete. Kaanani nĩwe warĩ ithe wa Sidoni na Hethi. Sidoni nĩwe warĩ mũrũwe wa irigithathi. Ningĩ Kaanani nowe warĩ ithe wa Jebusi, Amori, Agirigashi, Ahivi, Ariki, Asini, Arivadi, Azemari na Ahamathi. Mĩhĩrĩga mwanya mwanya ya Kaanani ĩkĩhunja kũu guothe kuuma Sidoni, ĩgĩthiĩ ũguo na mwena wa nakĩanda nginya Gerari hakuhĩ na Gaza, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ũguo na mwena wa na irathĩro o nginya Sodomu, Gomora, Adima na Zeboimu hakuhĩ na Rasha. Icio nĩcio njiarwa cia Hamu, na ciikaraga o rũrĩrĩ bũrũri waruo kũringana na mwarĩrie waruo. Na rĩrĩ, Shemu mũrũ wa nyina na Jafethi ũrĩa mũkũrũ nowe warĩ ithe wa Abeli othe, nĩ aciarirwo ciana. Ariũ a Shemu maarĩ Elamu, Asiria, Aripakishadi, Ludia na Aramu. Nao ariũ a Aramu maarĩ Uzu, Huru, Gatheru na Mesheki. Aripakishadi aarĩ ithe wa Shela, nake Shela aarĩ ithe wa Eberi. Eberi aarĩ ithe wa ariũ erĩ, ũmwe wetagwo Pelugu, amu matukũ-inĩ make andũ a thĩ nĩ magayũkanĩte. Mũriũ ũcio ũngĩ etagwo Jokitani. Jokitani aarĩ ithe wa Alimodadi, Shelufu, Hazirimavethu, Jera, Hadoramu, Uzali, Dikila, Obali, Abimaeli, Sheba, Ofili, Hamvila na Jobabu. Acio othe nĩo ariũ a Jokitani. Bũrũri ũrĩa matũũraga woimĩte Mesha ũgathiĩ nginya Sefari na mwena wa irathĩro wa bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Icio nĩcio njiarwa cia Shemu, na ciikaraga o rũrĩrĩ bũrũri waruo kũringana na mwarĩrie waruo. Andũ acio othe nĩo njiarwa cia Noa, o rũrĩrĩ kũringana na njiarwa ciaruo. Thutha wa mũiyũro wa maaĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ cioimire harĩ ariũ acio a Noa. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 11. Mũnara wa Babuloni. Kĩambĩrĩria-inĩ andũ a thĩ yothe maarĩ a rũthiomi rũmwe na mahũthagĩra ciugo imwe. Na rĩrĩ, marĩ thama-inĩ kuuma mwena wa na irathĩro, nĩ maakinyire kũndũ kwaraganu thĩinĩ wa Babilonia, magĩtũũra kuo. Magĩkĩrana atĩrĩ, rekei tũũmbe maturubarĩ na tũmacine mome biũ. Koguo makĩgĩa na maturubarĩ ma gwaka na rami ya kũmanyitithania. Magĩcoka makĩrana atĩrĩ, rekei twake itũũra rĩna mũnara ũrĩa gacũmbĩrĩ kaguo gekũhutia matu, nĩgetha tũgĩe igweta na tũtigakĩhurunjũke thĩ yothe. Na rĩrĩ,
Mwathani agĩikũrũka kuona itũũra rĩu, ona mũnara ũcio andũ maakaga, akiuga atĩrĩ, andũ aya othe me rũmwe na maaragia rũthiomi o rũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa marĩĩka ihinda rĩtarĩ iraaya. Nĩ marĩhota gwĩka ũndũ wothe ũrĩa marĩenda. Rekei tũikũrũke nĩgetha tũkahĩngĩcithanie rũthiomi rwao, nĩgetha matikaiguithanie mĩario. Koguo Mwathani akĩmahurunja thĩ yothe, magĩtiga gwaka itũũra rĩu. Itũũra rĩu rĩetirwo Babuloni nĩ ũndũ kũu nĩkuo Mwathani ahĩngĩcithanĩirie rũthiomi rwa andũ othe, na nokuo kuuma kuo amahurunjire thĩ yothe. Njiarwa cia Shemu. Ici nĩcio njiarwa cia Shemu. Mĩaka ĩrĩa thutha wa mũiyũro wa maaĩ, Shemu arĩ wa mĩaka 100 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Aripakishadi. Thutha ũcio aikarire mĩaka 500 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Aripakishadi arĩ wa mĩaka 35 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Shera. Thutha ũcio aikarire mĩaka 403 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Shera arĩ wa mĩaka 30 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Eberi. Thutha ũcio aikarire mĩaka 403 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Rĩrĩa Eberi arĩ wa mĩaka 34 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Pelegu. Thutha ũcio aikarire mĩaka 430 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Pelegu arĩ wa mĩaka 30 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Reu. Thutha ũcio aikarire mĩaka 209 nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Reu arĩ wa mĩaka 32 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Serugu. Thutha ũcio aikarire mĩaka 207 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Serugu arĩ wa mĩaka 30 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Nahori. Thutha ũcio aikarire mĩaka 200 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Nahori arĩ wa mĩaka 29 nĩ aciarirwo kaana ga kahĩĩ getagwo Tera. Thutha ũcio aikarire mĩaka 119 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Nake Tera arĩ wa mĩaka 70 nĩ aciarirwo ciana 3: Aburahamu, Nahori na Harani. Njiarwa cia Tera. Ici nĩcio njiarwa cia Tera ũrĩa warĩ ithe wa Aburahamu, Nahori na Harani. Harani arĩ wa ithe wa Loti na akuĩrĩire itũũra-inĩ rĩa Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia o kũrĩa aciarĩirwo. Akuire ithe arĩ o muoyo. Aburahamu ahikirie Sarai, nake Nahori akĩhikia Milika mwarĩ wa Harani. Harani nowe warĩ ithe wa Isika. Sarai arĩ ithata, ndarĩ na mwana. Na rĩrĩ, Tera nĩ onire mũrũwe Aburahamu na mũcũkũrũwe Loti ũrĩa warĩ mũriũ wa Harani na Sarai mũtumia wa mũrũwe Aburahamu makiuma kũu Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia me hamwe mathiĩ bũrũri wa Kanani. No makinya bũrũri wa Harani magĩtũũra kuo. Tera akuĩrĩire kũu Harani wa mĩaka 205. Kĩambĩrĩria 12. Ngai gwĩta Aburamu. Na rĩrĩ, Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo ona andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ na nĩigatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Nĩndĩrathimaga arĩa makũrathima na arĩa makũruma ngamaruma. Andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩmakarathimwo na ũndũ waku. Aburamu arĩ wa mĩaka 75 agĩkiuma Harani o ta ũrĩa Mwathani amwĩrire, nake Loti agĩtwarana nake. Aburamu agĩkĩoya mũtumia wake Sarai na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na ũtonga wao wothe na ngombo ciothe iria magĩte nacio kũu Harani, makĩoha rũgendo mathiĩ bũrũri wa Kanani. Makinya bũrũri wa Kanani, Aburamu agĩtuĩkanĩria bũrũri, agĩkinya mũgandi-inĩ ũrĩa mwamũre wa More, handũ harĩa hatheru thĩinĩ wa Shekemu. Hĩndĩ ĩyo rũruka rwa Akanani nĩruo rwatũũraga bũrũri ũcio. Mwathani nĩoimĩrĩire Aburamu akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngũhe njiarwa ciaku. Nake Aburamu agĩakĩra Mwathani ũcio wamumĩrĩire kĩgongona hau. Thutha wa ũguo nĩathire mwena ũrĩa wa irĩma, mwena wa irathĩro wa Betheli, akĩamba hema yake gatagatĩ-inĩ ka Betheli na Ai. Betheli ĩkamũgĩa mwena wa ithũĩro, nayo Ai mwena wa irathĩro. Ona kũu agĩaka kĩgongona na agĩthathairia Mwathani kuo. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere arorete werũ-inĩ wĩ mwena
wana kĩanda. Aburamu e Misiri. Na rĩrĩ, kũu bũrũri wa Kaanani nĩ kwagĩire na ng'aragu nene, na koguo Aburamu agĩthama agĩikũrũka bũrũri wa Misiri agaikare kuo kwa ihinda. Akuhĩrĩria gũtonya bũrũri wa Misiri, akĩĩra mũtumia wake Sarai atĩrĩ, nĩ njũĩ we wĩ mũtumia mũthaka, na wonwo nĩ andũ a Misiri megwĩciria atĩ wĩ mũtumia wakwa, na koguo manjũrage magũtige muoyo. Nĩ ũndũ ũcio mere atĩ we wĩ mwarĩ wa maitũ, na nĩ ũndũ waku makũnjĩka wega mage kũnjũraga. Matonya Misiri, andũ a Misiri magĩkĩona atĩ mũtumia wake nĩ mũthaka. Njama cia mũthamaki wa Misiri ciona Sarai ikĩĩra mũthamaki ũrĩa Sarai arĩ mũthaka. Koguo Sarai agĩtwarwo nyũmba kwa mũthamaki, na nĩ ũndũ wake mũthamaki agĩka Aburamu wega, akĩmũhe ndũrũ cia ng'ondu, mbũri, ng'ombe, ndigiri, ngamĩĩra na ngombo cia arũme na cia andũ-a-nja. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũthamaki kuoya Sarai, mũtumia wa Aburamu, Mwathani nĩ amũtũmĩire we mwene na andũ a mũciĩ wake mĩrimũ mĩũru mũno. Koguo mũthamaki nĩ etire Aburamu akĩmũũria atĩrĩ, ũnjĩkĩte atĩa? Ũraregire kũnjĩra atĩ nĩ mũtumia waku nĩkĩ? Nĩkĩĩ kĩratũmire uge atĩ nĩ mwarĩ wa maitũguo? Ũranjĩtĩkĩria ndĩmũtue mũtumia wakwa? Ĩ ũyũ mũtumia waku, muoe ume gũkũ. Mũthamaki agĩgĩathana andũ ake akĩmera, muoyei Aburamu na mũtumia wake o hamwe na indo ciothe iria arĩ nacio, mũmũtware nja ya bũrũri. Na magĩka ũguo. Kĩambĩrĩria 13. Aburamu na Loti kwamũkana. Nake Aburamu akiuma Misiri akĩambata agĩkinya werũ wa mwena wa nakĩanda wa Kaanani, arĩ hamwe na mũtumia wake na indo ciothe iria arĩ nacio. Nake Loti agĩtwarana nake. Aburamu aarĩ mũndũ mũtongu mũno, arĩ na mahiũ, betha ona thahabu. Agĩkiuma mwena wa nakĩanda agĩthiĩ akĩraragĩrĩra o nginya agĩkinya Betheli. Agĩkinya harĩa ambĩte hema rĩa mbere gatagatĩ-inĩ ka Betheli na Ai, o harĩa ambĩte gwaka kĩgongona agĩthathaiya Mwathani ho. Na onake Loti arĩ na mahiũ, mũciĩ wake ona ndungata. Na rĩrĩ, tondũ eerĩ maarĩ na mahiũ maingĩ, matingĩahotire gũthiĩ na mbere gũikarania, amu gũtiarĩ na ũrĩithio mũiganu. Koguo arĩithi a Aburahamu makĩnegenania na a Loti. Hĩndĩ ĩyo Akaanani na Aperizi matũũraga o kũu bũrũri-inĩ ũcio. Aburamu agĩkĩĩra Loti atĩrĩ, ithuĩ nĩ tũtarainie, arĩithi aitũ matiagĩrĩirwo nĩ kũnegenania. Koguo reke twamũkane. Thuura mwena wa bũrũri ũrĩa ũkwenda. Wathiĩ mwena ũmwe na niĩ nĩ ngũthiĩ ũcio ũngĩ. Nake Loti akĩroranga akĩona atĩ gĩtuamba gĩothe kĩa Jorodani gũthiĩ ũguo nginya Zoari kĩarĩ na maaĩ maingĩ, o ta mũgũnda wa Mwathani, kana ta bũrũri wa Misiri. Hĩndĩ ĩyo Mwathani ndaninĩte matũũra ma Sodomu na Gomora. Loti agĩthuurĩra gĩtuamba kĩa Jorodani agĩgĩthiĩ mwena wa irathĩro. Ũguo nĩguo andũ acio eerĩ mamũkanire. Aburamu aatũũrire Kaanani, nake Loti agĩthiĩ agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, akĩamba hema hakuhĩ na Sodomu. Andũ a Sodomu maarĩ ooru na maikaraga makĩhĩtagĩria Mwathani. Aburamu gũthaamĩra Hebironi. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩĩra Aburamu atĩrĩ, ta cũthĩrĩria kuuma hau ũrĩ, ũrore mĩena yothe wega, we na njiarwa ciaku nĩngũmũhe bũrũri wothe ũcio ũrona, ũtuĩke wanyu nginya tene na tene. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ o ta rũkũngũ rwa thĩ. O ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ, noguo njiarwa ciaku itagatarĩka. Gĩũkĩre ũthiĩ ũkerorere bũrũri ũcio wothe, amu nĩwe ngũhe. Koguo Aburamu akĩambũra hema yake agĩthiĩ akĩmĩamba hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure thĩinĩ wa Hebironi, na agĩakĩra Mwathani kĩgongona ho. Kĩambĩrĩria 14. Aburamu kũhonokia Loti. Na rĩrĩ, athamaki ana, Amarafeli mũthamaki wa Babilonia, Arioki mũthamaki wa Elesaru, Kedorilaomeeri mũthamaki wa Elamu, na Tidali mũthamaki wa Goimu magĩthiĩ kũrũa na athamaki angĩ atano. Athamaki acio maarĩ Bela mũthamaki wa Sodomu, Birisha mũthamaki wa Gomora, Shinabu mũthamaki wa Adima, Shemeberi mũthamaki wa Zeboimu na mũthamaki wa Bela, na nokuo Zoari. Athamaki acio atano magĩturanĩra mbũtũ ciao gĩtuamba-inĩ gĩa Sidimu, harĩa rĩu harĩ
iria rĩa cumbĩ. Nao matũrĩte marĩ rungu rwa mũthamaki Kedorlaomeri mĩaka 12, no mwaka-inĩ wa 13 makĩmũremera. Mwaka-inĩ wa 14 Kedorlaomeri na athamaki arĩa maarĩ hamwe nake magĩũka na mbũtũ ciao makĩhootera Arafei itũũra rĩu Asitorathu, Karinaimu, Azuzimu itũũra-inĩ rĩa Hamu, Aemi gĩtuamba-inĩ gĩa Kiriathaimu na Ahori kĩrĩma-inĩ kĩa Edomu, makĩmatindĩka nginya rũteere-inĩ rwa mwena wa Eli-Parani. Magĩkĩgarũrũka magĩcooka Kadeshi, itũũra rĩrĩa tene rĩetagwo Eni-Mishapatu. Nao makĩhoota bũrũri wothe wa Amaleki na wa Aamori arĩa maatũũraga thĩinĩ wa Hazazoni Tamaru. Nao athamaki a Sodomu, Gomora, Adima, Zaboimu na Bera makĩoya mbũtũ ciao magĩthiĩ mbaara gĩtuamba-inĩ kĩa Sidimu kũrũa na Kedorlaomeri mũthamaki wa Elamu, Tidali mũthamaki wa Goimu, Amurafeli mũthamaki wa Babilonia, Arioki mũthamaki wa Elisalu. Athamaki 4 makĩrũa na athamaki 5. Gĩtuamba-inĩ kĩu gĩa Sidimu kwaiyũrĩte marima ma rami, na rĩrĩa mũthamaki wa Sodomu na wa Gomora maageragia kũũra, makĩgwa marima-inĩ macio, no athamaki acio angĩ 3 makĩũrĩra irĩma-inĩ. Athamaki acio 4 magĩgĩkuua indo ciothe iria ciarĩ Sodomu na Gomora, hamwe na irio ciakuo magĩthiĩra. O na nĩ maakuire Loti mũihwa wa Aburamu hamwe na indo ciake ciothe tondũ aatũũraga Sodomu. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ orire agĩthiĩ akĩĩra Aburamu ũcio Mũhibirania ũhoro ũcio. Aburamu aatũũraga hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure ũrĩa Mũamori. Mamure na ariũ a nyina Shikori na Aneri maarĩ rũmwe na Aburamu. Rĩrĩa Aburamu aiguire atĩ mũihwawe nĩ mũtahe, agĩĩta njamba cia ita ciothe iria ciaciarĩirwo gwake na andũ 300, maarĩ andũ 318, marĩ othe makĩrũmĩrĩra athamaki acio 4 nginya Dani. Eku akĩgayania njamba ciake cia ita ikundi, makĩmookĩrĩra ũtukũ, makĩmatooria, makĩmathingata nginya Hoba mwena wa rũgongo wa Damasiki. Aburamu nĩ ahootire gũcookithia indo iria ciatahĩtwo, mũihwawe Loti na indo ciake, atumia arĩa maatahĩtwo, o na andũ arĩa angĩ. Aburamu kũrathimwo nĩ Melikisedeki. Rĩrĩa Aburamu aacokaga arĩkia kũhoota Kedorlaomeri na athamaki arĩa maarĩ nake, mũthamaki wa Sodomu nĩ aathiire kũmũtũnga gĩtuamba-inĩ gĩa Shave, na nokĩo gĩĩtagwo gĩtuamba kĩa mũthamaki. Nake Melikisedeki ũrĩa warĩ mũthamaki wa Salemu, na nowe warĩ mũthĩnjĩri-Ngai wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ areheire Aburamu mũgate na ndibei. Agĩcooka akĩmũrathima akiuga atĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, arokũrathima Aburamu. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũkũhotithĩtie kũhoota thũ ciaku arogoocwo. Nake Aburamu akĩhe Melikisedeki gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria aacookithĩtie. Mũthamaki wa Sodomu akĩĩra Aburamu atĩrĩrĩ, ikara na indo icio igũtahĩtwo, no andũ akwa wothe ũnjookerie. No Aburamu agĩcookia atĩrĩ, ndehĩta na Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, atĩ ndirĩ kĩndũ o na kĩmwe gĩaku gũtigwo nakĩo, o na angĩkorwo nĩ karũrigi kana kamũkwa ga kĩraatũ. Ndũkanoige atĩrĩ, nĩ niĩ ndatũmire Aburamu atonge. Ndirĩ kĩndũ ngũtigwo nakĩo tiga o kĩrĩa andũ akwa mahũthĩrĩte. No rĩrĩ, Aneri, Eshikoli na Mamure arĩa tũrĩ rũmwe nao nĩ makuue igai rĩao. Kĩambĩrĩria 15. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Aburamu. Thutha wa maũndũ macio, Aburamu nĩ agĩire na kĩoneki, akĩigua Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Aburamu, ndũkae gwĩtigĩra, nĩ ngũkũgitĩra kuuma ũgwati-inĩ na ngũhe kĩheo kĩnene mũno. No Aburamu agĩcookia atĩrĩ, Mwathani Ngai, kĩrĩa ũkũhe gĩkũguna nakĩ? Na ndikĩrĩ ciana. Mũndũ ũrĩa ũkaangaya nĩ Eliezeri wa kuuma Damasiki. Wee ndũrĩ wahe ciana, na ĩmwe ya ngombo ciakwa nĩwe ĩkaangaya. Ningĩ nĩ aiguire Mwathani akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, ngombo ĩyo yaku ĩtagwo Eliezeri tiwe ĩgakũgaya, mũrũguo Kũna nĩwe ũgakũgaya.
Agĩcoka akĩmumia nja akĩmwĩra atĩrĩ, ta tira maitho ũgerie gũtara njata, ũkagĩa na njiarwa nyingĩ ta ũguo. Aburamu agĩĩtĩkia Mwathani, na nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani agĩkenio nĩwe na akĩmũtua mũthingu. Ningĩ Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani ũrĩa wakũrutire Uru bũrũri wa Babuloni kũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke waku. Na Aburamu akĩũria atĩrĩ, Mwathani Ngai, ingĩmenya atĩa atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũgatuĩka wakwa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndehere mori, hari kana ndũrũme, o nyamũ ĩkorwo ya mĩaka ĩtatũ, na ũndehere ndutura na ndirahũgĩ. Nake Aburahamu akĩrehere Ngai nyamũ icio, agĩcitinangia icunjĩ igĩrĩ, agĩciiga mĩhari ĩrĩ ĩringaine, no nyoni ndacitinangirie. Nderi ĩgĩũka ĩrĩe nyama icio, nowe agĩciriĩra. No rĩrĩ, riũa rĩgĩthũa, Aburamu akĩnyitwo nĩ toro mũnene mũno, akĩigua guoya na akĩmaka. Nake Mwathani akĩra Aburamu atĩrĩ, njiarwa ciaku nĩ igatuĩka ageni bũrũri mũgeni, na nĩ igatuĩka ngombo kuo, na inyamario mĩaka 400. No rĩrĩ, nĩngaherithia bũrũri ũcio, ũgacitua ngombo, na ikiuma bũrũri ũcio wa ũgeni, nĩ igakua ũtonga mũingĩ, na werĩ ũgũtũũra nginya ũkũrũ-inĩ, na ũgakua na thayũ na ũthikũ. Njiarwa ciaku igacoka gũkũ rũciaro-inĩ rwa kana, amu ngaingata Aamori 100, ũguo atĩ no mũhaka maherithio. Narĩo riũa rĩathũa, kwagĩa na nduma, mwaki warĩ nyũngũ watogaga na kĩmũrĩ kĩarĩrĩmbũkaga, ũgĩũka o rĩmwe ũkĩhĩtũka gatagatĩ-inĩ ga icunjĩ icio cia nyama. O hau Mwathani agĩthondeka kĩrĩkanĩro na Aburamu, akiuga atĩrĩ, nĩndahe njiarwa ciaku bũrũri ũyũ wothe, kuma mũhaka wa Misiri nginya rũĩ rwa Farati, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Akeni, Akenizi, Akadimoni, Ahiti, Aperizi, Arefai, Aamori, Akaanani, Agirigashi na wa Ajebusi. Kĩambĩrĩria 16. Hagari na Ishumaeli. Atĩrĩrĩ, Sarai mũtumia wa Aburamu nĩagire gũkamũciarĩra ciana, no nĩarĩ na ndungata ya mũirĩtu ya kuma Misiri yetagwo Hagari. Nĩ ũndũ ũcio Sarai akĩĩra Aburamu atĩrĩ, Mwathani anangiria kũgĩa ciana, kaĩ ũtangĩgĩkoma na ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu, hihi yahota gũkanjiarĩra mwana? Nake Aburamu agĩĩtĩkĩra ũguo Sara oigire. Koguo Sarai agĩkĩnengera Aburamu ndungata ĩyo yake yetagwo Hagari ĩtuĩke mũtumia wake wa kũigwo. Ũndũ ũyũ wekĩkire thutha wa Aburamu gũkorwo atũũrĩte Kaanani mĩaka 10. Nake Aburamu agĩkoma na Hagari, akĩgĩa nda. Rĩrĩa amenyire atĩ ena nda, akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa ona kũnyarara Sarai. Sarai agĩkĩĩra Aburamu atĩrĩ, ũũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera. Niĩ mwene nĩ niĩ ndakũnengerire ndungata ĩyo, na kuma yamenya atĩ ĩna nda ĩkĩnyarara. Mwathani arotuithania ũhoro-inĩ ũcio. No Aburamu agĩcokeria Sarai atĩrĩ, ĩyo nĩ ndungata yaku, na nĩwe ũmĩathaga, ĩka nayo ũrĩa ũkwenda. Sarai agĩkĩnyariira Hagari o nginya akĩũra. Na rĩrĩ, mũraika wa Mwathani agĩtũnga Hagari handũ haarĩ na gĩthimo werũ-inĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuru, akĩmũũria atĩrĩ, Hagari, ndungata ya Sarai, uma kũ na wathiĩ kũ? Nake agĩcookia atĩrĩ, nĩ mwathi wakwa Sarai ndĩrorĩra. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, coka kũrĩ we na ũmwathĩkĩre. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngakũhe njiarwa nyingĩ, ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcitara. Nĩũkũgĩa na kaana ga kahĩĩ, na ũgagatua Ishumaeli, amu Mwathani nĩonete mĩnyamaro yaku. Na mũrũguo agatũũra orũraga thĩ ta ndigiri ya gĩthaka. Agatũũra ogitaga andũ othe, nao matũũre mamũgitaga. Agaikara eyamũranĩtie na andũ ao othe. Hagari agĩkiuga atĩrĩ, nĩnyonete Ngai na ngaikara muoyo. Koguo agĩgĩĩta Mwathani ũcio wamwarĩirie, Ngai ũrĩa wonaga. Koguo nĩkĩo gĩthima kĩrĩa gĩ gatagatĩ-inĩ ga Kadeshi na Beredi gĩtagwo gĩthima kĩa ũrĩa wĩ muoyo wonaga. Na rĩrĩ, Hagari agĩciarĩra Aburamu kahĩĩ, nake Aburamu agĩgatua Ishumaeli. Hĩndĩ ĩyo Aburamu arĩ wa mĩaka 86. Kĩambĩrĩria 17. Kũrua. Rũri rwa kĩrĩkanĩro.
Rĩrĩa Aburahamu arĩ wa mĩaka 99, Mwathani nĩamumĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, njathĩkagĩra na ũkoragwo wĩ mũkinyanĩru hingo ciothe. Nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro nawe na ngũhe njiarwa nyingĩ. Aburahamu akĩinamĩrĩra akĩhutithia thĩ na thithi, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndathondeka kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Ndũgũcoka gwĩtwo Aburamu, ũrĩtagwo Aburahamu, amu nĩndagũtua ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ mũno, na imwe ciacio nĩigatuĩka athamaki. Ũkũgĩa na njiarwa nyingĩ ũguo atĩ nĩigatuĩka ndũrĩrĩ. Nĩngũkĩhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa harĩ wee ona harĩ njiarwa ciaku, na gĩgũtũũra nginya tene na tene. Nĩngũtuĩka Ngai waku ona Ngai wa njiarwa ciaku. Nĩngũkũhe bũrũri ũyũ wa ũgeni ũtũũraga ũtuĩke waku na njiarwa ciaku. Bũrũri wothe wa Kaanani ũgũtuĩka wa njiarwa ciaku nginya tene na tene, na nĩngũtuĩka Ngai wacio. Ningĩ Ngai akĩra Aburahamu atĩrĩ, onawe no mũhaka ũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, wee mwene na njiarwa ciaku nginya tene. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa wee mwene na njiarwa ciaku mwagĩrĩirwo kũhingia nĩ gĩkĩ: no mũhaka mũndũ mũrũme o wothe aruage. Marĩruaga kĩĩga kĩa ũciari, na rũu nĩruo rũũri rwa kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ. Kuma rĩu kahĩĩ gothe karĩruaga ge ka matukũ 8. Ũguo nĩ kuuga kahĩĩ o gothe ka njiarwa ciaku, kana ka ngombo iria iciarĩirwo gwaku, kana ũgũrĩte kuma kwĩ ndũrĩrĩ. Mũndũ mũrũme o wothe no mũhaka aruage. Naguo ũndũ ũcio ũrĩkoragwo ũrĩ rũũri rwa kuonania atĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Mũndũ mũrũme o wothe ũtaruĩte ndarĩtaragwo ta ũmwe wa andũ akwa, amu ndahingĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa. Ningĩ Ngai akĩra Aburahamu atĩrĩ, kuma rĩu ndũgũcoka gwĩta mũtumia waku Sarai, ũrĩmwĩtaga Sara. Nĩngũmũrathima na nĩegũgũciarĩra kaana ga kahĩĩ. Ngũmũrathima na nĩegũtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, na njiarwa ciake nĩgũkoima athamaki. Aburahamu akĩinamĩrĩra akĩhutithia thĩ na thithi, akĩambĩrĩria gũtheka akĩũria atĩrĩ, mũndũ mũrũme wa mĩaka 100 agĩa mwana? Sara no agĩe mwana ena mĩaka 90? Agĩkĩũria Ngai atĩrĩ, kaĩ ũtangĩreka Ishumaeli angae? No Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, aca, mũtumia waku Sara nĩagagũciarĩra kaana ga kahĩĩ na ũgagatua Isaaka, na ngamũhingĩria na wee mwene na njiarwa ciake kĩrĩkanĩro gĩakwa. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩgĩgatũũra tene na tene. Atĩrĩrĩ, nĩndaigua ihoya rĩaku rĩkoniĩ Ishumaeli. Nĩngũmũrathima na ndĩmũhe ciana nyingĩ na njiarwa nyingĩ. Nĩagatuĩka ithe wa athamaki 12 na ndĩmũtue rũrĩrĩ rũnene. No rĩrĩ, ngathondeka kĩrĩkanĩro gĩakwa na Isaaka, ũrĩa ũgaciarwo nĩ Sara mahinda o ta maya mwaka ũcio ũngĩ. Ngai arĩkia kwaria na Aburahamu akĩmũtiga. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Aburahamu agĩathĩkĩra Ngai, akĩruithia mũrũ wa Ishumaeli na mũndũ mũrũme o wothe warĩ gwake nginyagia ngombo iria ciaciarirwo gwake kana agũrĩte. Aburahamu arĩ wa mĩaka 99 akĩrua, nake mũrũwe Ishumaeli arĩ wa mĩaka 13. Erĩ maruire mũthenya oro ũmwe, hamwe na arũme othe arĩa marĩ gwake nginyagia ngombo iria ciaciarirwo gwake kana agũrĩte. Kĩambĩrĩria 18. Aburahamu kwĩrĩrwo kaana ga kahĩĩ. Na rĩrĩ, Mwathani nĩoimĩrĩire Aburahamu mĩgandi-inĩ ĩrĩa mĩamũre ya Mamure. Aburahamu aikarĩte mũromo-inĩ wa hema yake mathaa-inĩ ma mĩaraho. Rĩrĩa ainamũkire akĩona andũ 3 marũngiĩ mbere yake. Amona agĩteng'era kuma mũromo-inĩ wa hema amatũnge. Akĩinamĩrĩra akĩhutithia thĩ na thithi, akiuga atĩrĩ, athuri aya, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ, mũtikae kũhĩtũka mũciĩ wa ndungata yanyu. Rekei mũreherwo maaĩ mwĩthambe magũrũ, mũcoke mũhurũke rungu rwa mũtĩ ũyũ. Nĩngũmũcarĩria tũirio nĩguo mũcokwo nĩ hinya, thutha wa ũguo mũthiĩ na mbere, amu nĩmuoka kwa ndungata yanyu. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka ũguo woiga.
Nake Aburahamu agĩthiĩ narua, agĩtonya hema-inĩ akĩĩra Sara atĩrĩ, oya mũtu wa ngano narua ũruge mĩgate. Agĩcoka agĩteng'era rũũru-inĩ, agĩthuura njaũ ĩrĩa yarĩ nyoroku na noru, akĩmĩnengera ndungata, akĩmĩhaarĩria narua. Agĩcoka akĩoya ngorono, iria na nyama icio, agĩtwarĩra andũ acio, akĩmahe. Makĩrĩa me hau rungu rwa mũtĩ, nake arũgamĩte o hau. Nao makĩmũũria atĩrĩ, ha Sara mũtumia waku? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, kũũrĩa hema-inĩ. Ũmwe wao akĩmwĩra atĩrĩ, thutha wa mĩeri 9 kuuma rĩu, nĩngacoka na mũtumia waku Sara nĩakagĩa na kaana ga kahĩĩ. Nake Sara aarĩ thutha wake mũromo-inĩ wa hema, amũthikĩrĩirie. Na rĩrĩ, Aburahamu na Sara maarĩ akũrũ mũno, na Sara nĩatigĩte kuona mweri. Sara nĩathekire, akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũrire na mũthuri wakwa nĩ mũkũrũ-rĩ, no ngenio nĩ gũkoma nake. Nake Mwathani akĩũria Aburahamu atĩrĩ, Sara atheka na eyũria kana no ahote kũgĩa na mwana mũkũrũ ũguo nĩkĩ? Kũrĩ ũndũ Mwathani atangĩhota gwĩka. Nĩngacoka thutha wa mĩeri 9 o ta ũguo ndoiga, na Sara nĩakagĩa na kaana ga kahĩĩ. Tondũ Sara nĩaiguire guoya, agĩkaana, akiuga atĩrĩ, niĩ ndinatheka. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, aca nĩwatheka. Aburahamu gũthaithanĩrĩra Sodomu. Andũ acio makiumagara makĩerekera Sodomu. Nake Aburahamu agĩtwarana nao amoimagarie. Nake Mwathani akĩũria atĩrĩ, nĩngũhitha Aburahamu ũrĩa ndĩrenda gwĩka, kuona atĩ njiarwa ciake nĩigatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwa hinya, na nĩngarathima ndũrĩrĩ ciothe na ũndũ wake. Aca, amu nĩndĩmũthuurĩte nĩgeetha aathe ariũ ake na njiarwa ciake injathĩkagĩre na ciĩkage ciĩko njagĩrĩru na cia ũthingu. Meka ũguo, nĩngahingia maũndũ mothe marĩa ndamwĩrĩire. Mwathani akĩĩra Aburahamu atĩrĩ, kũrĩ na maũndũ mooru andũ a Sodomu na Gomora merĩtwo nĩmekĩte, na mehia mao nĩ manene mũno. Nĩngũikũrũka kuo ngarore kana maũndũ macio mooru njiguĩte nĩmekĩte nĩ ma ma. Andũ acio angĩ eerĩ magĩthiĩ merekeire Sodomu, no Aburahamu agĩtigwo arũngiĩ hamwe na Mwathani. Aburahamu nĩathiathire na harĩ Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ma atĩ ũkũniinanĩra andũ arĩa athingu na arĩa matarĩ athingu? Kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 50 athingu itũũra-inĩ-rĩ, nĩũkũniina itũũra rĩothe wage kũrĩhonokia nĩ ũndũ wa andũ acio 50? Nĩ ma, ndũngĩka ũguo. Ndũngĩkĩniinanĩra andũ athingu na andũ matarĩ athingu. Ũguo nĩ kuuga andũ athingu mekwo ũndũ ũmwe na andũ matarĩ athingu. Ũguo ndũngĩka. Na githĩ mũtuanĩri ciira wa thĩ yothe ndagĩrĩirwo gũtuanĩra ena kĩhooto? Nake Mwathani agĩcookia atĩrĩ, ingĩkora andũ 50 athingu itũũra-inĩ rĩa Sodomu, nĩngũhonokia rĩrĩ rĩothe nĩ ũndũ wao. Nake Aburahamu akĩaria rĩngĩ, akiuga atĩrĩ, Mwathani, njohera nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkwarĩria. Niĩ ndĩ o kĩndũ gĩtarĩ kĩene, no rĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 45 athingu handũ ha 50-rĩ, no ũrĩniinanĩrie rĩothe nĩ ũndũ wa gũkorwo hatarĩ andũ acio 5? Nake Mwathani agĩcookia atĩrĩ, ingĩona andũ 45 ndikũrĩniina. Nake Aburahamu akiuga o rĩngĩ atĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 40 tu? Nake Mwathani agĩcookia atĩrĩ, ingĩona andũ 40 ndikũrĩniina. Nake Aburahamu akiuga rĩngĩ atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani, ndũkarakare, amu nĩngwaria rĩngĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 30 tu? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 30 ndikũrĩniina. Aburahamu akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani, njohera nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkwarĩria. Atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 20 tu? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 20 ndikũrĩniina. Nake Aburahamu akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha reke njarie rĩngĩ rĩmwe tu, ndũkarakare. Atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kũrĩ na andũ 10? Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, ingĩona andũ 10 ndikũrĩniina. Mwathani arĩkia kwaria na Aburahamu agĩĩthiĩra, nake Aburahamu agĩcoka mũciĩ.
Kĩambĩrĩria 19 mehia ma andũ a Sodomu. Rĩrĩa araika arĩa erĩ makinyire Sodomu kĩhwaĩ-inĩ, Loti aikaire kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Amona agĩũkĩra na igũrũ akĩmathagana na akĩinamĩrĩra mbere yao, akĩhutia thĩ na thithi, akiuga atĩrĩ, athuri aya, ndamũthaitha tonyai kwa ndungata yanyu, mũrarĩrĩre na mwĩthambe magũrũ, na rũciinĩ tene mũroke gũkĩra mwĩthiĩre. Nao makiuga atĩrĩ, aca, tũkũrara gũkũ nja. No Loti akĩmathaitha mũno, na koguo magĩtĩkĩra gũtonya gwake mũciĩ. Agĩkĩmathondekera irio na akĩmarugĩra mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimba makĩrĩa. No matanakoma, arũme a Sodomu magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo. Arũme othe mũnene na mũnyinyi marĩ hau nĩmetire Loti, manĩrĩire makĩmũũria atĩrĩ, arũme arĩa mokire kũrarĩrĩra gũkũ gwaku-rĩ, meha? Moima na gũkũ nja tũkome nao. Nake Loti agĩkiuma nja, agĩtiga ahinga mũrango, akĩmeera atĩrĩ, arata akwa, ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũguo. Atĩrĩrĩ, ndĩna airĩtu akwa erĩ matarĩ makoma na arũme, rekei ndĩmũrehere, o mwĩke nao ũrĩa mũkwenda. No arũme aya tiganai nao, amu nĩ ageni a gwakwa na no mũhaka ndĩmagitĩre. Nao arũme acio makĩmwĩra atĩrĩ, era mũrũrĩrĩ ũyũ ũrĩ ũ nĩguo ũtuĩke atĩ nĩwe ũgũtwĩra ũrĩa tũgũgwĩka ũũru makĩria. Makĩhatĩka Loti, magĩkuhĩrĩria mũrango maũtue. Nao andũ arĩa erĩ marĩ thĩinĩ magĩtambũrũkia moko, makĩgũtha Loti, makĩmũtonyia nyũmba thĩinĩ na makĩhinga mũrango. Magĩcoka magĩtũma arũme acio marĩ nja othe, mũnene na mũnini, matumume, na koguo matingĩahotire kuona mũrango. Loti kuma Sodomu. Andũ acio erĩ magĩkĩra Loti atĩrĩ, angĩkorwo wĩna andũ angĩ gũkũ, ciana ciaku, athoni aku, kana mũndũ ũngĩ o wothe mũtarainie ũikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ, marute gũkũ, amu nĩtũkũrĩniina. Mwathani nĩaiguĩte maũndũ mooru marĩa merĩtwo nĩmekĩtwo nĩ andũ a gũkũ, na atũtũmĩte tũũke tũrĩniine. Loti akiumagara agĩthiĩ kũrĩ aanake arĩa mendaga kũhikia airĩtu ake, akĩmeera atĩrĩ, umai gũkũ na ihenya, mwathani nĩekũniina itũũra rĩrĩ. No makĩona tarĩ itherũ arĩ narĩo. Na rĩrĩ, kĩroko tene araika arĩa makĩhĩkahĩka Loti, makĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe mũtumia waku na airĩtu aku erĩ, mũtikae kũniinanĩrio na itũũra rĩrĩ. Loti agĩkathiĩa, no rĩrĩ, mwathani nĩamũiguĩrĩire tha. Koguo andũ arĩa erĩ makĩoya Loti mũtumia wake na arĩ ake erĩ makĩmoimia nja ya itũũra. Mũraika ũmwe akĩmeera atĩrĩ, ũrai mwĩhonokie, mũtikehũgũre na mũtigatithie gĩtuamba-inĩ. Ũrai mũthiĩ irima-inĩ nĩguo mũtikaniinwo. No Loti akĩmwĩra atĩrĩ, aca mũthuri ũyũ, tiga gũtũma twĩke ũguo. Rĩu niĩ ndungata yaku nĩndetĩkĩra nĩwe na nĩwanyonia tha nyingĩ na ũndũ wa kũhonokia muoyo wakwa. Ndingĩhota kũũrĩra irima-inĩ mũthiro ũyũ ũtanginyĩrĩire ũkĩniine. Nĩũkuona gatũũra karĩa ke hakuhĩ, reke ndĩtharĩre ko, no gatũũra o kanini na kũu nĩngũhonokera. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩndetĩkĩra, ndikũniina gatũũra kau, kĩhiũhe wĩtharĩre kuo, ndirĩ ũndũ ngwĩka ũtakinyĩte kuo. Na rĩrĩ, tondũ Loti nĩagetire gatũũra kanini gagĩtwo Zoari. Sodomu na Gomora kwanangwo. Na rĩrĩ, Loti akinyire itũũra rĩa Zoari, riũa rĩkĩratha. Hĩndĩ ĩyo mwathani akiuria mwaki na ũbiriti ta mbura matũũra-inĩ ma Sodomu na Gomora, akĩmanangania o hamwe na gĩtuamba, andũ othe na indo ciothe iria ciakũraga mĩgũnda-inĩ. No rĩrĩ, mũtumia wa Loti arĩ thutha wake nĩehũgũrire, nake agĩtuo gĩtugĩ gĩa cumbĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene, Aburahamu akĩroka harĩa marũgamĩte na mwathani, agĩcũthĩrĩria matũũra ma Sodomu na Gomora, ona gĩtuamba gĩothe, akĩona ndogo ĩkĩambata na igũrũ, ta ndogo ĩroima riiko-inĩ inene. No rĩrĩ, rĩrĩa Ngai anangaga matũũra macio ma gĩtuamba kũrĩa Loti atũũraga, nĩaririkanire Aburahamu na agĩkĩreka Loti ethare ndakaniinwo. Kihumo kĩa Amoabi na Amoni. Na rĩrĩ, Loti nĩetigĩrire gũtũũra Zoari, agĩkĩambata hamwe na aarĩ ake erĩ, agĩthiĩ gũtũũra ngurunga-inĩ irima-inĩ. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nĩerire mwarĩ wa nyina atĩrĩ, baba nĩakũrire, na gũkũ thĩ yothe gũtirĩ arũme a gũtũhikia nĩguo tũgĩe ciana. Reke twĩke ũguo-ĩ, tũhe baba ndibei arĩĩo-ĩ,
nĩgetha tũkome nake tũgĩe ciana. Ũtukũ ũcio makĩmũhe ndibei, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩkoma nake. Ithe arĩ mũrĩu mũno ona ndamenyire. Mũthenya ũyũ ũngĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ akĩĩra mwarĩ wa nyina atĩrĩ, niĩ nĩndĩrakomire nake hwaĩ, reke ũmũthĩ tũmũhe ndibei rĩngĩ nawe ũkome nake, na ithuerĩ tũkĩgĩe ciana na baba. Ũguo ũtukũ ũcio makĩmũhe ndibei rĩngĩ na mũirĩtu wake ũrĩa mũnyinyi agĩkoma nake. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrĩu mũno ndakĩmenyire. Nao airĩtu acio erĩ magĩkĩgĩa nda na ithe wao. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩciara kana ga kahĩĩ agĩgatua Moabi. Ũcio nĩwe ithe wa Amoabi a matukũ maya. Onake mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi nĩaciarire kana ga kahĩĩ agĩgatua Benani. Ũcio nĩwe ithe wa Amoni a matukũ maya. Kĩambĩrĩria 20, Aburahamu na Abimeleki. Aburahamu akiuma Mamure agĩthiĩ werũ-inĩ wa mwena wa nakĩanda wa Kaanani, agĩtũũra gatagatĩ ga Kadeshi na Shuru. Rĩrĩa aatũũraga Gerari, nĩoigire atĩ mũtumia wake Sara nĩ mwarĩ wa nyina, na koguo mũthamaki Abimeleki wa Gerari akiuga atwarĩrwo Sara. Ũtukũ ũmwe Ngai akiumĩrĩra mũthamaki Abimeleki kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũgũkua nĩ ũndũ wa kuoya mũtumia ũyũ, nĩgũkorwo nĩ mũtumia wa mũndũ ũngĩ. No Abimeleki ndakoretwo akomete nake, agĩkiuga atĩrĩ, Mwathani, niĩ ndirĩ ũndũ mũũru njĩkĩte, wahota kũũraga andũ matarĩ ũũru mekĩte. Anga Aburahamu we mwene tiwe wanjĩrire atĩ mũtumia ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina. Onake mũtumia akiuga atĩ Aburahamu nĩ mũrũ wa nyina. Niĩ ndekire ũguo na thamiri ĩtarĩ na ũcuuke, na ndirĩ ũndũ mũũru njĩkĩte. Ngai agĩcokeria Abimeleki arĩ o kĩroto-inĩ atĩrĩ, ĩĩ nĩnjũĩ wekire ũguo na thamiri ĩtarĩ na ũcuuke, na nĩ niĩ ngũgirĩrĩirie ndũkahĩtĩrie, na koguo ndirekete ũmũthengerere. Rĩu gĩcokie mũtumia ũyũ kũrĩ mũthuriwe. Mũthuri ũcio nĩ mũnabii na nĩegũkuohera nĩgetha ndũgakue, no waga kũmũcokia ngũkwĩra atĩ we nĩũgũkua hamwe na andũ aku othe. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Abimeleki agĩĩta njama ciake agĩciĩra ũrĩa gwekĩkĩte, ikĩmaka mũno. Nake Abimeleki agĩgĩĩta Aburahamu akĩmũũria atĩrĩ, ũtwĩkĩte atĩa? Nĩ ũũru ũrĩkũ ngwĩkĩte wa gũtũma ũndehithĩrie niĩ na bũrũri ũyũ njathaga mũthiro ta ũyũ? Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ũnjĩkĩte nginya tene. Weciragia atĩa nĩguo wĩke ũndũ ta ũyũ? Aburahamu agĩcokia atĩrĩ, ndekire ũguo nĩ ũndũ ndeciririe atĩ gũkũ gũtingĩkorwo kwĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai, na nĩ ngũũragwo nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Nĩma nĩ witũ, amu nĩ mwarĩ wa baba, no ti mwarĩ wa maitũ, na nĩ agĩtuĩkire mũtumia wakwa rĩrĩa Ngai aatũmire thame kwa baba thiĩ bũrũri mũgeni. Nderire Sara atĩrĩ, kũndũ kũrĩa guothe tũrĩthiaga kũrĩonanagia atĩ nĩ ũnjathĩkĩire na kuuga atĩ ndĩ mũrũ wa maitũguo. Abimeleki nĩ agĩcokirie Sara kũrĩ Aburahamu, na hĩndĩ oro ĩyo akĩmũhe ng'ondu, ng'ombe na ngombo. Akĩĩra Aburahamu atĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe nĩ wakwa, ikara o harĩa ũkwenda. Agĩcoka akĩĩra Sara atĩrĩ, nĩndanengera mũrũ ũyũ wa maitũguo mbeca cia betha 1,000, na ũcio nĩ ũndũ wa kuonia andũ othe arĩa mwĩ nao atĩ we ndũrĩ na mahĩtia, na andũ othe nĩmekũmenya atĩ ndũrĩ ũũru wĩkĩte. Aburahamu nĩ ahoire Ngai, nake Ngai akĩhonia Abimeleki o hamwe na mũtumia wake na ngombo ciake cia airĩtu, makĩhota kũgĩa na ciana. Mwathani nĩ ahingĩte andũ a mũciĩ wa Abimeleki ũhoro-inĩ wa kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa Sara mũtumia wa Aburahamu. Kĩambĩrĩria 21, gũciarwo kwa Isaka. Mwathani nĩ arathimire Sara o ta ũrĩa oigĩte, na akĩgĩa nda, agĩciarĩra Aburahamu kahĩĩ ona arĩ mũthuri mũkũrũ. Kahĩĩ kau gaciarirwo o rĩrĩa Ngai oigĩte atĩ nĩ gagaciarwo. Aburahamu nĩ agatuire Isaka, nake ga thikũ 8 Aburahamu agĩkaruithia o ta ũrĩa Ngai aathanĩte. Rĩrĩa Isaka aciarirwo, Aburahamu arĩ wa mĩaka 100. Sara nĩ akiugire atĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte theke, na mũndũ o wothe ũrĩiguaga ũhoro ũyũ nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nũũ ũngĩerire Aburahamu atĩ Sara nĩ akongithia mwana? Rĩu ndĩmũciarĩire kahĩĩ ona e mũkũrũ. Kaana kau nĩ gakũrire, na mũthenya ũrĩa gatuithirio iria, Aburahamu
nĩ arugire iruga inene mũno. Hagari na Ishumaeli kũingatwo. Hĩndĩ ĩmwe Shumaeli ũrĩa Hagari ũrĩa Mũmisiri aciarĩire Aburahamu nĩ athakaga na Isaka mũrũ wa Sara. Sara nĩ amonire agĩkĩra Aburahamu atĩrĩ, ingata ndungata ĩno ya mũtumia na mũrũwe. Mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata ndakagaya indo ciaku hamwe na mũrũ wakwa. Ũhoro ũcio nĩ watangire Aburahamu mũno, amu onake Ishumaeli arĩ mũrũwe. No Ngai akĩra Aburahamu atĩrĩ, tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa kamwana na Hagari ndungata ĩyo yaku ya mũtumia. Ĩka ũrĩa Sara arakwĩra, amu njiarwa iria ndakwĩrĩire ikoima harĩ Isaka. Ona mũrũ wa mũtumia ũyũ ndungata nĩngamũhe rũrĩrĩ rũnene, amu onake nĩ mũrũguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Aburahamu akĩhe Hagari irio na mondo ya rũũa yaiyũire maĩ. Agĩcoka akĩmũkuithia mwana akĩmwĩra athiĩ. Nake agĩthiĩ akĩũrũra werũ-inĩ wa Beerisheba. Na rĩrĩ, rĩrĩa maĩ marĩa makuĩte mathirire, agĩtiga mwana handũ mahuti-inĩ. Agĩthiĩ agĩikara handũ haraihĩrĩirie ta mita 100. Akĩĩra atĩrĩ na ngoro, ndingĩũmĩrĩria kuona mwana wakwa agĩkua. Aikarĩte o hau akĩambĩrĩria kũrĩra. Na rĩrĩ, Ngai nĩ aiguire kamwana kau gakĩrĩra. Nake mũraika wa Ngai akĩarĩria Hagari kuuma igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Hagari, nĩkĩ kĩragũthĩnia? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kamwana. Ũkĩra ũthiĩ, ũkoe, ũkanyitĩrĩre na guoko, amu nĩngathondeka rũrĩrĩ rũnene kuuma harĩko. Ngai agĩkĩmũhingũra maitho akĩona gĩthima. Nake agĩthiĩ akĩiyũria mondo ĩrĩa ya rũũa maĩ, na akĩhe kamwana maĩ mamwe akĩnyua. Kamwana kau nĩ gakũrire Ngai arĩ hamwe nako, gagĩtũũra werũ-inĩ wa Parani na gagĩtuĩka mũguĩmi njorua. Nyina nĩ amuoneire mũtumia kuuma Misiri. Aburahamu kũrĩkanĩra na Abimeleki. Hĩndĩ ĩyo Abimeleki na Fikoli mũnene wa thigari ciake nĩ maathire kũrĩ Aburahamu makĩmwĩra atĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe marĩa wĩkaga. Koguo wĩhĩte haha mbere ya Ngai uge atĩ niĩ ndũkahenia kana ũhenie ciana ciakwa kana njiarwa ciakwa. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mwĩhokeku harĩ we. Koguo kĩnjĩre atĩ o nawe nĩ ũgũtuĩka mwĩhokeku harĩ niĩ na harĩ bũrũri ũyũ we wathamĩire. Aburahamu akiuga atĩrĩ, nĩ ndehĩta ũguo. Na rĩrĩ, Aburahamu nĩ atetire kũrĩ Abimeleki nĩ ũndũ wa gĩthima gĩatunyanĩtwo nĩ ndungata cia Abimeleki. Nake Abimeleki akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndiũĩ nũũ wĩkĩte ũguo. We ndũigana kũnjĩra ũhoro ũcio, na nĩ hĩndĩ ndawĩigua rĩa mbere. Aburahamu agĩkĩnengera Abimeleki ng'ondu na ng'ombe, na erĩ magĩthondeka kĩrĩkanĩro. Aburahamu nĩ amũrire tũtũrũme 7 kuuma rũũru-inĩ rwake. Nake Abimeleki akĩmũũria atĩrĩ, tũtũrũme tũtũ 7 wamũra-rĩ, tũronania atĩa? Nake Aburahamu akĩmũcokeria atĩrĩ, amũkĩra tũtũrũme tũtũ 7 nĩgetha ũgĩtuĩke mũira wakwa atĩ gĩthima gĩkĩ nĩ niĩ ndenjire. Na koguo handũ hau hagĩtwo Beerisheba, amu hau nĩho erĩ mathondekeire kĩrĩkanĩro. Marĩkia gũthondeka kĩrĩkanĩro kĩu kũu Beerisheba, Abimeleki na Fikoli magĩcoka kwa Afilisti. Aburahamu akĩhanda mũtĩ wa mũkarakaba kũu Beerisheba na agĩthathairia Mwathani Ngai gũtũũra muoyo kuo. Aburahamu nĩ atũũrire athamĩire kwa Afilisti ihinda iraya. Kĩambĩrĩria 22. Ngai gwatha Aburahamu arute Isaka igongona. Thutha wa maũndũ macio, Ngai nĩ ageririe Aburahamu akĩmwĩta atĩrĩ, Aburahamu. Nake Aburahamu agĩcokia atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya mũrũguo ũrĩa wa mũmwe ũrĩa wendete mũno, ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrute igongona kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngũkuonia. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Aburahamu agĩtinangia ngũ cia igongona, agĩcikuithia ndigiri na akĩoya Isaka na ndungata 2 makiumagara marorete na kũrĩa Ngai amwĩrĩte. Na rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, Aburahamu nĩ atirire maitho akĩona kũndũ kũu kũrĩ kũraya. Agĩkĩra ndungata atĩrĩ, ikaragai haha na ndigiri, na niĩ na Isaka twambate kũrĩa tũgathathaiye tũcoke tũke. Aburahamu akĩigĩrĩra Isaka ngũ cia igongona, nake agĩkuua kahiũ na mwaki magĩthiĩ erĩ. No Isaka agĩĩta ithe, baba. Ithe agĩĩtĩka, ĩ mũriũ. Isaka akĩmũũria atĩrĩ, twĩna ngũ na mwaki, no rĩrĩ ndũrũme ya igongona ĩ ha?
Aburahamu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũriũ, Ngai we mwene nĩekũheana ndũrũme ya igongona. Nao erĩ magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao. Na rĩrĩ, makinya harĩa Ngai amwathĩrĩire, Aburahamu agĩthondeka kĩgongona, akĩbanga ngũ wega, agĩcoka akĩoha mũrũwe Isaaka, akĩmũigĩrĩra kĩgongona-inĩ ngũ igũrũ. Agĩcoka akĩoya kahiũ na igũrũ orage mũriũ. No mũraika wa Mwathani akĩmwĩta kuuma igũrũ, Aburahamu, Aburahamu. Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ niĩ ũ haha. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkarage kamwana kau kana ũgeke ũndũ. Amu rĩu nĩndamenya atĩ nĩũtĩĩte Ngai, tondũ ndũnangiria mũrũguo ũcio wa mũmwe. Na rĩrĩ, Aburahamu akĩroranga akĩona ndũrũme ĩhatĩte kĩhinga-inĩ, agĩthiĩ akĩmĩnyiita, akĩmĩruta igongona rĩa njino handũ-inĩ ha mũrũwe. Koguo Aburahamu agĩĩta handũ hau Mwathani nĩekũheana. Nginyagia ũmũthĩ andũ moigaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani nĩekũheana. Mũraika wa Mwathani e igũrũ nĩetire Aburahamu rĩa kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ngwĩhĩta na niĩ mwene, na nĩ Mwathani ũraaria, amu ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nĩngũkũrathima mũno, na nĩngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia igũrũ, kana ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Njiarwa ciaku nĩikahoota thũ ciacio. Ndũrĩrĩ ciothe nĩikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndarathimire njiarwa ciaku, nĩ tondũ we nĩwanjathĩkĩra. Aburahamu agĩcoka kũrĩ ndungata ciake, nao marĩ hamwe magĩcoka Beerisheba, kũrĩa Aburahamu aatũũrĩire. Njiarwa cia Nahori. Thutha wa maũndũ macio, Aburahamu nĩerirwo atĩ Milika nĩaciarĩire Nahori mũrũ wa nyina ciana 8. Uzu nĩwe warĩ irigithathi. Buzu, Kemueli, ithe wa Aramu, Kesedu, Hazo, Piridashu, Jidilafu na Bethueli, ithe wa Rebeka. Ciana icio 8 nĩcio Milika aciarĩire Nahori mũrũ wa nyina na Aburahamu. Nake Reuma, ũrĩa warĩ mũtumia wa Nahori wa kũigwo, nĩamũciarĩire Teba, Gahamu, Tahasha na Maaka. Kĩambĩrĩria 23. Sara gũkua na Aburahamu kũgũra handũ ha gũthikana. Sara aatũũrire mĩaka 127. Sara aakuĩrĩire Hebironi bũrũri-inĩ wa Kaanani, na Aburahamu agĩcakaĩra gĩkuũ gĩake. Nĩoimire kũu kĩimba kĩa mũtumia wake kĩarĩ, agĩthiĩ kũrĩ Ahiti akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ ũtũũraga athaamĩire gũkũ kwanyu, nyendereirie mũgũnda nĩgeetha thike mũtumia wakwa. Nao makĩmũcookeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ta thikĩrĩria, ithuĩ tũkuonaga wĩ mũtongoria mũnene, thika mũtumia waku mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa njega mũno twĩ nayo. Ithuothe gũtirĩ ũngĩkũgiria mbĩrĩra ya gũthika mũtumia waku. Aburahamu akĩrũgama, akĩmainamĩrĩra, akiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩmwĩtĩkĩrĩte thike mũtumia wakwa, ndamũthaitha ĩrai Efironi mũrũ wa Zohari anyenderie ngurunga ya Makipeli ĩrĩa ĩ hakuhĩ rũteere-inĩ rwa mũgũnda wake. Mwĩrei anyenderie na thogora wayo wothe oro haha mbere yanyu, nĩgeetha ngĩe na handũ hakwa ha gũthikanaga. Hĩndĩ ĩyo Efironi aikarĩte thĩ hamwe na Ahiti arĩa angĩ, harĩa haacemanagĩrio kĩhingo-inĩ gĩa itũũra. Agĩcookeria Aburahamu arĩa angĩ makĩiguaga atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ta thikĩrĩria, nĩndakũhe mũgũnda ũcio wothe o hamwe na ngurunga ĩrĩa ĩkuo. Ndakũheera o haha mbere ya andũ aitũ, nĩgeetha ũthike mũtumia waku. Ũthike mũtumia waku. No Aburahamu agĩkĩinamĩrĩra mbere ya andũ acio ene bũrũri akĩĩra Efironi andũ othe makĩiguaga atĩrĩ, ndagũthaitha ta thikĩrĩria, nĩngũgũra mũgũnda ũcio wĩ wothe, amũkĩra irĩhi rĩakwa, ngathike mũtumia wakwa kuo. Efironi agĩcookia atĩrĩ, mũthuri ũyũ, mũgũnda wa icunjĩ cia betha 400-rĩ, nĩ kĩĩ gatagatĩ gakwa nawe? Thika mũtumia waku kuo. Aburahamu agĩĩtĩkĩra, agĩthimĩra Efironi mbeca iria agwetete mbere ya andũ, icunjĩ cia betha 400 ithimĩtwo na gĩthimi kĩrĩa kĩaiguanĩirwo nĩ ahũri a biacara. Ũguo nĩguo mũgũnda ũcio warĩ wa Efironi, ũrĩa warĩ Makipela mwena wa irathĩro wa Mamure, watuĩkire wa Aburahamu. Mũgũnda ũcio warĩ wa ngurunga na mĩtĩ yaiyũire nginya rũteere-inĩ. Na rĩrĩ, Ahiti othe arĩa maarĩ mũcemanio-inĩ ũcio magĩtua atĩ indo icio nĩ cia Aburahamu. Thutha ũcio Aburahamu agĩgĩthika Sara mũtumia wake ngurunga-inĩ ĩyo yarĩ mũgũnda wa Makipela kũng'ethera Mamure, nĩkuo Hebironi.
bũrũri wa Kaanani, koguo mũgũnda ũcio warĩ wa Ahiti, na ngurunga ĩrĩa yarĩ kuo ĩgĩtuĩka ya Aburahamu ya gũthikanaga. Kĩambĩrĩria 24. Isaka kũhikia Rebeka. Na rĩrĩ, Aburahamu arĩ mũkũrũ mũno, na Mwathani nĩamũrathimĩte maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga. Nĩakĩrire ndungata yake ĩrĩa yarĩ ngũrũ, o ĩyo yaroraga indo ciake ciothe atĩrĩ, toonyia moko maku ciero-inĩ ciakwa wĩhĩte. Nĩngwenda wĩhĩte na rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai wa igũrũ na thĩ, atĩ ndũgathuurĩra mũrũ wakwa mũtumia gatagatĩ-inĩ ka airĩtu a gũkũ Kaanani kũrĩa ndũũraga. No mũhaka ũcooke bũrũri ũrĩa ndaciarĩirwo, ũgĩĩre mũrũ wakwa Isaka mũtumia kũrĩ andũ aitũ. No ndungata ĩkĩmũũria atĩrĩ, angĩkorwo mũirĩtu ndekwenda tũũke nake gũkũ-rĩ, nĩgũcokia ngacookia mũrũguo bũrũri ũcio woimire? Nake Aburahamu akĩmũcookeria atĩrĩ, menyerera, ndũkanacokie mũrũ wakwa kũu. Mwathani Ngai wa igũrũ, ũrĩa wandutire mũciĩ kwa baba bũrũri-inĩ ũrĩa ndaciarĩirwo, nĩehĩtire akĩnjĩra atĩ nĩakahe njiarwa ciakwa bũrũri ũyũ. Nĩagatũma mũraika wake mbere yaku nĩguo wonere mũrũ wakwa mũtumia kuuma kũu. Mũirĩtu angĩrega gũũka, mũhĩtwa ũyũ ndũgakũrĩa. No rĩrĩ, ndũkanacokie mũrũ wakwa kũu. Koguo ndungata ĩgĩtoonyia moko mayo gatagatĩ ga ciero cia mũnene wayo Aburahamu, ĩkĩĩhĩta atĩ nĩĩgwĩka ũguo Aburahamu amĩrĩte. Ndungata ĩyo yaroraga indo cia Aburahamu nĩyakĩoire ngamĩĩra 10 cia mũnene wayo na iheo cia mĩthemba yothe, ĩgĩthiĩ itũũra rĩrĩa Nahori atũũraga mwena wa na rũgongo wa Mesopotamia. Na rĩrĩ, yakinya gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩ nja ya itũũra, ĩkĩrũgamia ngamĩĩra ho mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa atumia mokaga gũtaha maaĩ, ĩkĩhoya atĩrĩ, Mwathani Ngai wa mũnene wakwa Aburahamu, reke hootane ũmũthĩ na ũtuge mũnene wakwa Aburahamu. Rĩu niĩ ndĩ haha gĩthima-inĩ kĩrĩa airĩtu a itũũra megũka gũtaha maaĩ. Nĩngwĩra mũirĩtu ũmwe atĩrĩ, ta inamĩrĩria ndigithũ yaku reke nyue maaĩ. Ũrĩa ũrĩnjĩra atĩ, we nyua, ona nĩngũhe ngamĩĩra ici ciaku maaĩ, reke ũcio atuĩke atĩ nĩwe ũthuurĩire ndungata yaku Isaka. Kũngĩkĩka ũguo, nĩngũmenya atĩ nĩũtugĩte mũnene wakwa. Ona itanarĩkia kũhoya, Rebeka mwarĩ wa Bethueli, mũrũ wa Milika, ũrĩa warĩ mũtumia wa Nahori, ũrĩa warĩ mũrũ wa nyina na Aburahamu, agĩũka akuuĩte ndigithũ na kĩande. Aarĩ mũirĩtu mũthaka mũno na aarĩ o gathirange. Nĩagĩikũrũkire gĩthima-inĩ agĩtaha maaĩ na agĩcooka akiumĩra. Nayo ndungata ya Aburahamu ĩgĩteng'era ĩkĩmũtũnga, ĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha he maaĩ kuuma ndigithũ-inĩ yaku nyue. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ nyua. Agĩkĩinamĩrĩria ndigithũ yake narua kuuma kĩande, akĩmũnyiitĩra akĩnyua. Arĩkia kũnyua, mũirĩtu nĩamwĩrire atĩrĩ, ona ngamĩĩra ciaku nĩngũcitahĩra inyue inyotoke. Nĩagĩitĩrĩire maaĩ macio arĩ namo mũharatĩ-inĩ na agĩteng'era agĩtaha mangĩ, agĩcihe nginya ciothe ikĩigania. Nake mũndũ ũcio no kũmũcũthĩrĩria amũcũthĩrĩirie, akirĩte o kana Mwathani nĩamũhete ũhootani. Rebeka arĩkia kũhe ngamĩĩra maaĩ, mũndũ ũcio akĩruta gĩcũhĩ kĩa goro kĩa thahabu, akĩmwĩkĩra iniũrũ na bangiri 2 nene cia thahabu, akĩmwĩkĩra moko, akĩmũũria atĩrĩ, thoguo nũũ? Gwa thoguo-rĩ, no tuone handũ ha kũrara? Nake Rebeka akĩmũcookeria atĩrĩ, baba nĩ Bethueli, mũrũ wa Nahori na Milika. Gwitũ mũciĩ kwĩna rũũa rũingĩ na irio cia kũrĩo nĩ ngamĩĩra, ona handũ ha kũrarwo nĩ inyuĩ. Mũndũ ũcio akĩinamĩrĩra agĩthathaiya Mwathani, akiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai wa mũnene wakwa Aburahamu arokomio, o ũhingĩtie kĩrĩkanĩro gĩake na wĩhokeku wake harĩ mũnene wakwa. Mwathani ũcio nĩandongoretie nginya ngakinya kwa andũ a mũnene wakwa. Mũirĩtu ũcio agĩteng'era kwao mũciĩ, akĩheana ũhoro ũcio wothe. Rebeka nĩarĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Labani. Mũrũ wa nyina ũcio agĩteng'era na nja, agĩthiĩ gĩthima-inĩ harĩa ndungata ĩyo ya Aburahamu yarĩ. Labani nĩonete gĩcũhĩ kĩrĩa kĩarĩ iniũrũ, ona bangiri iria ciarĩ moko ma mwarĩ wa nyina, na akaigua ũrĩa ndungata ĩyo yamwĩrĩte. Nĩagĩthire harĩ ndungata ya Aburahamu ĩrĩa yarũgamĩte hakuhĩ na ngamĩĩra o hau gĩthima-inĩ, akĩmĩĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ mũciĩ, wee wĩ mũndũ mũrathime nĩ Mwathani. Ũrũgamĩte haha nja nĩkĩ? Nĩngũthondekeire handũ gwakwa mũciĩ, ona kwĩ handũ ha ngamĩĩra ciaku. Koguo mũndũ ũcio agĩthiĩ nyũmba, nake Labani akĩaũra ngamĩĩra mĩrigo, agĩcihe rũũa
na irio ciacio. Agĩcoka akĩrehere ndungata ĩyo ya Aburahamu na andũ arĩa marĩ nayo maĩ ma gwĩthamba magũrũ. Irio ciarehwo, mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ ndingĩrĩa itambĩte, kuuga bata ũrĩa ũndehete. Labani akĩmwĩra atĩrĩ, aria. Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Aburahamu. Mwathani nĩarathimĩte mwathi wakwa mũno na akamũtogia mũno. Nĩamũhete ndũũro cia ng'ondu, mbũri, ng'ombe, mbetha, thahabu, ndungata cia arũme na cia andũ-a-nja, ngamĩĩra na ndigiri. Sara mũtumia wa mũnene wakwa mũkũrũ nĩamũciarĩire kaana ga kahĩĩ, na mũnene ũcio wakwa nĩakĩhete mũrũwe ũcio indo ciake ciothe. Mũnene wakwa nĩanjĩhĩtithirie akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkanathurĩre mũrũ wakwa mũtumia gatagatĩ-inĩ ka ariũ arĩa me bũrũri wa Kaanani kũrĩa ndũũraga. No rĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ a nyũmba ya baba na kũrĩ andũ aitũ, ũthuurĩre mũrũ wakwa mũtumia. Na niĩ ngĩũria mũnene wakwa atĩrĩ, mũirĩtu ũcio agĩrĩirwo tũũke nake? Nake akĩnjokeria atĩrĩ, mwathani ũrĩa ndũũraga njathĩkagĩra nĩegũtũma mũraika atwarane nawe na akũhe ũhootani, wonere mũrũ wakwa mũtumia kuuma kũrĩ andũ aitũ na andũ aitũ na andũ a nyũmba ya baba. No mwĩhĩtwa ũyũ ndũgakũrĩa ũngĩgathiĩ kũrĩ andũ aitũ marege gũkũnengera mũirĩtu. Ũmũthĩ rĩrĩa njũkire gĩthima-inĩ nĩhoire atĩrĩ, wee Mwathani Ngai wa mũnene wakwa Aburahamu, ndakũhoya ũhe ũhootani ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩreka. Atĩrĩrĩ, ndĩ haha gĩthima-inĩ, reke gũtuĩke atĩ mũirĩtu ũrĩa ũgũũka gũtaha maĩ ndĩmwĩre ũũ, ndagũthaitha he maĩ kuuma ndigithũ-inĩ yaku nyue. Nake anjĩre atĩrĩ, nyua, ona ngamĩĩra ciaku nĩngũcitahĩra. Reke ũcio atuĩke mũtumia ũrĩa Mwathani athurĩire mũrũ wa mũnene wakwa. Ona itarĩkĩtie kũhoya na ngoro, Rebeka oka akuĩte ndigithũ ya gũtaha maĩ na kĩande, aikũrũka ataha maĩ gĩthima-inĩ. Na niĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha he maĩ nyue. Nake ainamĩrĩria ndigithũ yake kuuma kĩande narua, anjĩra atĩrĩ, nyua, ona ngamĩĩra ciaku nĩngũcihe. Koguo ndanyua ona ahe ngamĩĩra ciakwa. Ndakĩmũũria atĩrĩ, thoguo nũũ? Nake anjĩra atĩrĩ, baba nĩ Bethueli mũrũ wa Nahori na Milika. Ndagĩcoka ndamwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ na bangiri moko. Thutha ũcio ndainamĩrĩra ndathathaiya Mwathani, o we Ngai wa mũnene wakwa Aburahamu, ũrĩa ũndongoretie ngakinya kwa mũndũ ũtarainie na mũnene wakwa, kũrĩa nyonete mũirĩtu wa gũtuĩka mũtumia wa mũriũ wa mũnene wakwa. Rĩu-rĩ, angĩkorwo nĩ mũgwathĩkĩra mũnene wakwa mũmwĩkĩre ũrĩa kwagĩrĩire, njĩrai. Akorwo ti ũguo, njĩrai, nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Nao Labani na Bethueli makĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio umĩte kwĩ Mwathani, na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩtua. Rebeka nĩwe ũyũ, muoe mũthiĩ agatuĩke mũtumia wa mũrũ wa mũnene waku, o ta ũguo Mwathani oigĩte. Rĩrĩa ndungata ĩyo ya Aburahamu ĩiguire ũguo, ĩkĩinamĩrĩra ĩgĩthathaiya Mwathani, ĩgĩcoka ĩkĩruta mathaga ma betha na ma thahabu na nguo, ĩkĩhe Rebeka ona nyina na Rebeka, na mũrũ wa nyina na Rebeka nĩmaheirwo iheo cia goro. Ndungata ĩyo ya Aburahamu o hamwe na andũ arĩa marĩ nayo magĩkĩrĩa irio, makĩnyua na makĩrara kũu. Mokĩra rũciinĩ ĩkiuga atĩrĩ, rekei njoke kwĩ mũnene wakwa. No mũrũ wa nyina na Rebeka ona nyina makiuga atĩrĩ, reke mũirĩtu aikarange na ithuĩ ta matukũ 10 ũguo acoke athiĩ. Nayo ndungata ĩkĩmeera atĩrĩ, tigai gũtũma tũikare, amu Mwathani nĩatũmĩte hootane. Rekei njoke kwĩ mũnene wakwa. Nao makiuga atĩrĩ, reke twĩte mũirĩtu tũigue ũrĩa ekuuga. Magĩgĩta Rebeka makĩmũũria atĩrĩ, nĩũkwenda gũthiĩ na mũndũ ũyũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ. Magĩkĩreka Rebeka o hamwe na ndungata ya mũndũ-wa-nja ĩrĩa yamũtungatagĩra mathiĩ na ndungata ya Aburahamu na ũndũ ũrĩa mokĩte na andũ arĩa mokĩte nayo. Nao makĩrathima Rebeka na ciugo ici, mwarĩ wa maitũ, ũrotuĩka nyina wa andũ ngiri na ngiri. Njiarwa ciaku irohootaga matũũra ma thũ ciacio. Rebeka hamwe na ndungata ciake cia airĩtu magĩkĩharĩria, magĩikarĩra ngamĩĩra mathiĩ na ndungata ya Aburahamu, makĩambĩrĩria rũgendo. Na rĩrĩ, Isaka akoretwo oima gĩthima-inĩ kĩa ũrĩa wĩ muoyo ũrĩa ũnyonaga, tondũ aikaraga mwena wa kĩanda wa Kaanani. Kĩhwaĩ-inĩ nĩoimĩrire
Kĩhwainĩ nĩ oimĩrire agĩthiĩ gũceraga mĩgũnda-inĩ na atira maitho akĩona ngamĩra igĩũka. Rĩrĩa Rebeka aitirire maitho akĩona Isaka akiuma ngamĩra igũrũ, akĩũria ndungata ya Aburahamu atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda ũroka gũtũtũnga-rĩ, nũũ? Nayo ndungata ĩkĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mũnene wakwa. Rebeka agĩkĩoya gĩtambaya akĩhumbĩra ũthiũ. Ndungata ĩgĩkĩra Isaka maũndũ mothe marĩa yekĩte. Isaka agĩgĩtwara Rebeka hema-inĩ ĩrĩa nyina Sara atũũraga, agĩtuĩka mũtumia wake. Isaka nĩendire Rebeka na agĩkĩninĩrwo ihooru rĩa gũkuĩrwo nĩ nyina. Kĩambĩrĩria 25. Njiarwa ingĩ cia Aburahamu. Aburahamu nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ wetagwo Ketura, nake nĩ amũciarĩire Zimirani, Jokishani, Medani, Midiani, Ishibaku na Shua. Jokishani arĩ ithe wa Sheba na Dedani. Nacio njiarwa cia Dedani ciarĩ Asiria, Aletushi na Aleumi. Nake Midiani arĩ ithe wa Efa, Eferi, Hanoku, Abida na Elidaha. Acio othe maarĩ njiarwa cia Ketura. Aburahamu nĩ atigĩire Isaka indo ciothe iria arĩ nacio, no rĩrĩ, ciana cia atumia ake a kũigwo nĩ aciheire iheo, na arĩ o muoyo nĩ aciĩrire ciume kũrĩ Isaka ithiĩ mwena wa irathĩro. Aburahamu gũkua na gũthikwo. Aburahamu nĩ akuire ena mĩaka 175. Ciana ciake Isaka na Ishumaeli nĩ ciamũthikire ngurunga-inĩ ya Makipela, mũgũnda-inĩ warĩ mwena wa irathĩro wa Mamure, ũrĩa warĩ wa Efironi mũrũ wa Zoharu, ũrĩa Mũhiti. Nĩ mũgũnda ũrĩa Aburahamu agũrĩte kuuma kũrĩ Ahiti. Kũu nĩkuo Aburahamu na mũtumia wake Sara maathikirwo. Thutha wa Aburahamu gũkua, Ngai nĩ arathimire mũrũwe Isaka. Hĩndĩ ĩyo Isaka atũũraga hakuhĩ na gĩthima kĩrĩa gĩetagwo gĩthima kĩa ũrĩa wĩ muoyo ũrĩa ũnyonaga. Njiarwa cia Ishumaeli. Ciana cia Ishumaeli mũrũ wa Aburahamu ũrĩa aciarĩirwo nĩ Hagari, ũrĩa warĩ Mũmisiri na warĩ ndungata ya Sara. Nĩcio ici kũringana na ũrĩa ciaciarĩtwo irũmanĩrĩire: Nebaiothu, Kedari, Adibeli, Mibishamu, Mishima, Duma, Masa, Hadadi, Tema, Jeturu, Nafishi na Kedema. Acio nĩo maarĩ maithe ma mĩhĩrĩga 12, na rĩrĩ, marĩĩtwa mao maheirwo matũũra mao na kambĩ ciao. Ishumaeli agĩkua arĩ wa mĩaka 137. Njiarwa icio cia Ishumaeli ciatũũraga kuuma Havila nginya Shuru, mwena wa na irathĩro wa Misiri, njĩra-inĩ ya gũthiĩ Asiria. Ciaikaraga kũraya na njiarwa icio ingĩ cia Aburahamu, gũciarwo kwa Esaũ na Jakubu. Ici nĩcio njiarwa cia Isaka mũrũ wa Aburahamu. Aburahamu nĩwe warĩ ithe wa Isaka. Isaka arĩ wa mĩaka 40 akĩhikia Rebeka, mwarĩ wa Bethueli, Mũaramia wa kuuma Mesopotamia, na arĩ mwarĩ wa nyina na Labani. Rebeka arĩ thata, na kwoguo Isaka akĩmũhoera, nake Mwathani akĩigua mahoya make. Rebeka akĩgĩa nda. Nda ĩyo yarĩ ya mahatha, na mbere atanaciara, ciana icio ikĩgĩa na nda. Nake nĩeyũririe atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũndũ ta ũyũ wĩkĩke harĩ niĩ? Nĩ agĩthire kũũria Mwathani amwĩre gĩtũmi. Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thĩinĩ waku wĩna ndũrĩrĩ igĩrĩ, ũgũciara andũ mĩhĩrĩga 2, megũtũũra mang'eng'anaga. Ũmwe nĩ agakorwo ena hinya gũkĩra ũcio ũngĩ, na ũrĩa mũkũrũ nĩ agatungatĩra ũrĩa mũnyinyi. Nĩ agĩkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa gũciara, nake agĩciara tũhĩĩ twa mahatha. Ka mbere karĩ gatune, na mwĩrĩ wothe karĩ na guoya tarĩ nguo, na kwoguo gagĩtwo Esaũ. Nako ga kerĩ gaciarirwo kenyitĩrĩire thũng'wa-inĩ ya Esaũ, nako agĩgatua Jakubu. Magĩciarwo Isaka arĩ wa mĩaka 60. Esaũ kwenda ũrigithathi wake. Tũmwana tũu twĩrĩ nĩ twakũrire, na Esaũ agĩtuĩka mũguĩmi njorua.
na atũũraga aguĩmaga, no Jakubu arĩ mũndũ mũkiri na atũũraga mũciĩ. Isaka nĩ endete Esaũ amu nĩ akenagio nĩ kũrĩa nyama cia nyamũ iria Esaũ aguĩmaga, no Rebeka endete Jakubu. Mũthenya ũmwe Jakubu akĩruga gĩtoero, Esaũ nĩ okire oimĩte kũguĩma ahũtĩte. Agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, ta reke nũme irio icio ciaku ndune ũguo, tondũ ndĩ mũhũtu. Nĩkĩo gĩatũmire etwo Edomu. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, no wambire kũnyenderia ũrigithathi waku? Nake Esaũ akiuga atĩrĩ, rĩu na ndĩ hakuhĩ gũkua-rĩ, ũrigithathi ũcio ũngĩkĩng'una na kĩ? Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, amba wĩhĩte atĩ nĩ ũkũnyenderia ũrigithathi waku. Esaũ nĩ ehĩtire akĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu akĩmũhe mũgate na gĩtoero, akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩthiĩra. Ũguo nĩguo Esaũ anyararire ũrigithathi wake. Kĩambĩrĩria 26. Isaka gũtũũra Gerari. Na rĩrĩ, bũrũri-inĩ wa Kaanani nĩ kwagĩire na ng'aragu ĩgĩtiga ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Aburahamu. Isaka nĩ aathire Gerari kũrĩ Abimeleki mũthamaki wa Filisti. Mwathani nĩ oimĩrĩire Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgathiĩ Misiri, ikara bũrũri ũrĩa ngũkwĩra ũikare. Tũũra gũkũ bũrũri ũyũ, na niĩ ndĩkoragwo hamwe nawe na ngũrathimage. Bũrũri ũyũ wothe nĩ ngũkũhe o hamwe na njiarwa ciaku. Nĩ ngũkũhingĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa nderĩire thoguo Aburahamu. Nĩ ngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia matu-inĩ, na nĩ ngacihe bũrũri ũyũ wothe. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikanjĩra ndĩcirathime o ta ũrĩa ndathimĩte njiarwa ciaku. Nĩ ngakũrathima amu Aburahamu nĩ anjathĩkĩire na agĩathĩkĩra maathani na mawatho makwa mothe. Koguo Isaka agĩtũũra Gerari. Rĩrĩa andũ a kũu moririe ũhoro wa mũtumia wake, akiuga atĩ nĩ mwarĩ wa nyina, amu nĩ etigagĩra kuuga atĩ nĩ mũtumia wake, tondũ andũ a kũu nĩ mangĩamũragire nĩguo moe Rebeka, amu arĩ mũthaka mũno. Isaka aikaranga kũu, Abimeleki mũthamaki wa Filisti nĩ acũthĩrĩirie na ndirica akĩona Isaka agĩthaka na mũtumia wake Rebeka. Abimeleki nĩ atũmanĩire Isaka akĩmũũria atĩrĩ, tuge nĩ mũtumia waku, oigire atĩ nĩ mwarĩ wa maitũguo nĩkĩ? Nake Isaka agĩcokia atĩrĩ, ndeciririe ndoiga atĩ nĩ mũtumia wakwa nĩ ngũũragwo. Nake Abimeleki akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo twĩkĩte? Nĩ ũhũthũ mũndũ ũmwe wakwa angĩrakoretwo akomete na mũtumia waku na ũgĩtũrehere mahĩtia. Abimeleki nĩ akanirie andũ othe akĩmera atĩrĩ, mũndũ wothe ũgeka mũndũ ũyũ kana mũtumia wake ũũru nĩ akooragwo. Isaka nĩ ahaandire irio kũu bũrũri ũcio, na mwaka ũcio akĩgetha maita 100 ma iria ahandĩte, amu Mwathani nĩ amũrathimire, na akĩgĩa na indo nyingĩ agĩtonga mũno, tondũ arĩ na ndũũru cia ng'ondu, ng'ombe ona ndungata nyingĩ. Afilisti nĩ mamũiguĩrĩire ũiru. Nĩ magĩthikire ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ndungata cia ithe Aburahamu e muoyo. Abimeleku agĩkĩra Isaka atĩrĩ, uma bũrũri witũ, amu nĩ ũgĩte na hinya gũtũkĩra. Koguo Isaka akiuma kũu agĩthiĩ akĩamba hema gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari, kũrĩa aikarangire kwa ihinda. Isaka nĩ athikũririe ithima iria cienjetwo hĩndĩ ya ithe Aburahamu, nĩ gũkorwo nĩ ciathikĩtwo nĩ Afilisti Aburahamu arĩkia gũkua, no agĩcihe marĩĩtwa o marĩa ciahetwo nĩ ithe. No rĩrĩ, ndungata cia Isaka cienja gĩthima gĩtuamba-inĩ, arĩithi a Gerari makĩgĩa ngarari, na arĩithi a Isaka makiuga atĩrĩ, maaĩ maya nĩ maitũ. Koguo Isaka agĩtua gĩthima kĩu ngarari. Ndungata cia Isaka nĩ cienjire gĩthima kĩngĩ, na ona kĩu gĩkĩgĩa ngarari, na koguo agĩgĩtua ũthũ. Nĩ oimire kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, na kĩu gĩtiagĩire ngarari, na koguo agĩgĩtua wĩyathi. Nĩ oigire atĩrĩ, Mwathani nĩ atũhete wĩyathi, tũtũũre gũkũ na nĩ tũgũgĩtherema. Isaka nĩ oimire kũu akĩambata Beerisheba. Ũtukũ oro ũcio Mwathani nĩ amũmĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Aburahamu, tiga gwĩtigĩra, ndĩ hamwe nawe, na nĩ ngũkũrathima na ngũhe njiarwa nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa nderire ndungata yakwa Aburahamu. Isaka agĩgĩaka kĩgongona hau, agĩthathaiya Mwathani na akĩamba hema oho. Na rĩrĩ,
ndungata ciake ikĩenja gĩthima kĩngĩ. Isaka na Abimeleki kũrĩkanĩra. Abimeleki nĩoimire Gerari ena mũmũtari wetagwo Ahuzathu na mũnene wa thigari wetagwo Fikoli, magĩthiĩ kuona Isaka. Isaka akĩmoria atĩrĩ, muoka kũrĩ niĩ nĩkĩ, o rĩrĩa mũmenete na nĩmwanyingatire kuuma bũrũri wanyu? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩtũmenyete wega atĩ Mwathani arĩ hamwe nawe, na koguo tũgagĩciria atĩ nĩ wega ithuĩ nawe tũthondeke kĩrĩkanĩro, atĩ ndũgatwĩka ũũru o ta ũrĩa ithuĩ tũtagwĩkire ũũru. Twagwĩkire wega na tũkĩreka gũthiĩ na thayũ. Wee nĩũrathimĩtwo nĩ Mwathani. Isaka agĩkĩmarugĩra, makĩrĩa na makĩnyua. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko tene magĩthondeka kĩrĩkanĩro na makĩĩhĩta. Isaka agĩcoka akĩmoigĩra ũhoro, magĩtigana na thayũ. Mũthenya oro ũcio ndungata cia Isaka igĩũka ikĩmwĩra ũhoro wa gĩthima kĩrĩa cienjete, ikiuga atĩrĩ, nĩtuonete maĩ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Mwĩhĩtwa. Hau nĩho itũũra rĩa Berisheba rĩarutire rĩĩtwa rĩarĩo. Atumia a Esaũ a ndũrĩrĩ. Na rĩrĩ, Esaũ akinyia mĩaka 40 nĩahikirie airĩtu erĩ a Ahiti. Ũmwe wetagwo Judithi, mwarĩ wa Beri, na ũcio ũngĩ Basemathi, mwarĩ wa Eloni. Atumia acio nĩmanyamaririe Isaka na Rebeka. Kĩambĩrĩria 27, Isaka kũrathima Jakubu. Rĩrĩa Isaka akũrire akĩũra maitho, nĩetire Esaũ mũrũwe ũrĩa mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ, nake akĩmwĩtĩka, ĩ niĩ ũyũ haha. Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩngũrire na ndiũĩ rĩrĩa ingĩkua. Ũgwĩka ũguo-ĩ, oya ũta na mĩguĩ ũthiĩ gĩthaka-inĩ ũnyitĩre nyamũ ĩmwe, ũke ũndugĩre irio iria nyendete, ũndehere ndĩe, nĩguo ngũrathime itanakua. Hĩndĩ ĩyo Isaka aragiria mũrũwe Esaũ, Rebeka nĩathikagĩrĩria. Koguo rĩrĩa Esaũ athire kũguĩma, Rebeka akĩĩra Jakubu atĩrĩ, ndaigua thoguo akĩĩra Esaũ atĩrĩ, thiĩ ũndehere nyamũ ũndugĩre, na wona ndarĩa ngũrathime ndĩ mbere ya Mwathani itanakua. Rĩu mũriũ, thikĩrĩria ũrĩa ngũkwĩra, thiĩ rũũru-inĩ ũnyite tũũri twĩrĩ tũnoru, tũthondeke irio iria thoguo endete mũno, nĩguo ũmũtwarĩre arĩe, nĩgetha akũrathime atanakua. No Jakubu akĩĩra nyina atĩrĩ, mũrũ wa maitũ Esaũ nĩarĩ guoya mwĩrĩ na niĩ ndirĩ. Baba ahota kũhutia amenye atĩ nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia, ndĩkĩrehere kĩrumi handũ ha kĩrathimo. Nake nyina akĩmũcokeria atĩrĩ, mũriũ, ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra, thiĩ ũndehere tũũri tũu, kĩrumi kĩrĩa kĩngĩkũnyita reke kĩnyite arĩ niĩ. Koguo agĩthiĩ agĩtũnyiita agĩtwarĩra nyina, nake nyina akĩruga irio iria ithe endete. Agĩcoka akĩoya nguo iria njega mũno cia Esaũ, iria we aigĩte nyũmba, akĩhumba Jakubu, na akĩmũhumba njũa cia tũũri tũu kũrĩa gũtarĩ guoya moko na ngingo. Agĩcoka akĩmũnengera irio iria athondekete wega, hamwe na mũgate arugĩte. Jakubu agĩgĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩ, baba. Nake ithe akĩmũcokeria, ĩ nĩ niĩ ũyũ haha. We nĩwe ũ mũriũ? Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ Esaũ, mũrũguo wa irigithathi. Nĩnjĩkĩte ũrĩa ũnjĩrire. Ndagũthaitha ũkĩra ũikare thĩ ũrĩe nyama ici ndakũrehere nĩgetha ũndathime. Nake Isaka akĩmũũria atĩrĩ, mũriũ, kaĩ waciona narua atĩa? Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, Mwathani Ngai waku nĩwe wahotithia gũciona. Isaka agĩkĩĩra Jakubu atĩrĩ, mũriũ, ta kuhĩrĩria ngũhutie, menya nama kana we nĩwe Esaũ. Jakubu agĩkuhĩrĩria ithe, nake akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, mũgambo waku ũraigua tarĩ wa Jakubu, no moko maku nĩ ma Esaũ. No ndamenyire atĩ nĩ Jakubu, amu moko make marĩ na guoya ta ma Esaũ. Atanamũrathima, nĩamũũririe rĩngĩ atĩrĩ, nĩma we nĩwe mũrũ wakwa Esaũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ. Nake Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, ndehere nyama icio ndĩe, na ndarĩkia kũrĩa ngũrathime. Jakubu agĩkĩmũrehere, akĩrĩa, ona akĩmwĩkĩrĩra ndibei akĩnyua. Ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũriũ, kuhĩrĩria ũmũmunye. Agĩkĩmũkuhĩrĩria amũmunye. Nake Isaka akĩnungĩra nguo ciake, agĩkĩmũrathima, akĩmwĩra atĩrĩ, mũnungo wa mũrũ wakwa no ta mũnungo wa mũgũnda ũrĩa Mwathani arathimĩte. Ngai
arokũheaga ime rĩrĩa riumaga igũrũ, na aronoria mĩgũnda yaku, arokũhe irio nyingĩ na ndibei nyingĩ. Ndũrĩrĩ irotuĩka ndungata ciaku na andũ marokũinamagĩrĩra. Ũrwathaga andũ anyu othe na ciana cia maitũguo irokũinamagĩrĩra. Arĩa marĩkũrumaga marĩnyitagwo nĩ kĩrumi, na arĩa marĩkũrathimaga marorathimagwo. Esaũ thaitha Isaka amũrathime. Na rĩrĩ, Isaka arĩkia kũrathima Jakubu, na Jakubu oima oro ũguo, mũrũ wa nyina Esaũ agĩkinya, oimĩte kũguĩma, onake akĩruga irio njega, agĩtwarĩra ithe, akĩmwĩra atĩrĩ, baba, ndagũthaitha ũkĩra ũikare thĩ ũrĩe nyama iria ndakũrehere nĩgetha ũndathime. Isaka akĩũria atĩrĩ, nĩ we ũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ Esaũ mũrũguo wa irigithathi. Isaka akĩambĩrĩria kũinaina mwĩrĩ wothe, agĩkĩũria atĩrĩ, ũcio ũragire nyamũ andehera rĩ, nũũ? Ndamĩrĩa o rĩu ũtanoka na ndamũrathima. Na rĩrĩ, egũtũũra emũrathime. Esaũ aigua ũguo, akĩrĩra na marũrũ maingĩ akiuga atĩrĩ, baba, ona niĩ ndathima. No Isaka akiuga atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo oka ahenia, oya kĩrathimo gĩaku. Esaũ akiuga atĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ kũhenia, na nĩkĩo etagwo Jakubu. Nĩakuire ũrigithathi wakwa, na rĩu ningĩ nĩakua kĩrathimo gĩakwa. Ndũndigĩire kĩrathimo ona kĩmwe. Nake Isaka agĩcokeria Esaũ atĩrĩ, nĩndamũtua mũgwathi, na ndatua andũ ao othe ndungata ciake, na ndamũhe irio na ndibei. Rĩu mũriũ ndirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra. Agĩthaitha ithe akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kaĩ ũkĩrĩ wa kĩrathimo kĩmwe? Baba ona niĩ ndathima. Akĩambĩrĩria kũrĩra. Nake ithe Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, ũroaga gũkagĩa ime rĩa kuuma igũrũ, ona kana mũgũnda mũnoru. Ũgũtũũra ũrũaga na ũtungatagĩra mũrũ wa maitũguo. No rĩrĩa ũkamũremera, nĩũkeyohora kuuma moko-inĩ make. Esaũ nĩamenire Jakubu tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa ithe amũrathimire nakĩo. Nĩakĩĩrire atĩrĩ, matukũ ma gũcakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa baba me hakuhĩ, thutha ũcio nĩngoraga Jakubu. Rĩrĩ, rĩrĩa Rebeka amenyire mũbango wa mũrũwe Esaũ, agĩĩta Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo Esaũ nĩarenda gũkũũraga, ehorerie marakara. Koguo mũrũ wakwa thikĩrĩria ũrĩa ngũkwĩra, thiĩ narua kwĩ mũrũ wa maitũ Labani bũrũri-inĩ wa Harani, ũikarange nake kuo kwa ihinda nginya rĩrĩa mang'ũrĩ ma mũrũ wa maitũguo magathira, na ariganĩrwo nĩ ũrĩa wamwĩkire. Hĩndĩ ĩyo nĩngatũma mũndũ oke akũiyĩre. Bata wa njũrwo nĩ ariũ akwa erĩ mũthenya oro ũmwe-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Isaka gũtũma Jakubu kwa Labani. Rebeka agĩkĩra Isaka atĩrĩ, niĩ nĩnogetio nĩ atumia aya a Esaũ a mũhĩrĩga wa Ahiti. Onake Jakubu angĩhikia Mũhiti, niĩ no gũkua. Kĩambĩrĩria 28. Isaka agĩgĩta Jakubu akĩmũrathima na akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkanahikie mũirĩtu Mũkanani, ũkĩra ũthiĩ Mesopotamia kwa gukaguo Bethueli, woe mũirĩtu ũmwe wa mamaguo Labani ũmũhikie. Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na akũhe njiarwa nyingĩ, nĩgetha ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Arokũrathima o hamwe na njiarwa ciaku o ta ũrĩa arathimire Aburahamu bũrũri-inĩ ũyũ ũtũũraga. O ũyũ Ngai aheire Aburahamu ũrotuĩka waku. Isaka agĩgĩtũma Jakubu Mesopotamia kwa Labani, ũrĩa warĩ mũrũ wa Bethueli, ũrĩa Mũaramia, mũrũ wa nyina na Rebeka, nyina wa Jakubu na Esaũ. Esaũ kũhikia mũtumia ũngĩ. Esaũ agĩkĩmenya atĩ Isaka nĩarathimĩte Jakubu na akamũtũma Mesopotamia agacarie mũtumia kuo. Ona nĩamenyire atĩ rĩrĩa Isaka amũrathimire, nĩamwathire akĩmwĩra atĩ ndakanahikie mũtumia Mũkanani. Ningĩ nĩonire atĩ Jakubu nĩathikĩire ithe na nyina na nĩathiĩte Mesopotamia. Esaũ agĩkĩmenya atĩ atumia ake Akanani matiendetwo nĩ ithe. Koguo nĩathire kwa Ishumaeli mũrũ wa Aburahamu, akĩhikia mwarĩ wetagwo Mahalathu, ũrĩa warĩ mwarĩ wa nyina na Nebaiothu. Kĩroto kĩa Jakubu Bethueli. Jakubu agĩkiuma Beerisheba akĩerekera Harani. Nĩgwatukire njĩra, agĩkinya handũ akĩrara ho. Nĩoire ihiga agĩĩtira narĩo mũtwe agĩkoma. Nake nĩarotire akĩona ngathĩ yoimĩte thĩ ĩgakinya igũrũ, nao araika makambataga na magaikũrũkaga nayo. Na rĩrĩ, nĩonire Mwathani arũgamĩte hakuhĩ nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Mwathani Ngai wa Aburahamu na Isaka. Nĩngakũhe we mwene o hamwe na njiarwa ciaku bũrũri ũyũ ũkomete. Njiarwa ciaku nĩikaingĩha o ta rũkũngũ rwa thĩ, na
na nĩ ikaramia bũrũri mĩena yothe. Nĩ ngarathima ndũrĩrĩ ciothe na ũndũ waku na njiarwa ciaku. Atĩrĩrĩ, gũtũrania nawe na gũgitagĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩ ngagũcokia gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, amu ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ macio mothe ndakwĩrĩra. Jakubu okĩra nĩoigire atĩrĩ, ti-itherũ Mwathani arĩ handũ haha na ndiroĩ ũguo. Nĩaiguire guoya akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ ha kũmakania-ĩ, no mũhaka haha hakorwo nĩ nyũmba ya Ngai na nĩ kĩhingo gĩa gũtonya igũrũ. Jakubu nĩokĩrire rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda rĩa kĩririkano, agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta, akĩrĩamũrĩra Ngai, nake agĩtua handũ hau Betheli, no itũũra rĩrĩa rĩarĩ ho mbere rĩetagwo Luzi. Jakubu nĩehĩtire mbere ya Mwathani akiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩkoragwo hamwe naniĩ na ũmenyerere rũgendo-inĩ rũrũ ndĩrathiĩ, na ũheage irio na nguo na ũkanjokia mũciĩ kwa baba na thayũ, we Mwathani ũgatuĩka Ngai wakwa. Ihiga rĩrĩ rĩa kĩririkano ndahanda haha rĩgatuĩka nyũmba yaku ya gũthaya irio, na nĩ ngakũhe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe. Kĩambĩrĩria 29. Jakubu gũkinya kwa Labani. Jakubu nĩathire na mbere na rũgendo o nginya agĩkinya bũrũri wa andũ a mwena wa irathĩro. Acũthĩrĩria akĩona gĩthima kũu werũ-inĩ, na nĩ harĩ na nduro 3 cia ng'ondu ciakomete hau hakuhĩ nakĩo. Nduro icio ciaheagwo maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩu, na nĩ gĩakunĩkĩtwo na ihiga inene mũno. Rĩrĩa nduro ciothe ciacokanĩrĩra, arĩithi nĩmeheragia ihiga magacihe maĩ, magacoka magagĩkunĩka na ihiga rĩu. Jakubu akĩũria arĩithi atĩrĩ, andũ aya mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tumĩte Harani. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩmũĩ Labani mũcũkũrũ wa Nahori? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩtũmũĩ. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mwega? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ mwega, ona ũrĩa nĩ mwarĩ Rakeli ũroka na ng'ondu. Jakubu agĩkĩmoria atĩrĩ, rĩu nĩ mũthenya na mathaa ma mahiũ gũcokanĩrĩrio ti makinyu, kaĩ mũtangĩcihe maĩ mũcoke mũthiĩ mũgacirĩithie? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ũguo tũtingĩka nginya mahiũ mothe moke haha, ihiga rĩeherio, tũcoke tũhe mahiũ maĩ. Na rĩrĩ, Jakubu agĩthiaga ona mbere kwaria nao, Rakeli agĩkinya na ng'ondu cia ithe, amu nĩwe wacirĩithagia. Rĩrĩa Jakubu onire Rakeli ena ng'ondu cia mamawe Labani, agĩthiĩ gĩthima-inĩ, akĩeheria ihiga, agĩcihe maĩ. Agĩcoka akĩmumunya Rakeli na akĩambĩrĩria kũrĩra nĩ gũkena. Jakubu akĩĩra Rakeli atĩrĩ, thoguo nĩ mama, niĩ ndĩ mũrũ wa Rebeka. Rakeli agĩteng'era akĩĩra ithe ũhoro ũcio. Ithe aigua ũhoro ũcio wa Jakubu, mũrũ wa mwarĩ wa nyina, agĩteng'era akĩmũtũnga, akĩmũhũmbĩria, akĩmũmumunya. Agĩcoka akĩmũtwara mũciĩ. Jakubu akĩĩra Labani maũndũ mothe marĩa mekĩkĩte. Nake Labani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩma wee na niĩ tũrĩ a mũthithimo ũmwe. Jakubu agĩgĩikara kũu mweri ũmwe. Jakubu gũtungatĩra Labani nĩ ũndũ wa Rakeli na Lea. Labani nĩerire Jakubu atĩrĩ, ti wega ũndutagĩre wĩra oro ũguo tũhũ atĩ tondũ nĩtũtarainie. Ũkwenda ngũrĩhe mũcara ũigana atĩa? Na rĩrĩ, Labani nĩ arĩ na airĩtu erĩ, ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea na ũrĩa mũnyinyi Rakeli. Lea arĩ na maitho macici, no Rakeli arĩ mwega na mũthaka. Jakubu nĩendete Rakeli, koguo akiuga atĩrĩ, nĩngũkũrutĩra wĩra mĩaka 7 nawe ũnjĩtĩkĩrie hikie Rakeli, mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi. Labani agĩcokia atĩrĩ, nĩ kaba ngũnengerete Rakeli gũkĩra kũnengera mũndũ ũngĩ, ikara gũkũ naniĩ. Jakubu nĩakĩrutire wĩra mĩaka 7 nĩgetha anengerwo Rakeli, na mĩaka ĩyo akĩona tarĩ o matukũ manyinyi, amu nĩamwendete. Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, ihinda nĩ rĩthiru, nengera mwarĩguo ndĩmũhikie. Koguo Labani agĩthondeka iruga rĩa ũhiki na agĩta andũ a kũu othe. No ũtukũ agĩtwarĩra Jakubu Lea handũ ha Rakeli, na Jakubu agĩkoma nake. Labani nĩaheanire ndungata yake ya mũirĩtu yetagwo Zilipa kũrĩ mwarĩ Lea ĩmũtungatagĩre. Kwaroka gũkĩa, Jakubu akĩona atĩ anengeretwo Lea, agĩkĩũria Labani atĩrĩ, ũranjĩkire ũũ nĩkĩ? Na githĩ ndikũrutĩire wĩra nĩ ũndũ wa Rakeli, ũrahenirie nĩkĩ? Nake Labani akĩmũcokeria atĩrĩ, ti mũtugo gũkũ kũnengerana mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Eterera kiumia
gĩa gũkũngũĩra ũhiki gĩthire ũnengere Rakeli, angĩkorwo nĩ ũkũndutĩra wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Jakubu nĩetĩkĩrire, na kiumia gĩa gũkũngũĩra ũhiki gĩathira, Labani akĩmũnengera mwarĩ Rakeli atuĩke mũtumia wake. Labani nĩaheanire ndungata yake ya mũirĩtu yetagwo Biliha kũrĩ mwarĩ Rakeli ĩmũtungatagĩre. Jakubu nĩakomire na Rakeli na akĩmwenda gũkĩra Lea, agĩcoka akĩrutĩra Labani wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Ciana iria Jakubu aciarĩirwo. Mwathani nĩonire atĩ Rakeli arĩ mwende gũkĩra Lea, agĩtũma Lea agĩe ciana, nake Rakeli atuĩke thata. Lea nĩagĩire nda, agĩciara kana ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, Mwathani nĩonete mathĩna makwa, na rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyenda, koguo agĩgatua Rubeni. Nĩagĩire nda rĩngĩ, agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, tondũ Mwathani nĩaiguĩte atĩ nĩmenetwo, nĩakĩhete kana gaka ga kahĩĩ onako, koguo agĩgatua Simeoni. Nĩagĩire nda rĩngĩ na agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu mũthuri wakwa nĩekũnyiitithanio na niĩ amu nĩndĩmũciarĩire tũhĩĩ tũtatũ, koguo agĩgatua Levi. Nĩagĩire nda rĩngĩ na agĩciara kana kangĩ ga kahĩĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũgoca Mwathani, koguo agĩgatua Juda, agĩcoka agĩtiga kũgĩa ciana. Kĩambĩrĩria 30. Na rĩrĩ, Rakeli ndakoretwo aciarĩire Jakubu mwana ona ũmwe. Agĩkĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru, agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, he ciana kana ngue. Jakubu nĩarakaririo nĩ Rakeli akĩmwĩra atĩrĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa ũkũgirĩtie gũciara? Nake Rakeli akiuga atĩrĩ, ndungata ĩno yakwa ya mũirĩtu ĩgwĩtwo Biliha-rĩ, mĩoyo ũkome nayo, ũnjiarĩre kana, nĩguo onaniĩ ndĩgĩtuĩke nyina wa kana na ũndũ wayo. Nĩakĩnengeria mũthuriwe Biliha ndungata ĩyo yake ĩtuĩke mũtumia wake, nake agĩkoma nayo. Nake Biliha akĩgĩa nda, agĩciarĩra Jakubu kana ga kahĩĩ. Nake Rakeli akiuga atĩrĩ, Ngai nĩandũĩrĩire wega, nĩaiguĩte mahoya makwa na agakĩhe kahĩĩ, koguo agĩgatua Dani. Nake Biliha akĩgĩa nda rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kana ga kerĩ ga kahĩĩ. Rakeli akiuga atĩrĩ, nĩndũĩte mbaara nditũ na mwarĩ wa maitũ, no nĩndĩmũhotete, koguo agĩtua kana kau Nafutali. Rĩrĩa Lea onire atĩ nĩatigĩte kũgĩa ciana, akĩnengera Jakubu ndungata ĩrĩa yake ya mũirĩtu yetagwo Zilipa ĩtuĩke mũtumia wake. Nake Zilipa agĩciarĩra Jakubu kana ga kahĩĩ. Nake Lea akiuga atĩrĩ, ndĩna mũnyaka, koguo agĩgatua Gadi. Nake Zilipa agĩciarĩra Jakubu kana kangĩ ga kahĩĩ. Nake Lea akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩna gĩkeno-ĩ, rĩu atumia marĩnjĩtaga gũkena, koguo agĩgatua Asheri. Hĩndĩ ya magetha ma ngano, Rubeni nĩathire mũgũnda akĩona matunda mahana nathi, agĩtwarĩra nyina Lea. Nake Rakeli akĩĩra Lea atĩrĩrĩ, ndagũthaitha tahe matunda mamwe ma mũrũguo. No Lea akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ta kuuga ndũiganĩtwo nĩ kũndunya mũthuri, rĩu ningĩ ũrenda gũkua matunda ma mũrũ wakwa? Nake Rakeli akiuga atĩrĩ, wona wahe matunda ma mũrũguo, nĩũgũkoma na Jakubu ũtukũ wa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa Jakubu oimaga mũgũnda, Lea akĩmũtũnga akĩmwĩra atĩrĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ ũgũkoma na niĩ, amu nĩngũgũrire na matunda marĩa mahana nathi ma mũrũ wakwa. Nake Jakubu agĩkoma nake ũtukũ ũcio. Nake Ngai akĩigua mahoya ma Lea, nake Lea akĩgĩa nda, agĩciarĩra Jakubu kana ga kahĩĩ ga gatano. Nake Lea akiuga atĩrĩ, Ngai nĩanengerete kĩheo gĩakwa, tondũ nĩndanengerire mũthuri wakwa ndungata yakwa ya mũirĩtu, koguo agĩgatua Isaku. Lea nĩacokire akĩgĩa nda rĩngĩ, agĩciarĩra Jakubu kana kangĩ ga kahĩĩ ga gatandatũ. Akiuga atĩrĩ, Ngai nĩahete kĩheo kĩega, rĩu mũthuri wakwa nĩekũnjĩtĩkĩra, tondũ nĩndĩmũciarĩire twana twa tũhĩĩ tũtandatũ, koguo agĩgatua Zebuloni. Thutha-inĩ nĩacokire agĩciara kairĩtu, agĩgatua Dina. Ngai nĩakĩririkanire Rakeli, akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Nĩagĩire nda, agĩciara kana ga kahĩĩ. Akiuga atĩrĩ, rĩu Ngai nĩaheretie gĩconoko gĩakwa na ũndũ wa kũhe kana ga kahĩĩ. Mwathani arohe kana kangĩ ga kahĩĩ, koguo agĩgatua Josefu. Jakubu gũthogorana na Labani. Thutha wa Rakeli gũciara Josefu, Jakubu akĩĩra Labani atĩrĩ, reke thiĩ nĩgetha njoke mũciĩ na bũrũri witũ. He atumia akwa na ciana iria ngĩte nacio nĩ ũndũ wa gũgũtungatĩra. Ndĩthiĩre, we nĩũĩ ũrĩa ngũtungatĩte. No Labani akĩmwĩra atĩrĩ, reke njuge nĩmenyithĩtio nĩ Mwathani atĩ nĩandathimĩte nĩ ũndũ waku, gweta mũcara waku na nĩngũkũrĩha.
Jakubu agĩcokia atĩrĩ, we mwene nĩũĩ ũrĩa ngũtungatĩire, nĩũĩ ũrĩa mahiũ maku maingĩhĩte ngĩmarĩithia. Amu itanoka mahiũ maku matiarĩ maingĩ, no rĩu nĩmaingĩhĩte mũno na Mwathani nĩakũrathimĩte kũrĩa guothe ndĩrarĩithagia. No rĩrĩ, niĩ ngagĩthũkũmĩra mũciĩ wakwa-rĩ. Labani akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngũrĩhe kĩ? Jakubu agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũcara ngwenda, no nĩngũthiĩ na mbere gũkũrĩithĩria wetĩkĩra rĩciria rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, reke thiĩ rũru-inĩ rwaku ũmũthĩ, nyamũre ng'ondu ciothe irĩ maara, na iria irĩ rumbĩ, na iria ciothe irĩ mbirũ, nacio mbũri nyamũre iria ciothe irĩ maara na iria njũgũ, ndĩcieherie. Ũcio nĩguo mũcara ũrĩa ngwenda. Thutha-inĩ, rĩrĩa ũgoka kũrora mũcara wakwa, nĩũkeyonera kana ndĩ mwĩhokeku. Ũngĩgakora ndĩna mbũri itarĩ maara, kana njũgũ, kana ng'ondu itarĩ mbirũ, ũkamenya atĩ nĩ ya kũiywo. Labani agĩcokia atĩrĩ, nĩndetĩkĩra, tũgwĩka ũguo wauga. No rĩrĩ, mũthenya ũcio Labani akĩeheria thenge iria ciarĩ manyaga, iria maara, na mĩgoma yothe ĩrĩa yarĩ njũgũ na ĩrĩa maara. Mbũri ciothe ciarĩ manyaga agĩcieheria, o hamwe na ng'ondu ciothe ciarĩ mbirũ, icio agĩcinengera ariũ ake macirĩithagie. Nake agĩthiĩ rũgendo rwa thikũ ithatũ nacio kũndũ kũraya aciehererie Jakubu. Jakubu agĩtigĩrwo mahiũ macio make ma Labani amarorage. Jakubu agĩcaria thanju cia mũtĩ wa mũribana na wa mũrothi na wa mũarimau, agĩciũnũra mĩcoro mĩerũ, agĩtũma handũ hamwe harĩa herũ ha thĩinĩ wa thanju icio honeke. Agĩcoka agĩcikia mbere ya mahiũ harĩa mathiaga kũnyua maĩ. Acikirie hau nĩ tondũ mahiũ mahaicanaga mathiĩ kũnyua maĩ. Koguo mahiũ mahaicanĩra thanju-inĩ icio maciaraga tũũri twĩna manyaga na twĩ njũgũ na twĩ maara. Jakubu nĩamũranirie mbũri na ng'ondu na akĩroria mothiũ macio mwena ũrĩa mahiũ ma Labani marĩa marĩ manyaga na marĩa marĩ njũgũ na marĩa marĩ maara marĩ. Ũguo nĩguo Jakubu athondekire mahiũ make na akĩmamũrania na ma Labani. Na rĩrĩ, rĩrĩa mahiũ marĩa mena hinya marahaicana, Jakubu aigaga thanju icio mbere yamo harĩa manyuagĩra maĩ nĩgetha mahaicanĩre gatagatĩ ga thanju icio. No ndaigaga thanju icio rĩrĩa marĩa matarĩ hinya marahaicana. Koguo mahiũ ma Labani magĩkorwo arĩ marĩa matarĩ hinya, namo ma Jakubu magĩkorwo arĩ marĩa mena hinya. Jakubu agĩgĩtonga mũno na njĩra ĩyo akĩgĩa mahiũ maingĩ, ndungata, ngamĩĩra na ndigiri. Jakubu kũũrĩra Labani. Na rĩrĩ, Jakubu nĩaiguire atĩ ariũ a Labani nĩmoigaga atĩrĩ, Jakubu nĩakuĩte indo ciothe iria ciarĩ cia baba. Ũtonga ũyũ wake wothe umĩte harĩ indo iria baba arĩ nacio. Ona nĩonire atĩ Labani ndamwendete ta ũrĩa amwendete mbere. Mwathani nĩakĩrire Jakubu atĩrĩ, coka bũrũri wa maithe maku, o kũu kũrĩ andũ anyu, na niĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Koguo Jakubu agĩtũmanĩra Rakeli na Lea akĩmera matũngane werũ-inĩ kũrĩa mahiũ make marĩ. Nĩamerire atĩrĩ, nĩndĩrona atĩ thoguo ndanyendete ta ũrĩa nyendete, no rĩrĩ, Ngai wa baba nĩakoretwo hamwe na niĩ. Inyuĩ nĩmũĩ atĩ ndũũraga ndungatagĩra ithe wanyu na hinya wakwa wothe. No rĩrĩ, ithe wanyu nĩahenetie na akagarũra mũcara wakwa maita 10, no Ngai ndarĩ amwĩtĩkĩria anjĩke ũũru. Ithe wanyu angĩanjĩrire atĩrĩ, mbũri ciothe iria irĩciaragwo njũgũ nĩcio mũcara waku, mbũri ciothe ciaciaraga tũũri twĩ njũgũ. Anjĩra atĩ iria imanyaga nĩ ciaku, mahiũ mothe maciaraga tũũri twĩ manyaga. Koguo Ngai nĩatunyĩte ithe wanyu mahiũ make akahe. Mahinda marĩa mahiũ mahaicanaga, nĩndagĩire na kĩroto ngĩona thenge iria ciahaicaga mbũri ciarĩ na manyaga, njũgũ na mbuu. Nake mũraika wa Ngai akĩnjĩra kĩroto-inĩ atĩrĩ, Jakubu. Na niĩ ngiuga atĩrĩ, ĩ niĩ ũ haha? Ta rora wone, thenge ciothe iria irahaica ina manyaga, njũgũ na mbuu. Ndĩratũma gwĩkĩke ũguo nĩ tondũ nĩnyonete ũrĩa Labani aragwĩka. Nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakumĩrĩire Betheli, harĩa wamũrire ihiga rĩa kĩrĩkanĩro na ũndũ wa kũrĩitĩrĩria maguta, o harĩa wehĩtĩire mbere yakwa. Rĩu wĩharĩrie ũcoke kũrĩa waciarĩirwo. Nao Rakeli na Lea makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ kĩndũ tũtigĩtie kũgaya kuma kũrĩ ithe witũ.
Rĩu githĩ ndatuonaga ta tũrĩ ndũrĩrĩ? Amu atwendirie na akĩhũthĩra mbeca ciothe iria arĩhirwo nĩ ũndũ witũ. Ũtonga ũyũ wothe Ngai atunyĩte ithe witũ nĩ witũ na ciana citũ. Ũrĩa wothe Ngai akwĩrĩte wĩke ĩka. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu nĩ aharĩrĩirie gũthiĩ, akĩhaicia ciana ciake na atumia ake ngamĩĩra igũrũ, agĩcoka akiumagaria mahiũ make mothe o hamwe na indo ciothe iria athũkũmĩte Mesopotamia, nĩgetha acoke bũrũri wa Kaanani kũrĩ ithe Isaaka. Hĩndĩ ĩyo Labani athiĩte kwenja ng'ondu ciake guoya, nake Rakeli akĩiya ngai cia mũciĩ cia ithe. Jakubu nĩ ahenirie Labani tondũ ndamũmenyithirie atĩ nĩ ekwenda gũthiĩ. Agĩkĩoya indo ciake ciothe akĩũra, akĩringa rũũĩ rwa Farati, akĩerekera bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Gileadi. Labani kũrũmĩrĩra Jakubu. Mũthenya wa gatatũ Labani nĩ erirwo atĩ Jakubu nĩ orĩte, nake akĩoya andũ akĩmũrũmĩrĩra mĩthenya mũgwanja o nginya akĩmũkinyĩra bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Gileadi. No rĩrĩ, Ngai nĩoimĩrĩire Labani kĩroto-inĩ ũtukũ, akĩmwĩra atĩrĩ, menyerera ndũkae kwĩra Jakubu ũndũ mwega kana mũũru ona ũrĩkũ. Labani nĩ akinyĩrĩire Jakubu ambĩte hema yake kĩrĩma-inĩ, nake Labani na andũ ake makĩamba yao bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Gileadi. Labani nĩ oririe Jakubu atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo wĩkĩte ũkahenia, ũgakua airĩtu akwa ta atumia matahĩtwo mbara-inĩ? Wathire na hitho ũkĩhenia nĩkĩ? Ũkĩrega kũnjĩra nĩgetha ngumagarie na nyĩmbo, ũkĩhũragwo tamburini na inanda. Ona ndwarekire mumunye airĩtu akwa na ciana ciao ndĩmoigĩre ũhoro. Wee nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũrimũ. Niĩ ndĩna hinya wa gũgwĩka ũũru, no rĩrĩ, ũtukũ Ngai wa thoguo nĩ aranganirie na kĩroto, aranjĩra atĩ ndigagwĩke ũndũ o wothe mwega kana ũũru. Nĩ njũĩ wathire nĩ tondũ nĩ waiguaga wĩrirĩire gũcoka kwanyu, no rĩrĩ, wakĩire ngai ciakwa cia mũciĩ nĩkĩ? Jakubu nĩ amũcokeirie atĩrĩ, nĩ ndetigĩrire nĩ tondũ ndeciririe atĩ wahota kũndunya airĩtu akwa. No rĩrĩ, wona mũndũ wĩna ngai ciaku nĩ ekũũragwo. Kĩndũ kĩrĩa ndĩnakĩo gĩaku kĩgwete rĩu haha mbere ya andũ akwa na aku. No rĩrĩ, Jakubu ndamenyaga atĩ Rakeli nĩ aiyĩte ngai cia ithe. Labani nĩ agĩtonyire gũcaria ngai ciake thĩinĩ wa hema ya Jakubu ya Lea na cia ndungata cia airĩtu arĩa erĩ, no ndacionire. Nĩ acokire agĩtonya thĩinĩ wa hema ya Rakeli. Rakeli nĩwe woete ngai cia mũciĩ cia ithe, agĩciĩkĩra matandĩko-inĩ ma ngamĩĩra, agĩcikarĩra. Labani nĩ oruririe hema yothe no ndacionire. Rakeli nĩ erire ithe atĩrĩ, baba, ndũkae kũndakarĩra, amu ndingĩhota kũrũgama mbere yaku tondũ ndĩ na mweri. Labani agĩgĩcicaria no ndacionire. Jakubu nĩ atetirie Labani ena marakara, akĩmũũria atĩrĩ, ihĩtia rĩakwa nĩ rĩrĩkũ? Rĩhia rĩakwa rĩrĩa rĩtũmĩte ũndengerie nĩ rĩrĩkũ? Nĩ woruria indo ciakwa ciothe? Nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩa nyũmba yaku wona? Kĩige haha mbere ya andũ akwa na andũ aku, nĩgetha matũtuithanie. Mĩaka 20 tũtũũraga nawe, mbũri na ng'ondu ciaku itirĩ ciahuna, na ndirĩ ndarĩa ndũrũme ona ĩmwe kuuma mahiũ-inĩ macio. Ng'ondu ĩngĩoragirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ ndakũrĩhaga, na ndiakũrehagĩra nguonie atĩ nĩ mahĩtia makwa. Kĩrĩa kĩngĩaiyirwo mũthenya kana ũtukũ wanjĩraga ngũrĩhe. Na rĩrĩ, maita maingĩ nĩ ndathĩnĩkaga mũthenya nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa heho, ona toro wakwa nĩ worire. Mĩaka ĩyo 20 ngoretwo gwaku-rĩ, mĩaka 14 ndarutire nĩguo hikie airĩtu aku erĩ, na mĩaka 6 nĩ ũndũ wa mahiũ maku, na mũcara wakwa ũgarũrĩte maita 10. Korwo Ngai wa maithe makwa, na nĩwe Ngai wa Abrahamu na Ngai wa Isaaka, ndakoragwo hamwe na niĩ-rĩ, ũngĩanyingatire itarĩ kĩndũ. No Ngai nĩ onire mathĩna makwa na wĩra ũrĩa ndarutĩte, na nĩkĩo hwaĩ aragũkanirie. Jakubu na Labani gũthondeka kĩrĩkanĩro. Labani nĩ acokeirie Jakubu atĩrĩ, airĩtu aya nĩ akwa, ciana ciao nĩ ciakwa, na mahiũ maya nĩ makwa. Indo ici ciothe ũrona haha nĩ ciakwa. No ũmũthĩ ũyũ
nĩ atĩa ingĩka airĩtu aya akwa na ciana ici maciarĩte, ũka tũthondeke kĩrĩkanĩro, reke tũcokanĩrĩrie mahiga kĩrũndũ ma gũtũririkanagia kĩrĩkanĩro gitũ. Koguo Jakubu akĩoya ihiga akĩrĩhanda rĩtuĩke rĩa kũmaririkania. Agĩcoka akĩra andũ ake monganie mahiga, nao makĩũngania mahiga makĩmacokanĩrĩria kĩrũndũ, magĩcoka makĩrĩra hau hakuhĩ na mahiga macio. Labani nĩ atuire handũ hau Jegari Sahadutha, nake Jakubu akĩhatua Galedi. Labani nĩ oigire atĩrĩ, kĩrũndũ gĩkĩ kĩa mahiga gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa gũtũririkanagia ithuerĩ, nĩkĩo handũ hau hatuirwo Galedi. Ningĩ Labani nĩ erire Jakubu atĩrĩ, Mwathani ũroikaraga atũcũthĩrĩirie twarĩkia gũtigana, nĩkĩo handũ hau hetirwo Mizipa. Labani nĩ athire na mbere na mĩario akiuga atĩrĩ, ũngĩgathĩnia airĩtu aya akwa kana ũhikie atumia angĩ, ona angĩkorwo ndigakorwo ngĩmenya, ririkanaga atĩ Ngai nĩ aratuona. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa mahiga marĩa macokanĩrĩria gatagatĩ gakwa nawe, na rĩrĩ nĩrĩo ihiga rĩa kĩririkano. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa mahiga na ihiga rĩrĩ rĩa kĩririkano nĩ cigatũririkanagia atĩ niĩ ndikanacihĩtũke njũke ngũthorie, nawe ndũkanacihĩtũke ũke ũthorie. Ngai wa Abrahamu na Ngai wa Nahori nĩ agatũtuithania. Nake Jakubu akĩĩhĩta na rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ithe Isaaka athathayagia atĩ nĩ ekũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Jakubu nĩ arutire igongona kĩrĩma-inĩ na agĩtĩra andũ ao iruga, na marĩkia kũrĩa makĩrara kũu kĩrĩma-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko tene, Labani akĩmumunya aarĩ ake na ciana ciao na akĩmoigĩra ũhoro, agĩcoka akĩmatiga akĩinũka. Kĩambĩrĩria 32. Jakubu kwĩharĩria gũtũngana na Esaũ. Na rĩrĩ, Jakubu athiaga na mbere na rũgendo rwake, nĩ atũngirwo nĩ araika. Amona nĩ oigire atĩrĩ, ĩno nĩ mbũtũ ya ita ya Ngai. Koguo handũ hau akĩhatua Mahanayimu. Jakubu nĩ atũmire andũ mbere mathiĩ kũrĩ mũrũ wa nyina Esaũ bũrũri wa Edomu, makamwĩre atĩrĩ, ndungata yaku Jakubu ĩroiga atĩrĩ, ndĩratũũraga ũgeni-inĩ kwa Labani, ndĩna ng'ombe, ndigiri, mbũri, ng'ondu na ndungata. Rĩu ndĩragũtũmanĩra we mwathi wakwa, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Rĩu rĩrĩa andũ arĩa Jakubu atũmĩte macokire, nĩ mamwĩrire atĩrĩ, nĩ tũrathire kũrĩ mũrũ wa maitũguo Esaũ, na nĩ aroka gũgũtũnga ena andũ 400. Jakubu agĩkĩigua guoya na agĩtigĩra, agĩkĩgayania andũ arĩa arĩ nao, o hamwe na ng'ondu, mbũri, ng'ombe na ngamĩĩra ikundi 2. Agĩka ũguo eciragia atĩ Esaũ angĩrũa na gĩkundi kĩmwe, kĩu kĩngĩ nĩ gĩkũgĩa na mweke wa gwĩthara. Nake Jakubu nĩ ahoire atĩrĩ, Ngai wa guka Abrahamu na Ngai wa baba Isaaka ta thikĩrĩria, we Mwathani nĩwe wanjĩrire atĩ njoke bũrũri witũ kũrĩ andũ aitũ, na nĩ ũkanjĩka wega. Niĩ ndungata yaku ndiagĩrĩirwo nĩ ũtugi wothe na maũndũ mothe ma kwĩhokeka marĩa ũnjĩkĩte. Ndaringire rũũĩ rwa Jorodani ndĩ ona mũthĩgi, na rĩu ndacoka na ikundi 2. Ndakũhoya ũngitĩre harĩ mũrũ wa maitũ Esaũ, amu nĩ ndĩramwĩtigĩra, tondũ wahota gũũka atũtharĩkĩre, atũniine ithuothe, o hamwe na atumia na ciana. No wee nĩ wanjĩrire atĩ nĩ ũkanjĩka wega, na atĩ nĩ ũkaahe njiarwa nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ ũndũ wa kũingĩha. Ũtukũ ũcio agĩkĩrara hau na agĩthuura kĩheo gĩa kũhe mũrũ wa nyina Esaũ kuuma harĩ mahiũ make. Agĩthuura mbũri cia mĩgoma 200 na thenge 20, ng'ondu 200 na ndũrũme 20, ngamĩĩra cia gũkamwo 30 na tũcaũ twacio, ng'ombe 40 na 10, na ndigiri cia mĩgoma 20 na cia njamba 10. Nĩ acigayanirie ndũũru na akĩĩra ndungata ikarore rũũru rũmwe. Nĩ erire ndungata atĩrĩ, thiĩi mbere yakwa na mũtigakorwo mũtukanĩtie ndũũru, rũmwe rũkorwo rwĩ mbere ya rũrĩa rũngĩ. Nĩ erire ndungata ĩrĩa yarĩ na rũũru rwa mbere atĩrĩ, wona mwacemania na Esaũ mũrũ wa maitũ akũũria atĩrĩ, mũnene wanyu nĩ ũrĩkũ? Mwathiĩ kũ? Mahiũ maya me mbere nĩ maũ? Mũmũcokerie atĩrĩ, nĩ ma ndungata yaku Jakubu, amatũmĩte me kĩheo kũrĩ mũnene wake Esaũ. Jakubu we mwene arĩ o haha thutha witũ. Ona ndungata ya rũũru rwa kerĩ, ona rwa gatatũ, ona icio ingĩ ciothe ciarũgamĩrĩire ndũũru, agĩciĩra atĩrĩ, mwĩre Esaũ atĩrĩ, mwatũngana nake,
ndungata yaku ĩrĩ o haha thutha witũ. Jakubu eĩraga atĩrĩ, kũmũhoreria na iheo icio igũthiĩ mbere, na tuonana hihi nĩekũnjohera. Mahiũ macio ma kũheanwo agĩkiuga mathiĩ mbere, nake akĩrara hau ambĩte hema ũtukũ ũcio. Jakubu kũgianĩra Penieli na mũndũ. Ũtukũ oro ũcio Jakubu nĩokĩrire akĩoya atumia ake erĩ, ndungata iria igĩrĩ cia airĩtu na ciana ciake 11, makĩringa rũũĩ rwa Jaboku. Amaringia nĩacokire akĩringia indo icio ingĩ ciake ciothe, nowe agĩtigwo thutha e wiki. Na rĩrĩ, mũndũ agĩũka akĩgiana na Jakubu nginya o hakuhĩ rũcinĩ. Na rĩrĩa mũndũ ũcio onire atĩ ndehota Jakubu makĩgiana, akĩmũgũtha gĩtina-inĩ gĩake gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ gũgĩthenyũka. Mũndũ ũcio nĩerire Jakubu atĩrĩ, reke thiĩ tondũ nĩkũrakĩa. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Mũndũ ũcio nĩakĩmũũririe atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, njĩtagwo Jakubu. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ũrĩtagwo Isiraeli, tondũ ũgianĩte na Ngai na ũkagiana na andũ na ũkahotana. Jakubu nĩakĩmũũririe atĩrĩ, ndagũthaitha njĩĩra wĩtagwo atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ũrenda kũmenya rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩagĩcokire akĩrathima Jakubu. Jakubu nĩoigire atĩrĩ, nĩnyonanĩte ũthiũ kwa ũthiũ na Ngai na ndĩ o muoyo. Koguo agĩtua handũ hau Penieli. Riũa rĩarathire Jakubu akiuma Penieli, na nĩathuaga nĩũndũ wa harĩa agũthĩtwo gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ. Nginyagia ũmũthĩ andũ a Isiraeli matirĩaga mĩkiha ĩrĩa ĩ gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ, amu mĩkiha ĩyo nĩyo Jakubu aringirwo. Kĩambĩrĩria 33. Jakubu gũtũngana na Esaũ. Na rĩrĩ, Jakubu agĩtiira maitho akĩona Esaũ agĩũka ena andũ 400. Koguo akĩgayania Lea na Rakeli ona ndungata iria igĩrĩ cia airĩtu, o mũndũ ciana ciake. Ndungata icio igĩrĩ cia airĩtu na ciana ciacio igĩtongoria, Lea na ciana ciake makĩrũmĩrĩra, nake Rakeli na Josefu makĩrigia. Jakubu we mwene agĩthiĩ mbere yao, akĩinamagĩrĩra, akĩhutithagia thĩ maita 7 nginya agĩkuhĩrĩria mũrũ wa nyina. Na rĩrĩ, Esaũ agĩteng'era kũmũtũnga, akĩmũnyiita, akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya, nao erĩ makĩrĩranĩra. Rĩrĩa Esaũ ainamũkire, akĩona atumia na ciana, akĩũria atĩrĩ, andũ aya wĩnao rĩ, nĩ a? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi wakwa, ici nĩ ciana iria Ngai andathimĩte na andanaheire nacio, akahe nĩ ũndũ wa wega wake. Nacio ndungata iria cia airĩtu na ciana ciao igĩũka hakuhĩ ikĩinamĩrĩra. Nake Lea na ciana ciake o taguo magĩũka hakuhĩ makĩinamĩrĩra. Mũthia-inĩ Rakeli na Josefu onao magĩũka hakuhĩ makĩinamĩrĩra. Nake Esaũ nĩoririe atĩrĩ, ikundi iria ingĩ ndĩracemanirie nacio rĩ, ũrendaga kuonania atĩa nacio? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, irarĩ cia gũtũma njĩtĩkĩrĩke nĩwe. No Esaũ akiuga atĩrĩ, mũrũ wa maitũ, niĩ ndĩ na indo cia kũigana, ikara na iria wĩ nacio. Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, ndagũthaitha, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, amũkĩra kĩheo gĩakwa. Ngũkwĩra na ma atĩ, kuona ũthiũ waku no ta kuona ũthiũ wa Ngai, amu nĩ wanyamũkĩra na wendo mũnene. Ndagũthaitha amũkĩra kĩheo kĩu ngũreheire. Ngai nĩanjiguĩrĩire tha, akahe kĩrĩa gĩothe ingĩenda. Jakubu agĩkĩringĩrĩria Esaũ nginya agĩtĩkĩra. Esaũ agĩkiuga atĩrĩ, nĩtũthiĩ na niĩ ngũtongorie. No Jakubu agĩcokia atĩrĩ, wee nĩũĩ atĩ ciana itirĩ na hinya, na ningĩ mbũri na ng'ombe iria irongithia, no niĩ ndĩracirora. Ingĩhanyũkio, ona ingĩkorwo no mũthenya ũmwe tu, ciothe no igũkua. Ndagũthaitha mwathi wakwa thiaga mbere yakwa, na niĩ njũkage o kahora, ndoranĩte na mahiũ na ciana o nginya ngagũkora Edomu. Esaũ agĩkiuga atĩrĩ, kĩreke ngũtigĩre andũ amwe arĩa ndĩ nao. Nake Jakubu agĩcokia atĩrĩ, hatirĩ bata, amu kĩrĩa ngwendaga no gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Koguo mũthenya oro ũcio Esaũ agĩcoka Edomu, no Jakubu agĩthiĩ Sukothu, agĩaka nyũmba yake kuo, na agĩakĩra mahiũ make ciugũ. Nĩkĩo kũndũ kũu gwetirwo Sukothu. Jakubu oimĩte Mesopotamia nĩakinyire na thayũ itũũra-inĩ rĩa Shekemu bũrũri-inĩ wa Kaanani, na agĩaka kambĩ yake hakuhĩ na itũũra rĩu. Handũ hau ahagũrire mbeeca cia betha 100 kuma kũrĩ njiarwa cia
Hamori ithe wa Shekemu. Nĩakire kĩgongona hau na agĩgĩtua Ngai, Ngai wa Isiraeli. Kĩambĩrĩria 34. Dina gũkoma onake na hinya. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe Dina mwarĩ wa Jakubu na Lea nĩathire gũcerera airĩtu a Kaanani. Rĩrĩa Shekemu mũrũ wa Hamori ũrĩa warĩ Mũhivi amuonire, akĩmũnyiita na hinya agĩkoma nake. Na rĩrĩ, Hamori nĩwe warĩ mũnene bũrũri-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, Shekemu nĩagucĩrĩirio mũno nĩ mũirĩtu ũcio o nginya akĩigua amwendete na agĩkenera kũmuha. Koguo Shekemu akĩĩra ithe atĩrĩ, nĩngwenda ũrie ithe wa mũirĩtu ũyũ etĩkĩre mwarĩ atuĩke mũtumia wakwa. Jakubu nĩaiguire atĩ Shekemu nĩathahĩtie mwarĩ, na tondũ ariũ ake marĩ rũũru, agĩkirĩrĩria nginya magĩũka. Hamori ithe wa Shekemu okire kwaria na Jakubu rĩrĩa ariũ a Jakubu moimaga rũũru. Rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, makĩmaka na makĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Shekemu ekĩte. Shekemu nĩarumĩte andũ a Isiraeli tondũ wa gũkoma na mwarĩ wa Jakubu kĩa hinya. Hamori akĩĩra Jakubu atĩrĩ, mũrũ wakwa Shekemu nĩendete mwarĩguo, ndagũthaitha ũreke amũhikie. Nĩtũiguithanĩrie atĩ nĩtũrĩhikanagia na airĩtu anyu na inyuĩ mũkahikia airĩtu aitũ. No mũtũũranagie na ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Mũikarage o harĩa mũngĩenda, mũhũrage biacara mũtegwĩtigĩra, na mwĩgĩĩre na indo cianyu. Nake Shekemu akĩĩra Jakubu na ariũ a nyina na Dina atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩriai na nĩngũmũracĩria kĩrĩa gĩothe mũkwenda. Njĩrai iheo iria ciothe mũkwenda na mwĩtie rũracio rũnene o ta ũrĩa mũngĩenda. Nĩngũmũnengera o kĩrĩa gĩothe mũgwĩtia. Mwanjĩtĩkĩria ndĩmũhikie. Na rĩrĩ, tondũ Shekemu nĩekĩte Dina mwarĩ wa ithe wao ũndũ wa gĩconoko, ariũ acio a Jakubu nĩmacokeirie Shekemu na ithe Hamori na ũhinga, akĩmeera atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩreka mwarĩ wa baba ahikio nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu. Ũndũ ta ũcio ũngĩkorwo ũrĩ wa gũtũconorithia, ithuĩ tũngĩĩtĩkĩra amũhikie angĩkorwo nĩmũkwamba kũhanana na ithuĩ, arũme anyu othe mambe marue ta ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩtũgwĩtĩkĩra mũhikagie airĩtu aitũ na ithuĩ tũkahikagia anyu, na tũgĩtũũranie na inyuĩ tũtuĩke andũ amwe. Mwaga kũrua, tũkuoya mũirĩtu witũ twĩthiĩre. Ciugo icio ciao nĩciakenirie Hamori na mũrũwe Shekemu. Shekemu ndateire ihinda atekĩte ũguo erirwo, amu nĩendete mwarĩ wa Jakubu. Shekemu nĩwe wahetwo gĩtĩo mũno mũciĩ kwao. Nĩ ũndũ ũcio, Hamori na mũrũwe Shekemu nĩmathire kĩhingo-inĩ gĩa itũũra, makĩarĩria andũ a itũũra rĩu makĩmeera atĩrĩ, andũ aya nĩ arata aitũ, rekei matũũrage gũkũ gwitũ na mathiage o harĩa mangĩenda. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene wa kũmaigana o nao. Rekei tũhikanagie airĩtu ao nao makahikia airĩtu aitũ. Na rĩrĩ, andũ aya megwĩtĩkĩra gũtũũrania na ithuĩ angĩkorwo nĩtũkũruithia arũme aitũ othe ta ũrĩa o maruĩte. Na githĩ mahiũ mao na indo iria ingĩ ciothe ciao itigũtuĩka citũ? Kĩrekei tũiguithanĩrie atĩ no matũũranie na ithuĩ. Andũ othe a itũũra rĩu makĩiguithania ũhoro ũcio. Hamori na Shekemu moigire, arũme othe magĩkĩrua. Na rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ, na nĩrĩo arũme acio othe meheirwo nĩ ruo, ariũ erĩ a Jakubu, nĩo Simeoni na Lawi, arĩa maarĩ a nyina ũmwe na Dina, makĩoya hiũ ciao cia njora, magĩtoonya itũũra-inĩ, andũ akuo materĩgĩrĩire, makĩũraga arũme othe. Na nĩmoragire Hamori na Shekemu. Magĩcoka makĩruta Dina nyũmba gwa Shekemu, magĩthiĩra. Thutha wa kũũraganwo, ariũ acio angĩ a Jakubu magĩũka magĩtaha indo itũũra-inĩ rĩu nĩguo marĩhĩrie ũndũ wa thoni ũrĩa mwarĩ wa ithe wao ekĩtwo. Nao magĩkuua ng'ondu, mbũri, ng'ombe, ndigiri na indo iria ingĩ ciarĩ itũũra-inĩ rĩu, ona iria ciarĩ mĩgũnda-inĩ. Makuire indo ciothe cia bata, magĩtaha atumia othe na ciana, na magĩkuua indo ciothe iria ciarĩ nyũmba. Nake Jakubu nĩerire Simeoni na Lawi atĩrĩ, rĩu inyuĩ nĩmwandehera thĩĩna. Akaanani, Aperizi na andũ othe a bũrũri nĩmekũmena. Andũ acio mangĩcokanĩrĩra manjũkĩrĩre niĩ na andũ akwa othe, no kũniinwo tũngĩniinwo, tondũ ndirĩ na andũ aingĩ. No makĩmũcokeria atĩrĩ,
ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mwarĩ wa maitũ atuo mũmaraya. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 35. Jakubu kũrathimwo nĩ Ngai e Betheli. Ngai nĩerire Jakubu atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Betheli ũgatũũre kuo. Na rĩrĩ, wakinya kũu ũnjakĩre kĩgongona. Nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakuumĩrĩire rĩrĩa woragĩra mũrũ wa maitũguo Esaũ. Koguo Jakubu akĩĩra andũ a mũciĩ wake hamwe na arĩa othe maarĩ nake atĩrĩ, eheriai Ngai ng'eni iria mwĩ nacio, mwĩtheriei na mwĩhumbe nguo theru. Nĩtũkuuma gũkũ tũthiĩ Betheli ngakĩre Ngai kĩgongona. Ngai ũcio nĩwe wandeithirie rĩrĩa ndarĩ na thĩĩna, na nowe ũtũũraga hamwe na niĩ kũrĩa guothe thiaga. Koguo makĩnengera Jakubu Ngai ng'eni iria maarĩ nacio na icũhĩ iria ciarĩ matũ mao. Nake agĩcithika rungu rwa mũgandi ũrĩa warĩ hakuhĩ na Shekemu. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu na ariũ ake mohire rũgendo mathiĩ, Ngai agĩtũma andũ a matũũra marĩa mamarigicĩirie manyiitwo nĩ guoya, magĩkĩaga kũmarũmĩrĩra. Jakubu na andũ ake nĩmathire magĩkinya Luzi, bũrũri wa Kaanani. Luzi rĩu gwĩtagwo Betheli. Nĩakire kĩgongona kũu agĩgĩĩta kũndũ kũu Ngai wa Betheli, amu kũu nĩkuo Ngai aamũmĩrĩire rĩrĩa oragĩra mũrũ wa nyina. Nake Dibora mũreri wa Rebeka agĩkua, agĩthikwo rungu rwa mũgandi warĩ mwena wa na kĩanda wa Betheli. Koguo mũtĩ ũcio ũgĩĩtwo mũgandi wa maithori. Rĩrĩa Jakubu acookire kuuma Mesopotamia, Ngai nĩamũmĩrĩire rĩngĩ akĩmũrathima. Ngai nĩamwĩrire atĩrĩ, wĩtagwo Jakubu, no kuuma rĩu ũrĩĩtagwo Isiraeli. Koguo Ngai akĩmũtua Isiraeli. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai mwene hinya wothe, ciarana. Nĩũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, ona ithe wa thamaki. Nĩngũkũhe bũrũri ũyũ ũrĩa ndaheire Aburahamu na Isaaka, ona thutha-inĩ nĩngaũhe njiarwa ciaku. Thutha wa ũguo Ngai akĩmũtiga. Nake Jakubu akĩhaanda ihiga rĩa kĩrĩkanĩro hau Ngai aamwarĩirie, akĩrĩitĩrĩria ndibei na maguta, akĩrĩamũra. Koguo agĩtua handũ hau Betheli. Rakeli gũkua. Jakubu na andũ ake nĩmoimire Betheli, na rĩrĩ, marĩ o haraya na Efiratha, ihinda rĩa Rakeli rĩa kũheo mwana nĩrĩakinyire, nake akĩgĩa na thĩĩna wa gũciara. Rĩrĩa ruo rwa gũciara rwarĩ rũnene biũ, mũtumia ũrĩa wamũciarithagia akĩmwĩra atĩrĩ, Rakeli, ndũgetigĩre, nĩwaheo kahĩĩ kangĩ. No rĩrĩ, Rakeli nĩgũkua akuaga, no atanatuĩkana, agĩgatua kaana kau Benoni, no ithe agĩgatua Benjamini. Rakeli akua athikirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra wa gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Efiratha, rĩrĩa rĩu rĩĩtagwo Bethilehemu. Jakubu nĩahaandire ihiga rĩa kĩririkano, na nginya ũmũthĩ ihiga rĩu rĩtũire rĩonanagia mbĩrĩra ya Rakeli. Jakubu nĩathire na mbere na rũgendo, akĩamba hema yake mwena ũrĩa ũngĩ wa mũnara wa Ederi. Ariũ a Jakubu. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu atũũraga bũrũri ũcio, Rubeni nĩakomire na Biliha ũrĩa warĩ mũtumia wa kũigwo wa ithe, na ithe akĩmenya ũndũ ũcio. Jakubu aarĩ ithe wa ariũ 12. Ariũ a Lea maarĩ Rubeni, irigithathi rĩa Jakubu, Simeoni, Lawi, Juda, Isakaru na Zebuloni. Nao ariũ a Rakeli maarĩ Josefu na Benjamini. Nao ariũ a Biliha, ndungata ya Rakeli ya mũirĩtu, maarĩ Dani na Nafutali. Nao ariũ a Zilipa, ndungata ya Lea ya mũirĩtu, maarĩ Gadi na Asheri. Ariũ acio a Jakubu maciarĩirwo Mesopotamia. Isaaka gũkua. Na rĩrĩ, Jakubu nĩathiire maamũre hakuhĩ na Hebironi kũrĩ ithe Isaaka. Hebironi nĩkuo Aburahamu na Isaaka maatũũraga tene marĩ ageni. Isaaka aakuire e wa mĩaka 180. Aakuire mũkũrũ mũno na agĩthikwo nĩ ariũ ake Esaũ na Jakubu. Kĩambĩrĩria 36. Njiarwa cia Esaũ. Ici nĩcio njiarwa cia Esaũ, ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Edomu. Esaũ ahikĩtie atumia a Kaanani, na nĩo Ada mwarĩ wa Eloni ũrĩa Mũhiti, na Oholibama mwarĩ wa Ana mũrũ wa Zibeoni ũrĩa Mũhivi, na Basemathi mwarĩ wa Shumaeli, na nĩ mwarĩ wa nyina na Nebaiothi. Ada aciarire Elifazi. Basemathi agĩciara Reueli, nake Oholibama agĩciara Jeusi.
Jaramu na Kora. Ariũ acio othe a Esaũ maciarĩirwo bũrũri wa Kaanani. Na rĩrĩ, Esaũ nĩakĩoire atumia ake, ciana ciake na andũ othe a mũciĩ wake, o hamwe na mahiũ make na indo ciothe iria mathũkũmĩte bũrũri-inĩ wa Kaanani, akĩeherera mũrũ wa nyina Jakubu agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. Oimire kuo nĩ tondũ kũrĩa we na Jakubu matũũraga gũtiamaiganaga, maarĩ na mahiũ maingĩ na matingĩakĩhotire gũthiĩ na mbere gũikara hamwe. Koguo Esaũ agĩtũũra bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Edomu. Ici nĩcio njiarwa cia Esaũ ithe wa Edomu. Mũtumia wa Esaũ ũrĩa wetagwo Ada amũciarĩire mũriũ ũmwe wetagwo Elifazi. Nake Elifazi arĩ ithe wa ariũ atano: Temani, Omari, Zefo, Gatamu na Kenazi. Nake Timina ũrĩa warĩ mũtumia wa kũigwo wa Elifazi agĩciara Amaleki. Mũtumia wa Esaũ ũrĩa wetagwo Basemathi amũciarĩire o mũriũ ũmwe wetagwo Reueli. Nake Reueli arĩ ithe wa ariũ ana: Nahathu, Zera, Shama na Miza. Nake mũtumia wa Esaũ ũrĩa wetagwo Oholibama ũrĩa warĩ mwarĩ wa Ana mũrũ wa Zibeoni amũciarĩire ariũ atatũ: Jeushi, Jaramu na Kora. Ici nĩcio mbarĩ iria cioimire harĩ Esaũ. Mũrũ wa Esaũ wa mbere ũrĩa wetagwo Elifazi nĩwe warĩ ithe wa mbarĩ ya Temani, Omari, Zefo, Kenazi, Kora, Gatamu na Amaleki. Mbarĩ icio ciothe cioimire harĩ mũtumia wa Esaũ ũrĩa wetagwo Ada. Mũrũ wa Esaũ ũrĩa wetagwo Reueli nĩwe warĩ ithe wa mbarĩ ya Nahathu, Zera, Shama na Miza. Mbarĩ icio ciothe cioimĩte harĩ mũtumia wa Esaũ ũrĩa wetagwo Basemathi. Ici nĩcio mbarĩ cia Esaũ na mũtumia wake Olihabama mwarĩ wa Ana, Jeushi, Jaramu na Kora. Mbarĩ icio ciothe cioimĩte harĩ Esaũ. Njiarwa cia Seuri. Andũ arĩa matũũraga bũrũri wa Edomu kĩambĩrĩria magayanĩtio na mĩhĩrĩga ĩrĩa yarĩ ndĩĩra cia njiarwa ici cia mũhũri wetagwo Seuri: Lotani, Shobali, Zibeoni, Ana, Dishoni, Ezeri na Dishani. Lotani arĩ ithe wa mbarĩ ya Hori na ya Hemani. Lotani arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Timina. Shobali arĩ ithe wa mbarĩ ya Alivani, Manahathu, Ebali, Shefo na ya Onamu. Zibeoni arĩ ithe wa ariũ erĩ: Aia na Ana. Ũyũ nĩ Ana ũrĩa wonire ithima cia maĩ mahiũ werũ-inĩ akĩrĩithia ndigiri cia ithe. Ana arĩ ithe wa Dishoni na mũriũ wetagwo Oholibama. Dishoni arĩ ithe wa mbarĩ ya Hemudani, Eshibani, Ithirani na ya Sharani. Ezeri nĩwe warĩ ithe wa mbarĩ ya Bilihani, Zavani na ya Akani. Dishani arĩ ithe wa mbarĩ ya Uzu na ya Arani. Ĩno nĩyo mĩhĩrĩga ya Ahori arĩa me bũrũri wa Edomu: Lotani, Shobali, Zibeoni, Ana, Dishoni, Ezeri na Dishani. Athamaki a Edomu. Gũtanagĩa athamaki bũrũri-inĩ wa Isiraeli, athamaki aya nĩo maathanaga bũrũri-inĩ wa Edomu kũringana na ũrĩa marũmanĩrĩire: Bela mũrũ wa Beori wa kuuma itũũra rĩa Dinihaba, Jobabu mũrũ wa Zera wa kuuma itũũra rĩa Bozira, Hushamu wa kuuma bũrũri wa Atemani, Hudadi mũrũ wa Bedadi wa kuuma itũũra rĩa Avithi. Nĩwe wahootire Amidani mbaara-inĩ ĩrĩa yarũirwo bũrũri wa Moabi. Samura wa kuuma itũũra rĩa Masireka, Shaulu wa kuuma itũũra rĩa Rehobothu rũũĩ-inĩ rwa Farati, Bali Hanani mũrũ wa Akiboru, Hadadi wa kuuma itũũra rĩa Pau, mũtumia wake wetagwo Mehetabeli mwarĩ wa Metiredi na mũcũkũrũ wa Mezahabu. Esaũ nĩwe warĩ ithe wa mĩhĩrĩga ĩno ya Aedomu: Timina, Aliva, Jetheri, Oholibama, Ela, Pinoni, Kenazi, Temani, Mibizani
Magideli na Iramu, kũrĩa o mũhĩrĩga watũũraga wetanagio na rĩĩtwa rĩaguo. Kĩambĩrĩria 37 Josefu na ariũ a ithe. Jakubu nĩ aathire na mbere gũtũũra bũrũri wa Kaanani ũrĩa ithe aathamĩire, na rũrũ nĩruo rũgano rwa mũciĩ wa Jakubu. Josefu, mũndũ wa mĩaka 17, arĩithagia ng'ondu na mbũri cia ithe hamwe na ariũ a ithe na ariũ a atumia a kũigwo a ithe, na nĩo Biliha na Zilipa. Na rĩrĩ, Josefu nĩ acuukaga ariũ a ithe meka ũũru. Na rĩrĩ, Jakubu nĩ endete Jusufu makĩria ma ũrĩa endete ariũ acio angĩ ake, tondũ amũciarĩte mũkũrũ. Nĩ amũtumĩire nguo ndaaya ng'emie. Na rĩrĩ, ariũ a ithe mona atĩ ithe nĩ endete Jusufu makĩria ma ũrĩa amendete, nĩ maathũũrire Jusufu ũguo atĩ matiamwaragĩria wega. Hĩndĩ ĩmwe Jusufu nĩ arootire na akĩĩra ariũ a ithe kĩroto kĩu, nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra. Aamerire atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũrĩa ndĩrarootire. Ithuothe tũrahaga itĩĩa cia ngano twĩ mũgũnda. Na rĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrarũgama kĩhaandĩte, nacio cianyu iragĩthiũrũrũkĩria irakĩinamĩrĩra. Nao ariũ a ithe makĩmũũria atĩrĩ, ũgwĩciria atĩ nĩ ũgũtuĩka mũthamaki ũtwathage? Magĩkĩmũmena makĩria nĩ ũndũ wa irooto ciake, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa amacuukaga. Ningĩ Jusufu nĩ arootire kĩroto kĩngĩ, nake akĩĩra ariũ a ithe kĩroto kĩu. Aamerire atĩrĩ, ndĩrarootire ndĩrona riũa, mweri na njata 11 inyinamĩrĩire. Ona nĩ eerire ithe kĩroto kĩu, na ithe akĩmũkũũma. Akĩmũũria atĩrĩ, kĩu nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ? Ũgwĩciria atĩ maitũguo, ariũ a thoguo, ona niĩ tũgũũka tũkũinamĩrĩre? Ariũ a ithe nĩ mamũiguĩrĩire ũiru, no ithe nĩ aikarire agĩĩciragia ũhoro ũcio wothe. Jusufu kwendio na gũthiĩ nake Misiri. Hĩndĩ ĩmwe ariũ a ithe na Josefu nĩ maathiĩte gũkuhĩ na Shekemu kũrĩithia mahiũ ma ithe. Jakubu akĩĩra Josefu atĩrĩ, nĩ ngwenda ũthiĩ Shekemu kũrĩa ariũ a thoguo mararĩithia. Josefu akĩmũcookeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Ithe akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkarore kana ariũ a thoguo marĩ o ho wega, o hamwe na mbũri, ũcooke ũũke ũnjĩĩre. Kwoguo ithe akĩmũtũma kuuma gĩtuamba kĩa Hebironi. Josefu nĩ aakinyire Shekemu, na rĩrĩa aũrũraga kũu werũ-inĩ, mũndũ ũmwe akĩmuona akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, ndĩracaria ariũ a baba mararĩithia gũkũ, no ũnjĩĩre kũrĩa marĩ. Nake mũndũ ũcio akĩmũcookeria atĩrĩ, nĩ moimĩte gũkũ, njiguire makiuga atĩ maathiĩ Dothani. Kwoguo Josefu agĩthiĩ gũcaria ariũ a ithe, akĩmakora Dothani. Nao makĩmuona arĩ o haraya, na atanakinya harĩo, magĩcookanĩrĩria ndundu mamũũrage. Makĩĩranĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mũroti ũrĩa, atĩrĩrĩ, rekei tũmũũrage, tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũcooke tũthiĩ tuge atĩ nĩ arĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka, tũkĩone irooto ciake igũtuĩka atĩa. Rĩrĩa Rubeni aiguire ũrĩa moigaga, agĩkĩgeria kũmũhonokia. Akĩmeera atĩrĩ, rekei tũtige kũmũũraga, mũikie irima gũkũ werũ-inĩ muoyo. Oigire ũguo akĩenda kũmũhonokia acooke amũcookerie ithe. Josefu aakinya harĩ ariũ a ithe, makĩmũruta nguo yake ĩrĩa ndaaya ng'emie, magĩcooka makĩmuoya, makĩmũikia irima rĩa gĩthima kĩahũĩte maaĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa maarĩĩaga, makĩona gĩkundi kĩa Aishumaeli me rũgendo-inĩ rwa kuuma Gileadi marorete Misiri. Ngamĩĩra ciao ciakuĩte ironungi wega, o hamwe na ũũkĩ wa manemane. Juda agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, tũkuona uumithio ũrĩkũ tworaga mũrũ wa baba na twage kũumbũra? Rekei tũmwendie kũrĩ Aishumaeli aya, rekei tũtige kũmũũraga, amu we nĩ mũrũ wa baba na tũrĩ a mũthiimo ũmwe. Ariũ a ithe nĩ maiguithanĩirie nake. Rĩrĩa ahũũri biacara a kuuma Midiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩmũguucia kuuma irima makĩmwendia kũrĩ Ashumaeli icunjĩ cia betha 20, nao makĩmũkuua makĩmũtwara Misiri. Rĩrĩa Rubeni aacookire irima-inĩ rĩa gĩthima, agĩkora Josefu ndarĩ ho. Agĩtembũranga nguo ciake nĩ ũndũ wa kĩeha. Agĩcooka kũrĩ ariũ a ithe akĩmoria atĩrĩ, niĩ ngũrora nakũ na mwanake ndarĩ irima-inĩ? Nao magĩthĩnja mbũri, makĩrindĩra nguo ĩrĩa ya Josefu thakame-inĩ ya mbũri ĩyo, magĩcooka magĩtwarĩra ithe.
nguo ĩyo makĩmũria atĩrĩ, nguo ĩno tũronire rĩ, hihi nĩ ya mũrũguo? Nĩamĩmenyire na agĩkiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩyo nguo yake. Nyamũ ya gĩthaka nĩyo ĩramũrĩire. Nĩma rĩu Joseph ndarĩ ho. Jakubu nĩatembũrangire nguo ciake nĩ kĩeha na akĩoha nguo ya ikũnia njohero agĩcakaĩra mũrũwe matukũ maingĩ. Ciana ciake ciothe cia aanake na cia airĩtu nĩciageririe kũmũmĩrĩria, no we akĩrega kũmĩrĩrio. Agĩciĩra atĩrĩ, niĩ ngaikũrũka kũrĩa aku mathiaga o ngĩcakayagĩra mũrũ wakwa. Koguo agĩthiĩ na mbere gũcakaĩra mũrũwe Josefu. Na rĩrĩ, Amidiani makinya Misiri mendirie Josefu kũrĩ Potifo, ũmwe wa atongoria a athamaki a Misiri, warĩ mũnene wa arangĩri. Kĩambĩrĩria 38. Juda na Tamaru. Na rĩrĩ, ihinda rĩu Juda agĩtiga ariũ a ithe agĩthiĩ kwĩ mũndũ wetagwo Hira, warĩ wa kuuma itũũra rĩa Adulamu. Nake kũu nĩonanire na mũirĩtu Mũkaanani, mwarĩ wa Shua, akĩmũhikia. Mũirĩtu ũcio nĩamũciarĩire kaana ga kahĩĩ agĩgatua Eri. Nĩacokire akĩgĩa nda rĩngĩ agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ agĩgatua Onani. Thutha ũcio agĩciara kaana kangĩ ga kahĩĩ agĩgatua Shela. Kahĩĩ kau gagĩciarwo Juda arĩ Akizibu. Na rĩrĩ, Juda nĩagũrĩire mũriũ wa irigithathi Eri mũtumia wetagwo Tamaru. Mĩtugo ya Eri yarĩ mĩũru na ĩkĩrakaria Mwathani, na koguo Mwathani akĩmũũraga. Juda nĩakĩrire mũrũ wa nyina na Eri ũrĩa wetagwo Onani atĩrĩ, thiĩ ũgakome na mũtumia ũcio ũratigirwo nĩ mũrũ wa maitũguo, nĩgetha mũrũ wa maitũguo agĩe na njiarwa. No rĩrĩ, Onani nĩamenyire atĩ ciana icio itigatuĩka ciake, na koguo rĩrĩa akoma na mũtumia ũcio wa mũrũ wa nyina agaita hinya wake thĩ, nĩgetha mũrũ wa nyina ndakanagĩe na njiarwa. Ũndũ ũcio ekaga nĩwarakaririe Mwathani, nake Mwathani akĩmũũraga. Juda agĩkĩra Tamaru mũtumia wa mũrũwe atĩrĩ, coka kwa thoguo nginya rĩrĩa mũriũ wakwa Shela akagimara. Amwĩrire ũguo tondũ nĩetigagĩra onake Shela ahota kũũragwo ta ariũ a nyina. Koguo Tamaru agĩcoka gwa ithe. Thutha wa matukũ manyinyi, mũtumia wa Juda ũrĩa mwarĩ wa Shua agĩkua. Na rĩrĩ, Juda arĩ na matukũ ma gũcakaya. We na mũrata wake wetagwo Hira wa kuuma Adulamu makĩerekera Timina kũrĩa ng'ondu ciake cienjagĩrwo. Tamaru nĩerirwo nĩ mũndũ atĩ ithe wa mũthuuriwe erekeire Timina kwenja ng'ondu ciake. Koguo Tamaru akĩruta nguo iria ehumbĩte cia kuonania atĩ we arĩ mũtumia wa ndigwa, agĩkĩra ingĩ, agĩcoka akĩhumbĩra ũthiũ na cuka, agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩa Enaimu, itũũra rĩrĩa rĩarĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Timina. Ekire ũguo nĩ ũndũ nĩamenyaga wega atĩ Shela mũriũ ũrĩa mũnyinyi biũ wa Juda nĩatuĩkĩte mũgima na nĩagirĩtio amũhikie. Rĩrĩa Juda amuonire, eciria atĩ nĩ mũmaraya amu Tamaru nĩehumbĩrĩte ũthiũ. Nĩagĩthire harĩ we mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩmwĩra atĩrĩ, ũka ngakome nawe. Akĩmwĩra ũguo ndamenyaga atĩ nĩ mũtumia wa mũrũwe. Nake akĩmũũria atĩrĩ, ũkũhe kĩ nĩguo ũkome naniĩ? Nake Juda akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩngũneana kabũri kamwe kuuma rũũru-inĩ rwakwa ũreherwo. Nake Tamaru akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngwĩtĩkĩra angĩkorwo nĩũkũnengera kĩndũ gĩa gwĩkũũra kĩrĩa ngũikara nakĩo nginya rĩrĩa ũkaneana kabũri kau. Nake Juda akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngũnengere kĩ ũikare nakĩo nginya hĩndĩ ĩyo? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ndira gĩcũhĩ kĩu kĩna rĩĩtwa rĩaku na kĩrengeeri gĩakĩo na rũthanju rũu ũkuĩte. Nake Juda akĩmũnengera, agĩkoma na Tamaru, nake akĩgĩa nda. Nĩakĩinũkire mũciĩ akĩruta cuka ũrĩa ehumbĩrĩte naguo ũthiũ, na akĩruta nguo icio ekĩrĩte, agĩkĩra nguo iria ehumbaga cia kuonania atĩ we arĩ mũtumia wa ndigwa. Rĩrĩa Juda atũmire Hira atwarĩre mũtumia ũcio kabũri, nake amũnengere indo icio amũtigĩire, Hira ndamuonire. Nĩoririe andũ amwe a kũu Enaimu atĩrĩ, mũmaraya ũrĩa ũrarĩ haha-rĩ, mũkĩra-inĩ wa njĩra-rĩ, ekũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, haha hatirĩ hakorwo mũmaraya. Nĩagĩcokire kũrĩ Juda akĩmwĩra atĩrĩ, ndinamuona, na andũ a kũu manjĩra atĩ hau hatirĩ hakorwo mũmaraya. Juda agĩkiuga atĩrĩ, reke aikare na indo icio, amu tũtikwenda andũ matũthekerere. Niĩ nĩndĩrakũnengerire kabũri gaka ũmũtwarĩre, no ndũnamũkora. Mĩeri ĩtatũ yathira, Juda akĩĩrwo atĩrĩ, Tamaru ũrĩa mũtumia wa mũrũguo
atũraga ahũraga ũmaraya na rĩu ena nda. Juda agĩkiuga atĩrĩ, mumiei na nja agacinwo. Na rĩrĩ, rĩrĩa oimagio nja, agĩtũmanĩra ithe wa mũthuriwe, akerwo atĩrĩ, nda ĩno ndĩnayo nĩ ya mũndũ ũrĩa mwene indo ici, rora gĩcũhĩ gĩkĩ kĩna rĩtwa na kĩrengeri gĩakĩo, ona rũthanju wone nĩ ciaũ. Juda agĩcimenya agĩkiuga atĩrĩ, mũtumia ũyũ ndahĩtĩtie, nĩ niĩ hĩtĩtie, ndagire kũmũnengera mũriũ wakwa Shela amũhikie. Juda ndacokire gũkoma nake rĩngĩ. Ihinda rĩake rĩa kũgĩa mwana rĩakinya, nĩ kwamenyekire atĩ egũciara mahatha. Na rĩrĩa aciaraga, kana kamwe gakĩruta guoko, nake mũtumia ũrĩa wamũciarithagia akĩoya karũrigi gatune agĩkoha guoko, akiuga atĩrĩ, gaka nĩko irigithathi. No kahĩĩ kau gagĩcokia guoko na thĩinĩ. Mũrũ wa nyina akiuma mbere, nake mũtumia ũcio wamũciarithagia akiuga atĩrĩ, tuge ũguo nĩguo we ũkũhatĩkana ũkoima. Agĩtuo Perezu. Nake mũrũ wa nyina agĩcoka agĩciarwo ena rũrigi rũtune guoko, agĩtwo Zera. Kĩambĩrĩria 39. Jusufu na mũtumia wa Potifaru. Atĩrĩrĩ, Aishumaeli matwarire Jusufu Misiri makĩmwenderia Potifaru, ũmwe wa atongoria a mũthamaki wa Misiri, warĩ mũnene wa arangĩri. Mwathani arĩ hamwe na Jusufu, na nĩ agĩtũmire agacĩre, agĩtũũra kwa mũnene ũcio wake Mũmisiri, ũrĩa onake wonaga atĩ Mwathani arĩ hamwe na Jusufu, na nĩ agĩtũmaga ũrĩa wothe Jusufu ekaga ũgacĩre. Koguo Potifaru nĩ akenirio nĩ Jusufu na agĩkĩmũtua wa kũmũtungatagĩra we mwene, ona akĩmũtua mũnene wa mũciĩ wake, ona wa indo ciake ciothe. Kuma hĩndĩ ĩyo, Mwathani akĩrathima mũciĩ o hamwe na indo cia Mũmisiri ũcio, iria ciarĩ mũciĩ na iria ciarĩ mũgũnda-inĩ, nĩ ũndũ wa Jusufu. Koguo Potifaru akĩnengera Jusufu wĩra wa kũrũmbũyania na indo ciake ciothe, we ndarĩ ũndũ arũmbũyanagia naguo tiga irio ciake cia nda. Jusufu arĩ mũndũ wonekaga ena kiugo kĩega na arĩ mũthaka. Thutha wa matukũ manyinyi, mũtumia wa mwathi wake akĩambĩrĩria kwĩrirĩria Jusufu, agĩkĩmwĩra atĩrĩ akome nake. No Jusufu akĩrega, akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa ndarũmbũyanagia na ũndũ ona ũrĩkũ wa mũciĩ tondũ ndĩ gũkũ. Nĩ andũĩte rũmbũyanagia na indo ciake ciothe. Niĩ-rĩ, ndĩ na ũnene wothe mũciĩ ũyũ, o ta ũrĩa we mwene enaguo, na ndarĩ kĩndũ ona kĩmwe angirĩrĩirie tiga o we wiki tu tondũ wĩ mũtumia wake. Rĩu-rĩ, no njĩke ũndũ wa waganu ta ũcio na njĩhie mbere ya Ngai. Na rĩrĩ, ona gũtuĩka mũtumia ũcio nĩ aringagĩrĩria Jusufu mũthenya o mũthenya, Jusufu ndetĩkĩrire kũmũkuhĩrĩria kana gũkoma nake. No rĩrĩ, mũthenya ũmwe Jusufu nĩ athire nyũmba kũruta wĩra wake, na kũu nyũmba thĩinĩ gũtiarĩ mũruti ũngĩ wa wĩra. Mũtumia ũcio akĩmũnyita nguo, akĩmwĩra atĩrĩ, ũka ũkome na niĩ. No Jusufu akiũra, akiuma nja, agĩtiga mũtumia ũcio anyitĩte nguo ĩyo yake. Rĩrĩa mũtumia ũcio onire atĩ Jusufu nĩora, atiga nguo yake, agĩĩta ndungata ciake iria ciamũtungatagĩra kũu nyũmba, agĩciĩra atĩrĩ, ta rorai muone ũrĩa Mũhibirania ũrĩa mũthuri wakwa atũreheire gũkũ mũciĩ atũnyariirĩte. Atonya gwakwa, ageria kũnyita na hinya, na niĩ ndatha ndambu. Aigua ndatha ndambu, ora oima nja, andiga anyitĩte nguo yake. Mũtumia ũcio agĩkĩiga nguo ĩyo nginya rĩrĩa mũnene wa Jusufu okire, agĩkĩmũhe ũhoro ũcio ta ũũ, ndungata ĩrĩa ya Mũhibirania warehire gũkũ, ĩgũkĩte kũrĩa ngomaga gũthakia. Rĩrĩa thandire mbu, yora yoima nja, yandiga nyitĩte nguo ĩno yayo. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũnene wa Jusufu aiguire ũhoro ũcio, aheirwo nĩ mũtumia wake, akĩrakara mũno, agĩkĩnyita Jusufu akĩmũikia njera kũrĩa ohwo a mũthamaki maikagio, agĩikara kũu. No Mwathani arĩ hamwe na Jusufu, agĩkĩmũrathima, na koguo mũrangĩri wa njera nĩ akenirio nĩ Jusufu. Mũnene wa njera agĩgĩtua Jusufu mũnene wa ohwo acio angĩ othe, na mũrori wa maũndũ mothe marĩa mekagwo kũu njera. Mũnene wa njera ndabataragio nĩ kũrora ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wehokeirwo Jusufu, amu Mwathani arĩ hamwe na Jusufu, na nĩ atũmaga agacĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga. Kĩambĩrĩria 40. Jusufu gũtaũra iroto cia ohwo. Thutha ũcio, mũtwarĩri mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua na mũnene wa arugi mĩgate
makĩhĩtĩria mũthamaki. Mũthamaki nĩarakaririo nĩ njama acio erĩ, akĩmaikia njera ĩrĩa yarĩ nyũmba kwa mũnene wa arangĩri, o kũrĩa Jusufu arĩ. Mũnene wa arangĩri agĩgĩtua Jusufu wa kũmatungatagĩra, nao magĩgĩikara njera kwa ihinda inene. Na rĩrĩ, ũtukũ ũmwe me kũu njera, mũtwarĩri mũthamaki wa Misiri gĩa kũnyua na mũmũrugĩri mĩgate nĩmarotire o mũndũ kĩroto gĩake, na o kĩroto kĩarĩ na ũrĩa kĩoigaga. Rĩrĩa Jusufu okire kũrĩ o kĩroko, akĩona andũ acio erĩ mena kĩeha, akĩmoria atĩrĩ, mũronekana mwĩna kĩeha ũguo nĩkĩ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tũrarotire o mũndũ kĩroto gĩake, na gũkũ gũtirĩ mũndũ wa gũtũtaũrĩra iroto icio. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, na githĩ Ngai tiwe ũheanaga ũhoti wa gũtaũra iroto? Ndamũthaitha njĩrai iroto icio. Mũnene wa atwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua akĩmwĩra atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa ndĩronire mũthabibũ mbere yakwa wĩna honge ithatũ, rĩrĩa ũrarutire mahuti kĩroimĩra, na imanjĩka cia thabibũ irerua. Ndĩranyitĩte gĩkombe kĩa mũthamaki na moko, na koguo ndĩroya thabibũ icio ndĩracihihĩra gĩkombe-inĩ kĩu gĩake ndĩramũnengera. Jusufu akĩmwĩra atĩrĩ, kĩroto kĩu kĩroiga ũũ, honge icio ithatũ nĩ mĩthenya ĩtatũ, thutha wa mĩthenya ĩtatũ mũthamaki nĩegũkuohera akũrekererie na agũcokerie wĩra waku. Ũrĩmũnengagĩra gĩkombe gĩake o ta ũrĩa wamũnengagĩra rĩrĩa warĩ mũmũtwarĩri gĩa kũnyua. Na rĩrĩ, maũndũ maku magĩrĩra, ndagũthaitha ũkandirikana, ũnjiguĩre tha, ũnjarĩrĩrie kũrĩ mũthamaki, nĩgetha ndutwo gũkũ njera, amu niĩ nĩ kũiywo ndaiyĩirwo kuma bũrũri wa Ahibirania, na gũkũ Misiri ndirĩ ũndũ ndekĩte wa gũtũma njikio njera. Rĩrĩa mũnene wa arugi mĩgate aiguire mũtaũrĩre wa kĩroto kĩu warĩ mwega, akĩra Jusufu atĩrĩ, naniĩ ndĩrarotire ũũ, ndĩrakuĩte ikabũ ithatũ cia mĩgate na mũtwe. Gĩkabũ kĩrĩa kĩrarĩ igũrũ biũ nĩkĩo kĩrarĩ na mĩgate ya mũthemba yothe ya kũrĩo nĩ mũthamaki, nacio nyoni nĩ kũrĩa irarĩaga mĩgate ĩyo. Nake Jusufu akĩmũcokeria atĩrĩ, kĩroto kĩu gĩaku kĩroiga ũũ, ikabũ icio ithatũ nĩ mĩthenya ĩtatũ, thutha wa mĩthenya ĩtatũ mũthamaki nĩegũkũrekereria, no athane ũtinio mũtwe, acoke agũcurie mũtĩ-inĩ, nacio nyoni irĩe nyama cia mwĩrĩ waku. Na rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ kuma hĩndĩ ĩyo warĩ wa gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũthamaki, nake agĩgĩthondekera njama ciake ciothe iruga. Agĩcoka akĩrekereria mũnene wa mũtwarĩri gĩa kũnyua na mũnene wa mũrugĩri mĩgate, makĩrehwo mbere ya njama ciake. Nake agĩcokia mũnene wa mũtwarĩri gĩa kũnyua wĩra ũrĩa warĩ wake, no mũnene wa mũrugĩri mĩgate akĩmũcuria mũtĩ igũrũ. Gwekĩkire o ta ũrĩa Jusufu amataũrĩire iroto icio. No rĩrĩ, mũnene ũcio wa atwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua ndacokire kũririkana Jusufu, ariganĩirwo nĩwe biũ. Kĩambĩrĩria 41. Jusufu gũtaũra iroto cia mũthamaki. Thutha wa mĩaka ĩrĩ, mũthamaki nĩarotire akĩona arũgamĩte rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Nairo, na kũu rũĩ-inĩ gũkiumĩra ng'ombe mũgwanja nyoroku na noru ikĩambĩrĩria kũrĩa nyeki. Nĩhacokire hakiumĩra ng'ombe ingĩ mũgwanja hĩnju mũno, ona nginya ikoimĩria mahĩndĩ, nacio ikĩrũgama hau harĩ ng'ombe icio ingĩ rũtere-inĩ rwa rũĩ, ikĩrĩa ng'ombe iria ciarĩ nyoroku na noru. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩhurumuka kuma toro, nĩacokire akĩhĩtwo nĩ toro rĩngĩ na akĩrota kĩroto kĩngĩ kĩhanaga ta ũũ. Nĩonire ngira mũgwanja cia ngano njega mũno ciyũire ngano ikũrĩte kamũtĩ-inĩ kamwe ka ngano. Thutha wacio nĩacokire akĩona ngira ingĩ mũgwanja hinyaru na icinĩtwo nĩ rũhuho rwa werũ igĩkũra. Ngira icio mũgwanja hinyaru ikĩmeria iria ciarĩ njega na njiyũru. Mũthamaki agĩkũgurumũka kuma toro na akĩmenya atĩ nĩ kũrota arotaga. Na rĩrĩ, rũcinĩ nĩamakĩte, na kũu agĩtũmana ũgeto wao wothe na andũ arĩa othe ogĩ a Misiri, agĩkĩmera iroto icio ciake, no gũtirĩ ona ũmwe wahotire kũmũtaũrĩra ũrĩa cioigaga. Nake mũnene wa atwarĩri mũthamaki gĩa kũnyua akĩra mũthamaki atĩrĩ, ũmũthĩ nĩndaririkana mahĩtia makwa, rĩrĩa niĩ na mũnene wa arugĩri mĩgate twakũrakarĩtie ũgĩtũikia njera kwa mũnene wa arangĩri. Ũtukũ ũmwe ithuerĩ nĩtwarotire o mũndũ kĩroto kĩrĩa kĩarĩ na
ũrĩa kĩoigaga. Kũu twarĩ nĩ kwarĩ mũhibirania mwĩthĩ warĩ ndungata ya mũnene wa arangĩri. Twamwĩra iroto icio citũ nĩ atũtaũrĩire ũrĩa cioigaga, o mũndũ kũringana na kĩroto gĩake, na o ta ũrĩa atũtaũrĩire noguo gwatuĩkire. Nĩ wanjokirie wĩra-inĩ wakwa na mũnene wa kũrugĩri mĩgate ũgĩathana aitũ. Mũthamaki nĩ atũmanĩire Jusufu agetwo, nake agĩkĩrehwo narua mũno kuma njera. Arĩkia kwenja nderu na gwĩkĩra nguo ingĩ, agĩũka mbere ya mũthamaki. Mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ndĩrarotire na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũtaũra ũrĩa kĩroto kĩu kĩroigaga. Nĩ njĩrĩtwo atĩ wee ũngĩigua ũrĩa mũndũ arotete no ũmũtaũrĩre. Jusufu akĩmũcokeria atĩrĩ, ti niĩ ndauraga, no Ngai nĩ egũkũhe ũtaũri mwega. Mũthamaki agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, ndĩrarotire ndĩrona ndũgamĩte rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Nairo, nacio ng'ombe mũgwanja noru na nyoroku iroimĩra rũĩ-inĩ irambĩrĩria kũrĩa nyeki. Thutha ũcio ng'ombe ingĩ mũgwanja hĩnju o nginya mahĩndĩ makoimĩra, nacio iroimĩra. Niĩ ndirĩ ndona ng'ombe ta icio bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Ng'ombe iria hĩnju iroka irarĩa icio irarĩ noru, no rĩrĩ ona ciacirĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩramenyire atĩ nĩ irĩte tondũ irarĩ njũru o ta ũrĩa irahanaga itanacirĩa. Hĩndĩ ĩyo ndĩragurumũka kuma toro. Ningĩ nĩ ndĩrarotire ndĩrona ngira mũgwanja njega cia ngano iyũrĩte igĩkũra kamũtĩ-inĩ kamwe ka ngano. Ndĩracoka ndĩrona ngira ingĩ mũgwanja nyũmanĩrĩru, hinyaru na icinĩtwo nĩ rũhuho rwa werũ igĩkũra. Ngira icio irarĩ hinyaru irameria icio irarĩ njega. Nĩ njĩrĩte iroto icio na gũtirĩ ona ũmwe ũhotete kũndaũrĩra ũrĩa iroiga. Jusufu akĩra mũthamaki atĩrĩ, iroto ici cierĩ irarĩ ũhoro ũmwe. Ngai nĩ akũguũrĩirie ũrĩa egwĩka. Ng'ombe icio noru mũgwanja nĩ mĩaka mũgwanja, na ona ngira icio mũgwanja njega no mĩaka mũgwanja, cierĩ iroiga o ũndũ ũmwe. Ng'ombe icio hĩnju ina mahĩndĩ moimĩru iracokire iroimĩra, o hamwe na ngira icio ingĩ mũgwanja hinyaru na icinĩtwo nĩ rũhuho rwa werũ nĩ mĩaka mũgwanja ya ng'aragu. Na ta ũrĩa ngwĩrire, Ngai nĩ akũguũrĩirie ũrĩa egwĩka. Atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkorwo na mĩaka mũgwanja ya bũthi thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Misiri, no thutha waguo nĩ gũgakorwo na mĩaka ĩngĩ mũgwanja ya ng'aragu, na mĩaka ĩyo ya bũthi nĩ ĩkariganĩra amu ng'aragu nĩ ĩgathũkia bũrũri wothe wa Misiri. Mĩaka ĩyo ya bũthi ĩkariganĩra o biũ tondũ ng'aragu ĩrĩa ĩgoka ĩgakorwo ĩ nene mũno. Ũhoro wa gũcokera kĩroto gĩaku na njĩra ĩngĩ nĩ wa kuonania atĩ ũcio nĩ ũndũ Ngai aharĩirie na nĩ egũtũma wĩkĩke o narua. Koguo no mũhaka ũthure mũndũ mũũgĩ na wĩna ũmenyo ũmũtue mũrori wa bũrũri. Ningĩ no mũhaka ũthure ajama angĩ a kuoyaga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithano kĩa magetha ma bũrũri wa Misiri mĩaka ĩyo mũgwanja ya bũthi. Mere monganie irio icio ciothe mĩaka ĩyo ya bũthi ĩroka, nao maathe macige matũũra-inĩ na macirangagĩre. Irio icio igakorwo irĩ mũthithũ wa andũ a bũrũri wa mĩaka ĩyo ĩngĩ mũgwanja ya ng'aragu ĩrĩa ĩgoka bũrũri-inĩ wa Misiri. Weka ũguo andũ matikahũta. Josefu gũtuo barũthi wa Misiri. Mũthamaki na njama ciake magĩkĩigua ũhoro ũcio ũrĩ mwega, nake mũthamaki agĩgĩcira atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkona mũndũ ũngĩ mwega gũkĩra Jusufu, mũndũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩkĩra Josefu atĩrĩ, Ngai nĩ akuonetie maũndũ macio, koguo hatirĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũũgĩ na ũmenyo gũgũkĩra. Nĩ ngũgũtua mũrori wa bũrũri wakwa na andũ akwa othe marĩkaga ũrĩa wathana. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo mũnene gũgũkĩra tiga o niĩ. Rĩu nĩ ndagũtua barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri akĩruta gĩcũhĩ kĩna rĩtwa rĩake kĩara, agĩgĩkĩra Josefu kĩara. Agĩcoka akĩmũhumba nguo njega ya gatani na akĩmwĩkĩra mũgathĩ wa thahabu ngingo. Agĩcoka akĩmũhe ngari ya mbarathi ya kũmũkua ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kuma harĩ ya mũthamaki wa Misiri. Na amũrangĩri magĩthiĩ mbere yake makĩanagĩrĩra atĩrĩ, eherai njĩra, eherai njĩra.
Ũguo nĩguo Jusufu atuirwo barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ningĩ mũthamaki wa Misiri akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ mũthamaki wa Misiri, na gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko na igũrũ kana akinyũkie we ũtetĩkĩrĩte. Mũthamaki wa Misiri agĩcoka akĩmũhe rĩĩtwa Zefanathi-Penea, na akĩmũhe Asenathi mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri-Ngai itũũra-inĩ rĩa Heliopolis atuĩke mũtumia wake. Ũguo nĩguo Josefu atuĩkire barũthi bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Josefu arĩ wa mĩaka 30 rĩrĩa aambĩrĩirie gũtungata mũthamaki wa Misiri. Josefu agĩkiuma kũu kwa mũthamaki wa Misiri agĩthiũrũrũka bũrũri wothe wa Misiri. Mĩaka-inĩ ĩyo 7 ya bũthi, bũrũri ũgĩkorwo na irio nyingĩ mũno, nake Jusufu nĩ acicokanagĩrĩria agaciiga matũũra-inĩ marĩa manene. Aigaga o itũũra irio cia kuuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ narĩo. Nĩ gwakĩgĩire na irio nyingĩ o nginya Jusufu akĩremwo nĩ gũcithima rĩngĩ. Ciarĩ nyingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ. Mbere ya ng'aragu, Josefu nĩ aciarĩirwo ariũ erĩ nĩ mũtumia ũcio wake wetagwo Asenathi. Wa mbere aciarwo nĩoigire atĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte ndiganĩrwo nĩ mĩnyamarĩko yakwa yothe na ndiganĩrwo nĩ andũ aitũ. Ũguo agĩtua mwana ũcio Manase. Wa kerĩ aciarwo akiuga atĩrĩ, Ngai nĩ ahete ciana ndĩ bũrũri wa mathĩna makwa. Koguo akĩmũtua Efiraimu. Mĩaka 7 ya bũthi bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ yathirire, na mĩaka 7 ya ng'aragu ĩkĩambĩrĩria o ta ũrĩa Jusufu oigĩte. Mabũrũri marĩa mangĩ mothe magĩire na ng'aragu, no rĩrĩ Misiri guothe kwarĩ na irio. Rĩrĩa Amisiri maambĩrĩirie kũhũta, nĩ makaĩire mũthamaki wa Misiri amahe irio. Nake akĩmera atĩ mathiĩ kwĩ Josefu na meke ũrĩa ekũmera. Ng'aragu ĩkĩneneha bũrũri wothe wa Misiri, na koguo Josefu akĩhingũra makũmbĩ mothe akĩambia kwenderia andũ a Misiri irio. Andũ nĩ mokaga Misiri kuuma thĩ yothe kũgũra irio kuuma kũrĩ Jusufu, amu ng'aragu nĩ yanenehete kũndũ guothe. Kĩambĩrĩria 42. Ariũ a ithe na Jusufu gũthiĩ kũgũra irio Misiri. Rĩrĩa Jakubu amenyire atĩ Misiri nĩ kwarĩ na irio, akĩra ariũ ake atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũcũthanĩrĩrie? Atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte atĩ Misiri kwĩna irio. Ũkĩrai mũthiĩ kuo mũgatũgũrĩre irio nĩguo tũtigakue nĩ ng'aragu. Koguo ariũ a ithe na Jusufu 10 magĩikũrũka Misiri kũgũra irio. No Jakubu ndetĩkĩrire gũtũma Benjamini mũrũ wa nyina na Jusufu, amu nĩ etigĩrire ndakae kuona ũgwati. Koguo ariũ a Jakubu magĩthiĩ kũgũra irio hamwe na andũ arĩa angĩ, amu o nakuo Kaanani nĩ kwarĩ na ng'aragu. Josefu nĩwe warĩ barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri, nĩwe wendagĩria andũ a kuuma thĩ yothe irio. Koguo ariũ a ithe magĩũka harĩ we makĩinamĩrĩra, makĩhutithagia mothiũ mao thĩ. Josefu akĩmoria amona nĩ amamenyire, no akĩmerigithia, akĩmeka o ta ũrĩa ekaga ageni. Akĩmoria atĩrĩ, ta ekũmatetia, mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tumĩte Kaanani, tũgoka kũgũra irio. Ona gũtuĩka Josefu nĩ amamenyire, o matiamũmenyire. Nĩ aririkanire iroto iria arotete cia makoniĩ. Akĩmera atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, mũrĩ athigani, mũkĩte gũtuĩria harĩa bũrũri witũ ũtarĩ na hinya. Nao magĩcokia atĩrĩ, aca mwathi witũ, ithuĩ ndungata ciaku tũkĩte kũgũra irio, ithuĩ tũrĩ a ithe ũmwe, tũrĩ andũ ehokeku, mwathi witũ, ithuĩ tũtirĩ athigani. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, aca, mũkĩte gũtuĩria harĩa bũrũri witũ ũtarĩ na hinya. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ariũ 12 a ithe ũmwe, twĩ ariũ a mũthuri ũmwe wa bũrũri wa Kaanani, mũriũ wa baba ũrĩa mũnyinyi atigĩtwo mũciĩ ena baba, no ũmwe ndarĩ ho, nĩ akuire. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, mũrĩ athigani, o ta ũguo ndamwĩra. Na rĩrĩ, nĩngũmũgeria na njĩra ĩno, ngwĩhĩta na rĩĩtwa rĩa mũthamaki wa Misiri atĩ mũtikuma gũkũ mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi atarĩ haha. Ũmwe wanyu no nginyagia athiĩ amũgĩre, na inyuĩ nĩ mũkũrangĩrwo nginya ma ya ũhoro ũcio mũraria ĩmenyeke. Akorwo ti ũguo, ngwĩhĩta na mũthamaki wa Misiri atĩ mũrĩ athigani. Nĩ acokire akĩmaikia njera mĩthenya 3.
Mũthenya wa gatatũ Jusufu akĩmera atĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai, nĩngũmuohera mweka o ũndũ ũyũ ũmwe. Angĩkorwo mũrĩ andũ ehokeku, ũmwe wanyu nĩegũtigwo njera kũu muma. Acio angĩ mũtwarĩre andũ acio anyu ahũtu irio icio mũgũrĩte. Mwakinya mũcoke mũndehere mũrũ wa thoguo ũcio mũnini. Ũndũ ũcio nĩũkuonania atĩ ũhoro ũcio mwarĩtie nĩ wa ma, na ndikamũragithia. Nĩmetĩkĩrire ũhoro ũcio na magĩkĩrana atĩrĩ, nĩma nĩtũrathĩnĩka nĩũndũ wa ũrĩa twekire mũrũ wa baba. Tuonire ena thĩna mũnene mũno rĩrĩa atũthaithaga tũmũteithie, no tũtiamũthikĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũkoretwo twĩ thĩna-inĩ mũnene ũũ. Nake Rubeni akĩmera atĩrĩ, na githĩ ndiamwĩrire mũtige gwĩka kamwana kau ũndũ mũũru mũkĩrega kũnjigua? Rĩu nĩ kũrĩha tũrarĩha gĩkuũ gĩake. Jusufu nĩamenyire ũguo moigaga, no matiamenyire atĩ nĩamenyaga, tondũ makĩmwarĩria nĩ gũtaũrĩrwo ataũragĩrwo. Jusufu akĩmatiga agĩthiĩ kũrĩra. Rĩrĩa aiguire no ahote kwaria rĩngĩ, agĩcoka agĩthura Simeoni akĩmuohithia meroreire. Ariũ a ithe na Jusufu gũcoka Kanani. Jusufu agĩathana atĩ ariũ a ithe maiyũrĩrio irio makũnia-inĩ mao, na mbeeca cia o mũndũ cikio ikũnia-inĩ rĩake, na maheo rĩĩgu. Na ũguo noguo gwekirwo. Magĩkĩigĩrĩra ndigiri ciao irio icio magũrĩte magĩthiĩ. Na rĩrĩ, arĩ harĩa mararagĩrĩra, ũmwe wao agĩtumũra ikũnia rĩake ahe ndigiri yake gĩa kũrĩa. Akĩona mbeeca ciake o hau mũromo-inĩ wa ikũnia. Nake akĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, nĩndĩracokeirio mbeeca ciakwa ici haha ikũnia-inĩ rĩakwa. Nao magĩtuĩka nda, makĩũrania atĩrĩ mena guoya, ũũ nĩ atĩa Ngai atwĩkĩte? Makinya bũrũri wa Kanani kũrĩ ithe wao Jakubu, makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa matũnganĩte namo ta ũũ, atĩrĩrĩ, barũthi wa Misiri-rĩ, aratũtetirie agĩtwĩraga atĩ tũrĩ athigaani a bũrũri wake. Na ithuĩ tũramwĩra atĩ tũtirĩ athigaani, tũrĩ andũ ehokeku. Twaciarĩtwo tũrĩ ariũ 12 a ithe ũmwe. Mũriũ ũmwe wa baba nĩakuire, na ũrĩa mũnyinyi biũ atigĩirwo Kanani na baba. Nake mũndũ ũcio aratwĩra atĩrĩ, nĩngũmenya kana ũhoro ũcio mũraria nĩ wa ma na njĩra ĩno. Ũmwe wanyu egũtigwo gũkũ na niĩ, acio angĩ megũkua irio matwarĩre andũ a mĩciĩ yanyu arĩa mena ng'aragu. Mũcoke mũndehere mũrũ wa thoguo ũcio mũnini. Hĩndĩ ĩyo nĩngamenya atĩ mũrĩ andũ ehokeku, mũtiarĩ athigaani. Nĩngamũcokeria mũrũ wa ithe wanyu, na no mũgĩikare gũkũ mũrute wĩra wa wonjoria. Na rĩrĩ, rĩrĩa monoragia irio kuma makũnia-inĩ, o mũndũ akĩona mbeeca ciake ikũnia-inĩ rĩake. Maciona othe hamwe na ithe wao makĩmaka. Ithe wao akĩmera atĩrĩ, kaĩ mũrenda ciana ciakwa ciothe? Jusufu ndarĩ ho, Simeoni ndarĩ ho, na rĩu mũrenda gũkua Benjamini. Niĩ nĩ niĩ ndĩranyarirĩka. Nake Rubeni akĩĩra ithe atĩrĩ, wona ndaga gũcokeria Benjamini-rĩ, ũkoraga ariũ akwa erĩ. Mwĩtĩkĩrie atwarane na ithuĩ, na nĩngamũcokia harĩ we. No Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, mũtigũthiĩ na mũriũ wakwa. Mũrũ wa nyina nĩakuire, na no ũyũ wiki rĩu ndigĩirwo ahota gũtũnga mũtino mwĩ njĩra, na kĩeha gĩake kĩnjũrage, nĩũndũ nĩngũrire. Kĩambĩrĩria 43. Ariũ a ithe na Jusufu gũcoka Misiri mena Benjamini. Na rĩrĩ, ng'aragu bũrũri-inĩ wa Kanani nĩyanenehire makĩria. Rĩrĩa andũ a mũciĩ wa Jakubu marĩire irio iria ciarutĩtwo Misiri makĩnina, Jakubu akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, cokai Misiri mũgatũgũrĩre tũirio tũngĩ. No Juda akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩatũkanirie, agĩtwĩra atĩ tũtigetĩkĩrio kũmuona twaga gũthiĩ na mũrũ wa baba. Rĩu angĩkorwo nĩũgũtwĩtĩkĩria tũthiĩ hamwe na mũrũ wa baba, nĩtũgũthiĩ kũmũgũrĩra irio. Angĩkorwo ndũgũtwĩtĩkĩria ũguo, tũtigũthiĩ, amu mũndũ ũcio atwĩrire atĩ tũtigetĩkĩrio kũmuona tũtarĩ nake. Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, mwakĩnjĩkire ũũru ũguo nĩkĩ, na ũndũ wa kũmwĩra atĩ mwĩna mũrũ ũngĩ wa thoguo? Nao magĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũcio atũũragia ciũria itũkoniĩ na iria ikonainie na mũciĩ witũ ta ũũ. Ĩ thoguo-rĩ arĩ o muoyo? Nĩ mũrĩ mũrũ wa thoguo ũngĩ?
no mũhaka tũngĩamũcokeirie ciũria ciake, tũngĩakĩmenyire atĩa atĩ nĩ egũtwĩra tũgathiĩ na mũrũ wa baba. Nake Juda akĩĩra ithe atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩria thiĩ na kamwana, na nĩ tũgũthiĩ oro rĩu, nĩgetha ithuothe nginya ciana iria nini tũtigakue nĩ ng'aragu. Nĩ niĩ ngũkarũgamĩrĩra na nĩ niĩ ũkooria. Ndaga gũgacoka nako, nĩ niĩ ũkooria. Korwo tũtiahũthĩrĩirie ũhoro ũyũ, tũngĩthiĩte kuo maita mangĩ merĩ na tũgacoka. Nake ithe wao akĩmeera atĩrĩ, angĩkorwo no ũgĩthire ũguo-rĩ, mũgwĩka ũguo-rĩ, muoe maciaro marĩa mega biũ ma bũrũri, mũtwarĩre barũthi ũcio marĩ ta kĩheo, na nĩmo indo nungi wega, kaũũkĩ, ũbani, ũũkĩ wa manemane, njothi na mũrothi. Ningĩ mũkuue mbeeca maita merĩ, tondũ no mũhaka mũcokie iria mwacokeirio makũnia-inĩ, amu no gũkorwo nĩ mahĩtia hangĩire. Oyai mũrũ wa thoguo mũthiĩ. Ngai mwene hinya wothe arotũma mũndũ ũcio amũiguĩre tha, amũnengere Benjamini na mũrũ wa thoguo ũcio ũngĩ. No hakwa mwene-rĩ, angĩkorwo no mũhaka ciana ciakwa injũre-rĩ, nĩcinjũre. Koguo ariũ acio a ithe ũmwe makĩoya iheo na mbeeca maita merĩ, makiumagara marorete Misiri me hamwe na Benjamini, magĩtwara kwĩ Josefu. Rĩrĩa Josefu amonire, akĩona Benjamini e hamwe nao, akĩĩra ndungata ĩrĩa yarũgamĩrĩire mũciĩ wake atĩrĩ, oya andũ aya ũmatware gwakwa mũciĩ, amu irio cia mĩaraho ngũrĩanĩra nao. Koguo thĩnjithia na ũtabarĩre. Ndungata ĩgĩĩka ũguo yerirwo, ĩgĩtwara ariũ acio a ithe ũmwe kwa Josefu mũciĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa matwaragwo kwa Josefu, marĩ o na guoya, meciragia atĩrĩ, tũratwarwo na gũkũ nĩ ũndũ wa mbeeca iria twacokeirio makũnia-inĩ maitũ hĩndĩ ya mbere. Egũcoka atũũkĩrĩre o rĩmwe, atũtunye ndigiri citũ, atũtue ndungata ciake. Koguo magĩgĩthiĩ harĩ ndungata ĩrĩa yarangagĩra kĩhingo kĩa mũciĩ wa Josefu makĩmĩĩra atĩrĩ, mwathi witũ, tuokire gũkũ rĩa mbere kũgũra irio, na harĩa twararĩrĩire tũkĩinũka, twatumũra makũnia maitũ, o mũndũ agĩkora mbeeca ciake ciothe mũromo-inĩ wa ikũnia. Rĩu mbeeca icio nĩ twacirehe, na tuoka na mbeeca ingĩ cia kũgũra irio ingĩ. Ithuĩ tũtiũĩ nũũ wacokirie mbeeca icio makũnia-inĩ maitũ. Ndungata ĩyo ĩkĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra na mũtikaigue guoya. Ngai wanyu, o we Ngai wa ithe wanyu, no mũhaka akorwo nĩwe wekĩrire mbeeca icio makũnia-inĩ manyu. Niĩ nĩndamũkĩrire irĩhi rĩanyu. Agĩcoka akĩmarehere Simeoni. Ndungata ĩyo ĩgĩtoonyia ariũ acio a ithe ũmwe nyũmba, ĩkĩmahe maaĩ magĩthamba magũrũ, na ĩkĩhe ndigiri ciao gĩa kũrĩa. Nao makĩharĩria iheo cia kũnengera Josefu oka hĩndĩ ya mĩaraho, amu nĩ merirwo atĩ nĩ mekũrĩanĩra nake. Josefu akinya mũciĩ, akĩmũtwarĩra iheo na makĩmũinamĩrĩra, makĩhutithia thĩ na mothiũ mao, akĩmoria ũrĩa maatariĩ. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũthuri ũcio mũkũrũ ithe wanyu-rĩ, ũcio mwaheire ũhoro wake-rĩ, arĩ oho, no mwega? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ, ndungata ĩyo yaku ti baba ĩrĩ oho na no njega. Makĩmũturĩria maru, makĩmũinamĩrĩra. Rĩrĩa Jusufu onire mũrũ wa nyina Benjamini, akiuga atĩrĩ, koguo ũyũ nĩwe mũrũ wa thoguo ũrĩa mũnini biũ, ũrĩa mwahete ũhoro wake. Mũriũ, Ngai arokũrathima. Josefu agĩcoka akĩehera hau harĩ o hĩndĩ ĩyo, amu ngoro yake nĩ yaiyũrirwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina. Akĩigua ta angĩita maithori. Agĩtoonya nyũmba yake ya toro, akĩrĩrĩra kuo. Agĩcoka agĩĩthamba ũthiũ, akiuma eyũmĩrĩirie ndakarĩre. Akiuga atĩ maheo irio. Josefu agĩtwarĩrwo ciake handũ mwanya, na ariũ a ithe hao mwanya, na Amisiri arĩa marĩanĩire nao hao mwanya, amu warĩ ũndũ wa mũtugo wa mũgiro wa Amisiri kũrĩanĩra na Ayahudi. Ariũ a ithe na Josefu maikarĩte mang'ethanĩire na Josefu, na nĩ maikarĩte kũringana na ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa marũmanĩrĩire kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini. Rĩrĩa monire ũrĩa maikarĩte, makĩrorana magegete.
maheirwo irio kuma metha-inĩ ya Josefu na Benjamini, aheirwo maita 5 ma acio angĩ, nao makĩrĩa, makĩnyua na magĩkenanĩra na Josefu. Kĩambĩrĩria 44. Gĩkombe kĩrĩa kĩagĩte. Na rĩrĩ, Josefu nĩathire ndungata ĩrĩa yarũgamĩrĩire mũciĩ wake atĩrĩ, ĩkĩra andũ aya irio o iria mangĩhota gũkua makũnia-inĩ mao, na mbeca cia o mũndũ ciĩkĩrwo mũromo-inĩ wa ikũnia rĩake. Ningĩ gĩkombe kĩrĩa gĩakwa kĩa betha ũgĩkĩre mũromo-inĩ wa ikũnia rĩa ũcio mũnyinyi, hamwe na mbeca cia irio ciake. Ndungata ĩyo ĩgĩka o ũguo yerirwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene makĩrwo no makĩinũke na ndigiri ciao. Na rĩrĩ, matathiĩte kũraya mũno na itũũra, Jusufu akĩĩra ndungata ĩrĩa yarũgamĩrĩire mũciĩ wake atĩrĩ, teng'eria andũ acio. Wamakinyĩra ũmorie atĩrĩ, mũrĩhĩtie wega na ũũru nĩkĩ? Mũiyĩte gĩkombe kĩa betha kĩa mũnene wakwa nĩkĩ? Nĩkĩo anyuaga nakĩo na nokĩo aragũraga nakĩo. Nĩmwĩkĩte ũũru mũno. Rĩrĩa ndungata ĩyo yamakinyĩrire, ĩgĩcokera ciugo icio, nao makĩmĩĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ ũrenda kuuga atĩa na ciugo icio? Tũkwĩhĩta atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio twĩkĩte. Wee nĩũĩ atĩ nĩtũracokirie kuma Kaanani mbeca iria tuonire mĩromo-inĩ ya makũnia maitũ. Tũngĩkĩiya betha kana thahabu kuma kwa mwathi waku nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na ũmwe witũ nĩekũũragwo, na ithuĩ acio angĩ tũtuĩke ngombo cia mwathi witũ. Nake akĩmeera atĩrĩ, ĩĩ nĩndetĩkĩra ũguo moiga, no rĩrĩ, ũrĩa ũgũkorwo ena gĩkombe nowe ũgũtuĩka ngombo yakwa. Acio angĩ mathiĩ. Magĩkĩruta makũnia mao na ihenya makĩmaiga thĩ, na o mũndũ akĩohora rĩake. Ndungata ya Josefu ĩgĩcaria na kinyi yambĩrĩirie na ikũnia rĩa ũrĩa mũkũrũ nginya rĩa ũrĩa mũnyinyi. Nakĩo gĩkombe gĩkĩoneka ikũnia-inĩ rĩa Benjamini. Ariũ a ithe magĩtarũranga nguo ciao nĩ ũndũ wa kĩeha. Magĩcoka makĩigĩrĩra mĩrigo yao ndigiri igũrũ, magĩcoka itũũra-inĩ. Rĩrĩa Juda na ariũ a ithe makinyire kwa Josefu, Josefu arĩ o kuo, nao makĩmũinamĩrĩra, nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo mwĩkĩte? Mũtiramenyaga atĩ mũndũ wĩ ta hau ndĩ no amenye aragũra? Nake Juda akĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ rĩu tũkwaria tuge atĩa? Ona tũngĩhota gũcokanĩria nawe atĩa? Tũngĩhota gwĩkũũra nakĩ? Ngai nĩaguũrĩtie mahĩtia maitũ, na koguo toro ũcio gĩkombe kĩoneka ikũnia-inĩ rĩake ũgũtuĩka ngombo yaku nĩ ithuothe. No Josefu akĩmeera atĩrĩ, aca, ũguo niĩ ndingĩĩka, no ũrĩa uma na gĩkombe ũgũtuĩka ngombo yakwa. Acio angĩ anyu no mũthiĩ na wega kwĩ ithe wanyu. Juda gũthaithana nĩ ũndũ wa Benjamini. Juda agĩthiĩ harĩ Josefu akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, ndagũthaitha reke ngũhe ũhoro na ndũkandakarĩre nĩ ũndũ wakwa, niĩ ndungata yaku. Wee ũhaana ta mũthamaki wa Misiri we mwene. Mwathi wakwa, wee nĩwatũũririe atĩrĩ, nĩ mũrĩ thoguo kana mũrũ wa thoguo ũngĩ? Nĩtwagũcokeirie atĩ, ĩĩ nĩ tũrĩ na ithe witũ na nĩ mũkũrũ, na nĩ tũrĩ na mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi, ũrĩa waciarĩirwo baba e mũkũrũ. Mũrũ wa nyina na mũriũ ũcio wa baba nĩakuire, na ũcio nowe wiki wa nyina ũtigarĩte. Ithe nĩamwendete mũno. Mwathi wakwa, wee nĩwatwĩrire tũmũrehe gũkũ nĩguo muone, no ithuĩ tũgĩkwĩra atĩ kamwana kau gatingĩtiga ithe, kangĩmũtiga no gũkua gĩkua. Nĩwagĩtwĩrire atĩrĩ, ndikamwĩtĩkĩria munyone rĩngĩ mwaga gũka na mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi. Rĩrĩa twacokire kũrĩ ithe witũ nĩtwamwĩrire ũguo woigire, nĩacokire agĩtwĩra tũũke tũgũre tũirio tũngĩ, na ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩthiĩ, amu tũtingĩtĩkĩrio kuona mũndũ ũcio mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi atarĩ hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo nĩtũgũthiĩ na mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi nĩtũgũthiĩ. Ithe witũ atwĩrire atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ mũtumia wakwa Rakeli anjiarĩire ariũ erĩ tu. Ũmwe wao nĩandigire, na no mũhaka akorwo arĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, amu kuma rĩrĩa athire ndirĩ ndamuona. Rĩu mwaruta ũyũ harĩ niĩ athiĩ one mũtino, kĩeha kĩrĩa mũkũnjĩkĩra nĩ gĩkũnjũraga, ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mũkũrũ. Mwathi wakwa, rĩu ndakĩinũka kwĩ baba kamwana gaka gatarĩ na ithuĩ-rĩ,
na muoyo wake nĩko wĩnyitĩrĩire rĩ, no gũkua egũkua, ona gatarĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩ, nĩ mũkũrũ ũguo atĩ kĩeha kĩrĩa tũngĩmwĩkĩra no kĩmũrage. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ niĩ nĩndeheanire kũrĩ ithe witũ nduĩke mũrũgamĩrĩri wako. Nĩndamwĩrire atĩ ndaga gũcoka nako ngacokererwo nĩ kĩrumi muoyo wakwa wothe. Mwathi wakwa, rĩu ndagũthaitha ũreke njikare gũkũ ndĩ ngombo yaku handũ ha kamwana gaka. Reke kainũke hamwe na ariũ aya angĩ a ithe. Niĩ rĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ kũrĩ we itarĩ na kamwana gaka? Ndingĩenda kuona ũru ũrĩa ũngĩnyita baba. Kĩambĩrĩria 45. Jusufu kwĩmenyithania kũrĩ ariũ a ithe. Na rĩrĩ, Jusufu akĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria ndungata ciake i hau, koguo agĩciatha ciume kũu nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe warĩ hamwe na Jusufu rĩrĩa amenyithirie ariũ a ithe. Jusufu nĩagirĩkire, oigĩrĩirie o nginya Amisiri makĩigua menja. Ona ũhoro ũcio ũgĩkinyĩrio mũthamaki wa Misiri gwake. Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, nĩ niĩ Jusufu, baba arĩ oro muoyo. Rĩrĩa ariũ a ithe maiguire ũguo makĩmaka, makĩremwo nĩ gũcokia. Jusufu akĩmeera atĩrĩ, ndamũthaitha ũkai hakuhĩ. Mathiĩ hakuhĩ akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũrũ wa ithe wanyu Josefu ũrĩa mwendirie Misiri. Rĩu mũtigakĩigue ũũru kana mwĩmene atĩ tondũ nĩmwanyendirie gũkũ. Nĩ Ngai wandũmire mbere yanyu nĩguo ngahonokia mĩoyo ya andũ. Nĩ ũndũ rĩ, mwaka ũyũ tũrĩ rĩu nĩ wa kerĩ gũkorwo kwĩna ng'aragu bũrũri-inĩ, na nĩ harĩ mĩaka ĩngĩ 5 gũtegũkorwo macimba kana magetha. Ngai nĩwe wandũmire njũke gũkũ mbere yanyu ndĩmũhonokie na njĩra ĩno ya magegania, nĩguo ti itherũ inyuĩ ene hamwe na njiarwa cianyu mũtũũre muoyo. Koguo ti inyuĩ mwandũmire njũke gũkũ, nĩ Ngai wandũmire. Nĩanduire mũnjama ũrĩa mũnene mũno wa mũthamaki wa Misiri. Nĩ niĩ mũrori wa mũciĩ wake wothe, na nĩ niĩ njathaga Misiri guothe. Rĩu cokai kũrĩ baba narua mũmwĩre mũrũwe Jusufu ekuuga atĩrĩ, Ngai nĩanduire mwathi wa Misiri guothe. Ikũrũka narua ũũke na ndũgaikare. Woka ũrĩtũũraga mwena wa Gosheni na ũrĩkoragwo ũrĩ hakuhĩ na niĩ we mwene, ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku, o hamwe na ng'ondu ciaku, mbũri ciaku, ng'ombe ciaku, ona indo ciothe iria wĩ nacio. Ũngĩkorwo wĩ Gosheni rĩ, nĩngũhota gũkũmenyerera amu nĩgũgũkorwo kũrĩ na mĩaka ĩngĩ 5 ya ng'aragu. Ndigũkĩenda we ũhũte kana andũ aku ona kana mahiũ maku. Josefu nĩathire na mbere akĩmeera atĩrĩ, rĩu inyuothe nginyagia onawe mũrũ wa maitũ Benjamini, nĩmuona atĩ nĩ niĩ Jusufu ndĩramwarĩria. Gĩthiĩi mwĩre baba ũrĩa niĩ ndĩ na ũhoti gũkũ Misiri, na mũmwĩre maũndũ mothe marĩa mwĩoneire. Mũcoke mũmũrehe gũkũ narua. Nĩacokire akĩhĩmbĩria mũrũ wa nyina Benjamini na akĩambĩrĩria kũrĩra, onake Benjamini akĩmũhĩmbĩria akĩrĩraga. O akĩrĩraga akĩhĩmbĩria ariũ acio angĩ a ithe, akĩmamumunya ũmwe kwa ũmwe. Thutha wa ũguo ariũ a ithe makĩambĩrĩria kwaranĩria nake. Rĩrĩa ũhoro wakinyĩire kwa mũthamaki wa Misiri atĩ ariũ a ithe na Jusufu nĩmokĩte, mũthamaki wa Misiri na njama ciake nĩmakenire. Nake mũthamaki wa Misiri akĩĩra Jusufu atĩrĩ, ĩra ariũ a thoguo maigĩrĩre nyamũ ciao mĩrigo macoke bũrũri wa Kaanani, moe ithe wanyu ona andũ a mũciĩ yao moke gũkũ. Nĩngũmahe mwena ũrĩa mwega biũ wa Misiri, na nĩmekũgĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa bũrũri-inĩ ũyũ. Mere mathiĩ na makari ma mbarathi kuma Misiri magakuua atumia ao ona twana tũrĩa tũnini, na moke na ithe wanyu. Matikae gũtindanĩrĩra na indo ciao, amu mwena ũrĩa mwega biũ wa Misiri nĩ wao. Ariũ acio a Jakubu magĩĩka ũguo merirwo. Jusufu nĩamaneire makari ma mbarathi ta ũguo mũthamaki aathanĩte, na akĩmatuma rĩĩgu. Ningĩ nĩamaheire nguo cia gũcenjania, no akĩhe Benjamini icunjĩ cia betha 300 na nguo 5 cia gũcenjania. Nĩatũmĩire ithe ndigiri 10 ikuuĩte indo iria njega mũno,
cia Misiri. Ndigiringi 10 ikuĩte irio, mĩgate na rĩĩgu wa gũkaarĩo nĩ ithe. Agĩkiugĩra ariũ a ithe ũhoro, na matua gũthiĩ, akĩmeera atĩ mũtikanegenanie njĩra-inĩ. Nao magĩkiuma kũu Misiri, magĩcooka mũciĩ kũrĩ ithe wao Jakubu bũrũri-inĩ wa Kaanani. Magĩkĩĩra ithe atĩrĩ, Josefu arĩ o muoyo, nĩwe wathanaga bũrũri wothe wa Misiri. Jakubu nĩamakire na ndametĩkirie. No mamwĩra ũhoro ũrĩa wothe Josefu amerĩte, na ona makaari ma mbarathi marĩa Josefu atũmĩte ma kũmũkuua amũtware Misiri, akĩmakũka. Agĩkiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa Josefu arĩ o muoyo, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũbatario nĩguo, no mũhaka thiĩ ngamuone itanakua. Kĩambĩrĩria 46. Jakubu na mũciĩ wake gũikũrũka Misiri. Na rĩrĩ, Jakubu agĩkĩoya indo ciake ciothe akĩnyiita rũgendo, na akinya Berisheba akĩrutĩra Ngai wa ithe Isaaka magongona. Ũtukũ Ngai nĩamwarĩirie na kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Jakubu, Jakubu. Nake Jakubu agĩĩtĩka atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha. Nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo. Atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtigĩra gũikũrũka Misiri, amu nĩngatũma rũciaro rwaku rũtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nĩngũthiĩ hamwe nawe Misiri, na nĩngacookia njiarwa ciaku gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Ningĩ Josefu nĩagakorwo arĩ hamwe nawe ũgĩkua. Jakubu agĩkĩnyiita rũgendo kuuma Berisheba, nao ariũ ake makĩmuoya we mwene na ciana ciao iria nini, ona atumia ao, makĩmahaicia makaari-inĩ marĩa mũthamaki wa Misiri atũmĩte ma kũmũkuua. Magĩgĩkua mahiũ mao na indo iria maagĩte nacio kũu Kaanani, magĩthiĩ Misiri. Jakubu agĩkĩoya rũciaro rwake ruothe, ũguo nĩ kuuga ariũ ake, aarĩ ake, ciana cia ariũ ake na cia aarĩ ake, agĩthiĩ nao. Andũ a mũciĩ wa Jakubu arĩa maathiire nake Misiri nĩ mũrũwe wa irigithathi Rubeni na ariũ ake, Hanoku, Palu, Hezironi na Karimi. Simeoni na ariũ ake, Jemueli, Jamini, Ohadi, Jakini, Zoharu na Shaulu, ũrĩa warĩ mũriũ wa mũtumia Mũkaanani. Lawi na ariũ ake, Gerishoni, Kohathu na Merari. Juda na ariũ ake, Shela, Perezu na Zera. Ariũ acio angĩ a Juda, Eli na Onani, makuĩrĩire Kaanani. Perezu na ariũ ake, Hezironi na Hamulu. Isakuru na ariũ ake, Tora, Pua, Jashubu na Shumuroni. Zebuluni na ariũ ake, Seredi, Eloni na Jahaleli. Acio nĩo ariũ a Jakubu arĩa aciarĩirwo nĩ Lea bũrũri-inĩ wa Mesopotamia, na nĩ arĩ na mwarĩ wetagwo Dina. Andũ acio 33 nĩo moimĩte harĩ Lea. Nao arĩa angĩ nĩ Gadi na ariũ ake, Zefoni, Hagi, Shuni, Eziriboni, Eli, Arodi na Areli. Asheri na ariũ ake, Imuna, Ishiva, Ishivi, Beria na mwarĩ wa nyina wao Sera. Beria aarĩ na ariũ erĩ, Heberi na Melikieli. Andũ acio 16 nĩo maarĩ rũciaro rwa Jakubu rwa kuuma harĩ Zilipa, ndungata ya mũirĩtu ĩrĩa Labani aheete mwarĩ Lea. Mũtumia wa Jakubu ũrĩa wetagwo Rakeli amũciarĩire ciana ariũ erĩ, Josefu na Benjamini. Na rĩrĩ, Josefu e bũrũri-inĩ wa Misiri nĩagĩire na ariũ erĩ, Manase na Efuraimu, arĩa aciarĩirwo nĩ Asenathi, mwarĩ wa Potifera mũthĩnjĩri-Ngai itũũra-inĩ rĩa Heliopoli. Nake Benjamini na ariũ ake, Bela, Bekeri, Ashibeli, Gera, Naamani, Ehi, Roshi, Mupimu, Hupimu na Aradi. Andũ acio 14 nĩ a rũciaro rwa Jakubu kuuma harĩ Rekeri. Nake Dani aarĩ na mũriũ wetagwo Hushimu. Nake Nafutali na ariũ ake, Jahazeli, Guni, Jazeri na Shilemu. Andũ acio 7 nĩo njiarwa cia Jakubu kuuma harĩ Biliha, ndungata ya mũirĩtu ĩrĩa Labani aheete mwarĩ Rakeli. Andũ othe a rũciaro rwa Jakubu arĩa maathiire Misiri maarĩ 63.
6 matataranĩirio na atumia a ariũ ake. Nake Jusufu nĩaciarĩirwo ariũ erĩ bũrũri-inĩ wa Misiri, magakĩhinga andũ 70 a mũciĩ wa Jakubu arĩa mokire Misiri. Jakubu na andũ a mũciĩ wake me Misiri. Na rĩrĩ, Jakubu nĩerire Juda athiage mbere yake ere Josefu amatũnge Gosheni. Makinya Gosheni, Jusufu agĩkĩoya ngari yake ya mbarathi agĩthiĩ Gosheni gũtũnga ithe. Matũngana, Jusufu akĩhĩmbĩria ithe na moko merĩ akĩrĩra kwa ihinda inene. Nake Jakubu agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, rĩu niĩ ona ingĩkua nĩndakuona na ndamenya atĩ ũrĩ o muoyo. Jusufu akĩĩra ariũ a ithe na andũ acio angĩ a mũciĩ wao atĩrĩ, no mũhaka thiĩ ngere mũthamaki wa Misiri atĩ ariũ a baba na andũ a mũciĩ wa baba othe arĩa maratũũraga bũrũri wa Kaanani nĩmoka kũrĩ niĩ. Ngũmwĩra atĩ inyuĩ mũrĩ arĩithi, amu mũkoragwo na ng'ombe na nĩmuoka na ndũũru cianyu cia mbũri, ng'ondu, ng'ombe o hamwe na indo iria ingĩ cianyu ciothe. Mũthamaki wa Misiri amwĩta, amũũrie mũrutaga wĩra ũrĩkũ, mũmwĩre atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tũtũire tũrĩithagia ũtũũro-inĩ witũ wothe o ta ũrĩa maithe maitũ mekaga. Mwamwĩra ũguo nĩekũreka mũtũũre mwena wa Gosheni. Josefu amerire ũguo tondũ a Misiri nĩmathũire arĩithi. Kĩambĩrĩria 47. Koguo Jusufu akĩoya ariũ a ithe 5 agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri akĩmwĩra atĩrĩ, baba na ariũ a baba nĩmoka kuuma Kaanani na mahiũ mao na indo ciao ciothe, na rĩu me mwena wa Gosheni. Agĩcoka akĩmenyithania ariũ acio 5 a ithe kũrĩ mũthamaki. Mũthamaki wa Misiri agĩkĩmoria atĩrĩ, mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, mwathi witũ, ithuĩ tũrĩ arĩithi o ta ũrĩa maithe maitũ maarĩ. Tũhameire bũrũri ũyũ nĩ tondũ bũrũri wa Kaanani wĩna ng'aragu nene mũno, o nginya gũkaga nyeki ya mahiũ maitũ. Twagũthaitha twĩtĩkĩrie tũikare mwena wa Gosheni. Nake mũthamaki wa Misiri akĩĩra Josefu atĩrĩ, rĩu tondũ thoguo na ariũ a thoguo nĩmoka kũrĩ we-rĩ, bũrũri ũyũ wa Misiri nĩ wao, koguo reke maikare Gosheni mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri. Angĩkorwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ harĩ na andũ ehoti matua a kũrĩithagia mahiũ makwa. Jusufu nĩacokire agĩtoonya ithe Jakubu akĩmũmenyithania na mũthamaki. Nake Jakubu akĩrathima mũthamaki wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri nĩamũũririe atĩrĩ, ũrĩ wa mĩaka ĩigana? Nake Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ndũire njũrũraga nĩ 130. Nĩ mĩaka mĩnyinyi na ya mĩtangĩko mĩingĩ, itaigana mĩaka ĩrĩa mĩingĩ maithe makwa matũire morũraga. Jakubu akĩrathima mũthamaki wa Misiri, akĩmugĩra ũhoro, agĩcoka agĩthiĩ. Josefu nĩagĩthire akĩhe ithe na ariũ a ithe ũtũũro bũrũri-inĩ wa Misiri, akĩmahe mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri hakuhĩ na itũũra rĩa Ramesese o ta ũrĩa aathĩtwo nĩ mũthamaki. Josefu nĩaheaga ithe irio na ariũ a ithe o na andũ othe a mũciĩ wa ithe nginyagia arĩa anyinyi biũ. Ng'aragu nĩyanenehire o nginya kũndũ guothe gũkĩaga irio, na andũ a Misiri na a Kaanani makĩaga hinya nĩ ũndũ wa ng'aragu. Na rĩrĩ, Jusufu nĩonganirie mbeca ciothe cia bũrũri wa Misiri na bũrũri wa Kaanani iria ciagũraga irio. Aciũnganagia ciothe agacitwara kwa mũthamaki. Rĩrĩa mbeca ciothe cia bũrũri wa Misiri na bũrũri wa Kaanani ciathirire, andũ othe a Misiri magĩthiĩ kũrĩ Josefu makĩmwĩra atĩrĩ, tũhe irio, twagĩkua atĩa ũtwĩroreire? Nake Josefu agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo mbeca cianyu nĩ thiru-rĩ, thiĩi mũrehe mahiũ manyu ndĩmũkũranĩrie na irio. Nĩmakĩrĩhĩire Josefu mahiũ mao, nake akĩmakũranĩria na irio. Mahiũ macio maarĩ mbarathi, ng'ondu, mbũri, ng'ombe na ndigiri. Mwaka ũcio wothe amaheire irio na makĩmũrehere mahiũ mao mothe. Mwaka ũyũ ũngĩ nĩmokire kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũkũhitha, mbeca citũ nĩ thiru, ona mahiũ maitũ mothe nĩmatuĩkĩte maku. Rĩu ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtigarĩtie tũngĩkũhe tiga o mĩĩrĩ itũ na ithaka citũ. Tũgũgĩkua nĩkĩ ũtwĩroreire? Tũnengere irio ũtũgũre hamwe na ithaka citũ, ithuĩ ene tũgĩtuĩke ngombo cia mũthamaki, onacio ithaka citũ ituĩke ciake. Tũhe irio cia kũrĩa ona mbegũ cia kũhanda mĩgũnda-inĩ itũ, nĩguo tũtigakue bũrũri ũtigwo ũtheri. Koguo Josefu akĩgũrĩra mũthamaki wa Misiri ithaka ciothe. A Misiri othe nĩmendire ithaka ciao ciothe amu ng'aragu nĩyanenehire mũno. Naguo bũrũri wothe
ũgĩtuĩka wa mũthamaki. Nao andũ othe arĩa marĩ Misiri kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ magĩtuĩka ngombo cia mũthamaki. Ithaka iria atagũrire no cia athĩnjĩri Ngai ciki, tondũ o nĩmaheagwo mũcara nĩ mũthamaki. Mũcara ũcio nĩguo marĩaga, koguo matiendirie ithaka ciao. Jusufu agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu nĩmũkuona atĩ nĩndĩmũgũrĩte hamwe na ithaka cianyu mũgatuĩka a mũthamaki. Haha harĩ mbegũ, cihandei mĩgũnda-inĩ yanyu. Magetha makinya, mũrĩnengagĩra mũthamaki gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithano. Magetha-inĩ macio mangĩ nĩho mũrĩrutaga mbegũ cia kũhanda na irio cia kũrĩo mĩciĩ-inĩ yanyu. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, mwathi witũ, wee nĩwatũhonokia, nĩũtwĩkĩte maũndũ mega, nĩtũgũtuĩka ngombo cia mũthamaki. Koguo Jusufu akĩhĩtũkia watho bũrũri wothe wa Misiri atĩ irio ciagethwo gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithano kĩrĩkoragwo gĩ kĩa mũthamaki. Watho ũcio ũtũũraga kuo nginyagia ũmũthĩ. Ithaka cia athĩnjĩri Ngai nocio itatuĩkire cia mũthamaki. Jakubu kuuga kũrĩa agathikwo. Andũ a Isiraeli magĩtũũra bũrũri-inĩ wa Misiri mwena wa Gosheni, nao magĩkĩa na ũtonga mũingĩ na ciana nyingĩ. Na rĩrĩ, Jakubu aikarire mĩaka 17 bũrũri-inĩ wa Misiri, na koguo nĩakinyirie mĩaka 147. Ihinda rĩake rĩa gũkua rĩgĩkuhĩrĩria, nĩetire mũrũwe Jusufu akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, tonyia guoko gwaku ciero-inĩ ciakwa wĩhĩte atĩ ndũgathika Misiri. Ndakua, ũkangua ũndute bũrũri ũyũ wa Misiri, ũgathike kũrĩa baba mathikirwo. Nake Jusufu agĩcokia atĩrĩ, nĩngeka o ta ũguo woiga. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhĩte. Nake Jusufu akĩĩhĩta. Jakubu agĩcokia ngatho arĩ o hau ũrĩrĩ-inĩ wake. Kĩambĩrĩria 48. Jakubu kũrathima Iburahĩmu na Manase. Thutha ũcio, Jusufu nĩerirwo atĩ ithe nĩ mũrũaru. Agĩkĩoya ariũ ake erĩ Manase na Iburahĩmu agĩthiĩ kuona ithe Jakubu. Rĩrĩa Jakubu erirwo atĩ mũrũwe Jusufu nĩokĩte kũmuona, akĩyũmĩrĩria agĩikara thĩ ũrĩrĩ. Jakubu agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, Ngai mwene hinya wothe nĩanyumĩrĩire ndĩ Luzi bũrũri-inĩ wa Kaanani akĩndathima. Anjĩrire atĩrĩ, nĩngakũhe ciana nyingĩ na njiarwa ciaku nĩigatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Bũrũri ũyũ nĩngaũhe njiarwa ciaku ũtuĩke wacio tene na tene. Ariũ aku erĩ Iburahĩmu na Manase arĩa waciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Misiri itanoka nĩ akwa, o ta ũrĩa Rubeni na Simeoni marĩ akwa. Ũngĩgaciarĩrwo ciana ingĩ thutha wacio magatuĩka aku, makagaĩrwo igai rĩao metanĩtio na Iburahĩmu na Manase. Ndĩreka ũguo tondũ wa maitũguo Rakeli, ndĩna kĩeha ngiuga atĩ akuĩrĩire bũrũri wa Kaanani gũkuhĩ na Efiratha rĩrĩa ndacokaga kuma bũrũri-inĩ wa Mesopotamia. Ndamũthikire kũu mũkĩra-inĩ wa njĩra ya gũthiĩ Efiratha, rĩu Efiratha ĩtagwo Bethilehemu. Rĩrĩa Jakubu onire ariũ a Jusufu akĩũria atĩrĩ, aya nĩ a? Nake Jusufu akĩĩra ithe atĩrĩ, aya nĩ ariũ akwa arĩa Ngai ahete ndĩ gũkũ Misiri. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha marehe harĩ niĩ nĩgetha ndĩmarathime. Maitho ma Jakubu nĩmambĩrĩirie kũũra nĩũndũ wa gũkũra, na koguo ndakĩonaga wega. Jusufu agĩkĩra tũmwana tũu harĩ we, nake agĩtũhĩmbĩria na agĩtũmumunya. Jakubu agĩĩkĩra Josefu atĩrĩ, niĩ ndieciragia atĩ nĩngakuona rĩngĩ, no Ngai nĩatũmĩte nyone ona ciana ciaku. Nake Jusufu akĩeheria ciana icio kuma ciero-inĩ cia ithe Jakubu, akĩinamĩrĩra mbere yake akĩhutithia ũthiũ thĩ. Jusufu agĩcoka akĩnyita Iburahĩmu na guoko kwa ũrĩo na Manase na guoko kwa ũmotho, akĩmarehe hakuhĩ na Jakubu, akĩiga Iburahĩmu mwena wa ũmotho wa Jakubu, nake Manase mwena wa ũrĩo. No rĩrĩ, Jakubu agĩkĩrania moko, akĩigĩrĩra Iburahĩmu guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe, ona akorwo tiwe warĩ irigithathi, nakuo kwa ũmotho agĩkĩigĩrĩra mũtwe-inĩ wa Manase, ona akorwo nĩwe warĩ mũkũrũ. Agĩcoka akĩrathima Joshua akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa maithe makwa Aburahamu na Isaka matungatagĩra, o we Ngai ũrĩa ũtũire andongoragia nginyagia ũmũthĩ, arorathima tũmwana tũtũ. Mũraika ũrĩa ũhonoketie kuma mĩtino-inĩ yothe arotũrathima. Rĩĩtwa rĩakwa na rĩa maithe makwa Aburahamu na Isaka arotũrio nĩũndũ wa tũmwana tũtũ. Tũmwana tũtũ tũrogĩa na ciana nyingĩ na njiarwa nyingĩ. Rĩrĩa Jusufu onire ithe aigĩrĩire guoko gwake kwa ũrĩo mũtwe-inĩ wa Iburahĩmu,
ndakenire. Koguo akĩoya guoko gwa ithe akweherie mũtwe-inĩ wa Efraimu akũigĩrĩre mũtwe-inĩ wa Manase. Josefu akĩĩra ithe atĩrĩ, baba ti ũguo, kamwana gaka nĩko ka irigithathi, igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe-inĩ wako. No ithe akĩrega akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njũĩ mũriũ, nĩ njũĩ. Atĩrĩrĩ, ona njiaro cia Manase no igatuĩka rũrĩrĩ rũnene, no mũrũ wa nyina ũyũ mũnini nĩakaneneha kũmũkĩra, na njiaro ciake nĩ igatuĩka ndũrĩrĩ nene. Koguo agĩkĩmarathima mũthenya ũcio akiuga atĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩmakagwetaga marĩtwa manyu makĩrathimana, makoigaga atĩrĩ, Ngai arogũtua ta Iburahĩmu na Manase. Koguo Jakubu agĩkĩiga Iburahĩmu mbere ya Manase. Ningĩ Jakubu akĩĩra Josefu atĩrĩ, niĩ ndĩ hakuhĩ gũkua, no Ngai nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ na nĩakamũcokia bũrũri-inĩ wa maithe manyu. Wee no ti ariũ a thoguo nĩwe ndahe rũgongo rwa Shekemu rũrĩa rũnoru rũrĩa ndatunyire Amori ndĩna rũhiũ rwakwa rwa njora na ũta. Kĩambĩrĩria 49 ciugo cia mũthia cia Jakubu. Ningĩ Jakubu agĩĩta ariũ ake akĩmeera atĩrĩ, cokanĩrĩrai hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa mũgatũngana namo thutha-inĩ. Ariũ a Jakubu, cokanĩrĩrai hamwe mũigue, tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ. Wee Rubeni-rĩ, nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa, nĩwe mwana wa mbere wa hinya wakwa, nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa mwĩtĩĩi na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa. Wee wagagĩte o ta maaĩ me irũtũ-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ, mũno wa kũmenyana mũtumia wakwa wa kũigwo, ũgĩkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thaahu. Simeoni na Lawi nĩ a nyina ũmwe, mahũthagĩra indo cia mbaara makaruta ngũĩ. Niĩ-rĩ, ndingĩnyiitanĩra nao mĩario-inĩ yao ya hitho, ona ndingĩthiĩ mĩcemanio-inĩ yao, amu nĩmoragire andũ nĩ ũndũ wa marakara, na makĩonjia ndegwa nĩ ũndũ wa kũmaramara kwao. Marakara mao maronyiitwo nĩ kĩrumi, amu nĩ mooru mũno. Mang'ũrĩ mao maronyiitwo nĩ kĩgaũ, amu me wĩĩ mũno. Ngamahurunja bũrũri wothe wa Isiraeli, na ndĩmanyagie kũrĩ andũ akuo. Wee Juda-rĩ, ariũ a thoguo nĩmagagũkumia, nĩũkanyiita thũ ciaku ngingo, ariũ a thoguo nĩmagakũinamĩrĩra. Juda ahaana ta mũrũũthi ũrĩa ũraga gĩa kũrĩa ũgacoka kĩmamo-inĩ kĩaguo, ũkearagania ũgakoma, gũtirĩ o na ũ ũgeragia kũũkĩria. Mũthĩgi wa ũnene nĩ Juda ũgũtũũra aũnyiitĩte, na njiarwa ciake nĩcio igũtũũra ciathanaga. Andũ a ndũrĩrĩ nĩmakamũrehera iheo na mamũinamĩrĩre mbere yake menyiihĩtie. Ohaga njaũ yake ya ndigiri mũthabibũ-inĩ, amĩohagĩrĩra mũthabibũ-inĩ ũrĩa mwega biũ. Ahũũraga nguo ciake iria ndaaya na ndibei ĩrĩa ndune ta thakame. Maitho make nĩ matune nĩ ũndũ wa kũnyua ndibei, namo magego make nĩ meerũ nĩ ũndũ wa kũnyua iria. Zabuloni agatũũra ndere-inĩ cia iria, ndere ciake nĩcio igatuĩka icukĩro cia meeri, mũhaka wake ũgaakorwo Sidoni. Isakũrũ ahaana ndigiri ĩremetwo nĩ gũũkĩra nĩ ũrĩa ĩkuuithĩtio mĩrigo mĩritũ. No rĩrĩ, nĩonaga atĩ handũ ha kũhurũka nĩ hega, na akoona bũrũri wĩ mwega. Koguo nĩainamagĩrĩra akue mũrigo, agakĩrutithio wĩra na hinya ta ngombo. Dani nĩagatha andũ ao o ta mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ya Isiraeli. Dani agatuĩka ta nyoka ĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, agatuĩka ta nyoka ĩ thumu ĩ mũkĩra-inĩ wa gacĩra, ĩrĩa ĩrũmaga mbarathi ndiira, nake ũrĩa ũkuĩtwo nĩ mbarathi ĩyo akagũa thĩ na ngara. Etereire ũhonokio waku Mwathani. Gadi nĩagatharĩkĩrwo nĩ ikundi cia atunyani, no nĩagaciũkĩrĩra aciteng'erie. Mĩgũnda ya Asheri nĩĩgakũraga irio njega, nĩakarĩmaga irio ingĩrĩo nĩ mũthamaki. Nafutali ahaana thwariga ĩratũhatũũha, ĩrĩa ĩciaraga tũthwariga tũthaka mũno. Josefu ahaana ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega, ahaana ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega rwĩ rũtere-inĩ rwa gĩthima. Honge ciake itambaga rũthingo igũrũ, thũ ciake nĩciamũtharĩkĩire ina ũũru mũingĩ mũno, ikĩmũteng'eria ina ũta na mĩguĩ, no ũta wake ũgĩikara wĩgathĩte, namo moko make magĩĩkĩrwo hinya nĩ moko ma Ngai wa Jakubu, ũrĩa ũrĩ hinya, o we mũrĩithi na mũgitĩri wa Isiraeli. Nĩ Ngai wa thoguo ũrĩgũteithagia. Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũrĩkũrathimaga na irathimo cia mbura kuuma igũrũ, cia maaĩ marĩa me rungu rwa thĩ, na cia ng'ombe nyingĩ o na ciana nyingĩ. Ningĩ nĩarĩkũrathimaga na irathimo cia irio na mahũa, cia irĩma cia tene na tene.
na cia indo njega ciumĩte ithũngũri-inĩ cia Agu na Agu. Irathimo icio iroikara mũtwe-inĩ wa Josefu, iroikara thithi-inĩ wa ũrĩa wamũranirio na ariũ a ithe. Benjamini nake ahana ta njũi njũru mũno. Rũciinĩ na hwaĩ-inĩ oraga na akarĩa. Ĩyo nĩyo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli, na maũndũ macio nĩmo ithe aamerire rĩrĩa aamarathimaga o mũndũ na kĩrathimo kĩrĩa kĩamwagĩrĩire. Jakubu gũkua na gũthikwo. Jakubu agĩcooka agĩatha ariũ ake akĩmeera atĩrĩ, rĩu njerekeire gũkua. Ndakua, mũgaathika hamwe na maithe makwa ngurunga-inĩ ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ wa Efironi ũrĩa Mũhiti. Ngurunga ĩyo ĩ Makipela mwena wa irathĩro wa Mamure, bũrũri wa Kaanani. Aburahamu aagũrire ngurunga ĩyo na mũgũnda ũcio kuuma kũrĩ Efironi irĩ cia gũthikanwo. Kũu nĩkuo Aburahamu na mũtumia wake Sara maathikirwo, nokuo Isaaka na mũtumia wake Rebeka maathikirwo, na nokuo ndaathikire Lea. Mũgũnda ũcio na ngurunga ĩyo ciagũrirwo kuuma kũrĩ Ahiti. Rĩrĩa Jakubu aarĩkirie kwarĩria ariũ ake, agĩkoma agĩtuĩkana. Kĩambĩrĩria 50. Nake Jusufu agĩkĩigwo ithĩ harĩ ithe akĩrĩraga, akĩmũmumunya. Agĩcooka agĩatha mandagĩtarĩ marĩa maamũtungatagĩra momithie mwĩrĩ wa ithe. Maaniinire matukũ 40 kũmithia mwĩrĩ ũcio. Matukũ 40 no mo maagĩrĩire gwĩka ũguo. Nao andũ a Misiri maamũcakaĩire matukũ 70. Matukũ ma gũcakaya mathira, Josefu akĩĩra jamaa a mũthamaki atĩrĩ, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ inyuĩ-rĩ, ndamũthaitha mũthiĩ mũkeere mũthamaki atĩrĩ, baba atanakua nĩanjĩrire ndĩhĩte atĩ ngaamũthika mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa aathondekete bũrũri-inĩ wa Kaanani. Kwoguo ndagũthaitha ũreke thiĩ ngathike baba njoke njũke. Nake mũthamaki agĩcookia atĩrĩ, thiĩ ũgathike thoguo ta ũguo akũhitithirie. Kwoguo Josefu akĩambata gũthika ithe. Anjama othe a mũthamaki, anene a mũciĩ wa mũthamaki, na atongoria othe a Misiri magĩthiĩ na Josefu. O na andũ a mũciĩ wa Josefu, ariũ a ithe na andũ acio angĩ a nyũmba ya ithe, othe nĩ maathiire hamwe nake. No ciana ciao iria nyinyi, ng'ondu, mbũri na ng'ombe ciatigirwo mwena wa Gosheni. Ningĩ nĩ aathire na thigari cikuuĩtwo nĩ ngaari cia mbarathi, na ingĩ cihaicĩte mbarathi, maarĩ gĩkundi kĩnene mũno. Na rĩrĩ, maakinya kĩhuhĩro-inĩ kĩa Atadi mwena wa irathĩro wa Jorodani, nĩ maacakaire maanĩrĩire ihinda iraaya. Nake Josefu agĩcakaĩra ithe matukũ 7. Rĩrĩa andũ a Kaanani moonire andũ acio magĩcakaya me Atadi, moigire atĩrĩ, kaĩ andũ aya a Misiri mena macakaya manene-ĩ! Kĩu nĩkĩo gĩatũmire handũ hau hetwo Abeli-Miziraimu. Kwoguo ariũ a Jakubu makĩmwĩka o ta ũrĩa aamerĩte, magĩgĩkuua mwĩrĩ wake makĩũtwara Kaanani, makĩũthika ngurunga-inĩ ya mũgũnda ũrĩa warĩ Makipela mwena wa irathĩro wa Mamure, mũgũnda-inĩ ũrĩa Aburahamu aagũrĩte kuuma kũrĩ Efironi ũrĩa Mũhiti ũtuĩke wa gũthikanagwo. Josefu aarĩkia gũthika ithe, agĩcooka Misiri o hamwe na ariũ a ithe na andũ arĩa angĩ othe maathiĩte hamwe nake gũthika ithe. Josefu kũũmĩrĩria ariũ a ithe rĩngĩ. Thutha wa gĩkuũ gĩa ithe, ariũ a ithe na Josefu makiuga atĩrĩ, togũkorwo Josefu atũũraga atũmenete, na rĩu nĩegũkĩrĩhĩria ũũru ũrĩa twamwĩkire. Kwoguo magĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Josefu makĩmwĩra atĩrĩ, baba atanakua aatwĩrire tũkwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ohera ariũ a thoguo ngero ĩrĩa makũgerire rĩrĩa makũhĩtĩirie. Rĩu ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo twagũthaitha ũtuohere ngero ĩrĩa twakũgerire. Josefu nĩarĩrire anyiita ndũmĩrĩri ĩyo. Ariũ a ithe o ene nĩ maacookire magĩũka, makĩĩgũithia mbere yake, makĩhutithia ũthiũ thĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ twĩ ndungata ciaku. No Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, ndingĩĩkĩra ithenya-inĩ rĩa Ngai. Inyuĩ mwaciirĩire mũnjĩke ũũru, no rĩrĩ, Ngai agĩtũma ũndũ mwega woneke, nĩgeetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Kwoguo inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Niĩ nĩngũmũmenyerera o hamwe na ciana cianyu. Kwoguo akĩmomĩrĩria o rĩngĩ na akĩmahooreria. Josefu gũkua.
Josefu nĩ aathire na mbere gũtũũra bũrũri wa Misiri hamwe na andũ a mũciĩ wa ithe, na aakuire arĩ wa mĩaka 110. Josefu nĩ aatũũrire nginya akĩona ciana cia Iburahĩmu, o na ciana cia ciana cia Iburahĩmu, o na nginya akĩamũkĩra ciana cia Makiri mũrũ wa Manase thĩinĩ wa andũ ao. Josefu nĩ eerire ariũ a ithe atĩrĩ, "Niĩ ndĩ hakuhĩ gũkua, no Ngai nĩ ma nĩ ekũmũmenyerera na nĩ akamũtongoria amũrute bũrũri ũyũ, amũtware bũrũri ũrĩa eerĩire Aburahamu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akahe Isaaka na Jakubu." Josefu nĩ acookire akĩĩra andũ ake atĩrĩ, "Mwĩhĩtei atĩrĩ, rĩrĩa Ngai akamũtongoria amũtware bũrũri ũcio, nĩ mũgaakua mahĩndĩ makwa mũthiĩ namo." Josefu aakuĩrĩire Misiri ena mĩaka 110. Mwĩrĩ wake nĩ maũmĩthirie makĩwĩkĩra ithandũkũ-inĩ.